wa bũrũri. Aranyitire mwana wake kia hinya, mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri 8 itũra-inĩ rĩmwe rĩtagwo Kĩhoto, na aramunyita kia hinya na aramũthũkangia mũno kiwango nginya gĩa gũkorwo nĩ aramunire nginya guoko. Mũthuri ũcio kũratuĩka mũtumia wake arutaga wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa, agĩkiuga atigĩra mũthuri wake, na mathaa marĩa akĩmũtigire agĩcoka hwaĩ-inĩ agĩkora mwana akĩrĩra mũno na ruo rũingĩ mũno, na nĩguo ageririe kũgeria kũria akĩ-intervene kuma nginya kũrĩ neighbors akũu makĩrora mwana na makĩona mwana nĩ mũthũkangie, tondũ nginya onarĩ nginya na irema mwĩrĩ-inĩ wake na ciĩga-inĩ ciake cia thiri. Ateteri ihoto cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ marutĩte thirikari mahĩtia makiuga nĩ yagithĩtie kĩene wagĩrĩru wa gatiba ya mwaka wa 2010. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro maraiga honge nyingĩ cia kĩwatho na gĩgatiba nĩ ihotometio na itikoretwo ikĩgitĩra ihoto cia mũingĩ. Matongoretio nĩ Francis Ouma moigĩte njũragano iria ikoretwo igĩtũngia andũ matarĩ na ũcuke nĩ ciĩhĩrĩirie no ĩndĩ ũtuĩria wa ngero icio ũkagithio mwerekera. Francis Madi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombatha rĩu maroiga thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũrutithia gatiba wĩra. Institutions haziwork, tunaona IPOA haifanyi kazi, tunaona institutions za kile cohesion, mambo ya cohesion, mambo ya peace haifanyi kazi, tunaona mahakama imekuwa frustrated, hakuna resources za kisawasawa, cases zinachukua muda mrefu. Sasa ni kusudi, maudhui, shabaha, lengo ya wale watu ni kuifrustrate katiba ili Wakenya wasi-enjoy hii katiba ambao waliipigania na watu wengi walikufa. We have a very unique constitution of Kenya which gives people power. The fundamental power of this constitution is vested on the people. And we have seen the government in place. They are not ready to implement. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha, ateteri ya matongoretio nĩ Francis Ouma maroiga thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyamaria ateteri a ihoto cia ũmũndũ ĩtekũrũmĩrĩra gatiba. Lakini sisi kama watetezi wake za kibinadamu tumepitia dhiki nyingi sana. Tunaona katiba ni kitabu tu kimeandikwa. Ukabila umeingia, nepotism. Kila regime ikiingia wanaua vijana. Kila regime ikiingia ma-activists wanashikwa, wanaangaishwa. Oho nĩ moigĩte thirikari cia matũra citikoretwo ikĩruta wĩra wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Katiba iko kweli, katiba is real, devolution haifanyi kazi, magavana wamefanya corruption ya hali ya juu, pesa zimekuja mashinani, wanaibia watu, miradi, matenda, manini yote ni corruption. Rĩu nĩ morĩtie a Kenya kwĩyumĩria na gũtigĩrĩra nĩ magitĩra gatiba ĩno. Mtu ambaye wa kwanza alipinga hii katiba na kazunguka Kenya mzima akisema hii katiba ni mbaya ni huyu rais. Hata implement aje hii katiba? Kihakika tukiilinda sote, despite serikali ambao wafaa wa implement, wa Kenya wajitokeze kimasumasu na nguvu zote kuiprotect, kihakika itafatwa. Oho nĩ mamenereirie igeria rĩa gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba. We cannot amend something yenye haijafanya kazi. Hatujaona watu wakitekeleza katiba. Sisi kama vijana, we were very hopeful, even coming in this sector of the civil society actors. We were very hopeful that we are not going to face with the police brutality. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri rĩu na ciana igĩrĩ cia thukuru nĩ ciũragĩtwo thutha wa kũhũrwo rithathi kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Minneapolis bũrũri-inĩ wa Amerika. Mbũtũ ya ũtuĩria FBI ĩroiga ciana icio nĩ cia mĩaka 8 na ũngĩ wa mĩaka 10 na iroragirwo hĩndĩ igongona rĩa mitha rĩrathiaga na mbere thukuru-inĩ wao. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ 17 arĩa nĩ hamwe na ciana 14 matigĩtwo makĩhonia nguraro cia rithathi kũrerĩkana mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo aramĩtabanirie kumana na muku wake na dini ya gathoreki. Borithi moigĩte mwĩkũĩrwo ũcio akũrĩkanĩte ta Robin Westman na ararĩ na mĩaka 23 ona gũtuĩka nĩ aracokire kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩhũra rithathi. Njũragano ĩyo nĩ ĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu hamwe na atongoria arĩa nĩ hamwe na gavana wa gĩtarũ kĩa Minnesota enewe Tim Walz. Earlier today, just before 8:30 a.m., our city experienced an unthinkable tragedy. Minneapolis police officers responded to a report of a shooting at a mass that was happening at the Annunciation Roman Catholic Church. During the mass, a gunman approached on the outside on the side of the building and began firing a rifle through the church windows. 2 young children, ages 8 and 10, were killed where they sat in the pews. 17 other people were injured.
14 of them being children. What happened here today will not be gone. Minnesotans will not step away. We'll stand with this community. We'll redouble ourselves to do the best we can. Riboti yake hetwo tirihire mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega cihanda thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwaura no gũgũtũrĩka siwĩji ndũgĩkata ndambara kwahana ũkũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM mũciĩ wa ũtugi ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hyper Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria rĩrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩrĩa twathurire. Ũyumĩrio nyitene na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhĩa wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inoro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe aitũ a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tũkahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Nĩ ngatho kĩrĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tarĩki nĩ 28 mweri wa kanana mwaka wa 2025 tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ tũkũnyite ũgeni na tũkwĩre nĩ mũthenya ũngĩ twacemania nawe nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nawe na tũkĩmenya ũrĩa bũrũri wĩikaire. Mbere ndaya nĩ kũgeithania na aruna kwa haha, karibu sana Nyox Wakata. Good mornings. Good morning. Witũ nĩ kwega. Mũrutani kwanyu kwero atĩa? Gwitũ nginyagia mahinda-inĩ maya ndigwĩte na kabura karĩa karahanĩte ta karaura itoĩ kana kũrĩ kũndũ gatigarĩrĩire tondũ nĩ hĩndĩ ya magetha hihi nĩ tũngĩrendire kambe gakĩ. Na gwitũ gwitũ hwaĩ nĩ kũraurire mwena wa Kiambu. Kiambu nĩ kũraurire hwaĩ. Kiambu nĩ kũraurire hwaĩ gabura kega we proper. Nĩ ũgwati tondũ rĩu nĩ hĩndĩ mbembe iragethwo kũndũ kũingĩ na rĩu nĩwamenya cituĩkĩte ningĩ nĩ cia wahũrwo nĩ mbura na haha nĩho hatuĩkĩte atĩrĩ nĩ gũkagĩa na climate change na tũkĩaga gwĩtĩkia nĩ ĩgakorwo kuo tũkĩhũthĩrĩria na maitho. Rĩu gwitũ nĩ kũraurire kabura no toguo ũrakiuga mbembe nyingĩ andũ arĩa menacio mĩgũnda-inĩ rĩ cia kwambĩrĩria gũbuthĩra kũu nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ etagĩra cikiume wegega na rĩu kwaura mbura ciakĩnyita maĩ rĩ o tiga hihi kiunirwo ciunirwo icoke cigwo ciumeri hahota gũkorwo hena nĩ wĩra mũingĩ mũno ũgĩkamba gũgĩthandũra ũgĩciare harĩa nja ũitandaie ciume. Inyuĩ mũragetha kũ thaa ici tondũ ithuĩ nĩ tũragethire kĩmera kĩa mbere ithuĩ arĩa tũhandaga imera igĩrĩ ithuĩ tũkĩambire gũcererwo kidogo kũhanda tondũ kĩmera gĩa kerĩ nĩkĩo tũrethagathaga rĩu ithuĩ nĩkĩo kĩrahĩngĩcĩte no rĩu gwitũ gĩcagi tondũ tũrĩa kĩmera kĩmwe rĩ tũgethaga 11 o iria tũhandire mweri wa gatatũ rĩ by the way gwitũ tũrĩa kĩmera kĩmwe na Ikuru atĩrĩrĩ mbembe iria ciahandirwo mweri wa gatatũ mũkagetha tũgethaga tũgendawa kana hihi acaru nĩ ndĩ mĩtungo gwitũ ĩ mĩega haya na Ikuru gwitũ by the way twatũmanaga wĩra wa kũgetha December
na nĩ twamenyaga magetha nĩ ma December no rĩu kũrĩa Nyĩrĩ na gũkũ Kiambu nĩ nyona nĩ kũrĩ imera igĩrĩ nĩ mĩira igĩrĩ niĩ nĩ ngethete gũkũ mbembe ndĩ nacio na rĩu nĩkĩo rĩu ndĩrakiugaga ndĩrera mũcwe nĩ tũrahandĩte arĩa marakorirwo marĩma ĩndĩ no kwaura kabura karĩa twagwetaga rĩ nako kau gagũtĩria andũ atengerire gagũtĩria andũ tondũ rĩu ũngĩkahanda ũgacoka akahũrwo nĩ riũa rĩega rĩa wa kenda na wa 10 nĩ itũngũrũ mbembe nĩ itũngũrũ theri ũgathiĩ kũu karigwo karĩ thara we mbura ĩyo nĩ aurire nene tũtatanyĩte na reke njuge o toguo rĩ mũndũ wakuire 19 nĩ tuge 50 60 70 rĩ nĩ andũ acio mataraga mĩeri akauga nĩ wa mũga ũyũ nĩ wa kĩ rĩu angĩũkĩra ũyũ nĩ mweri wa kĩ ndamenya yakore mbura angiuga rĩngĩ nĩ wa kana ũrĩa mawĩtaga nĩ mbura ya njahĩ rĩu agacoka akerwo nĩ wa kanana akarigwo nĩ atĩ harathiĩ mũno kaĩ mwekire atĩa bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ta ũrĩa twerirwo ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ tũkĩaga gwĩtĩkĩra tũkĩaga gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na no wega tukirore horo cio wĩgiĩ climate no ngĩarũmĩrĩire yuka nĩ ũrona tũmĩtĩ aka nĩ twagire rĩrĩ mũthako ũrĩa wacetetwo na twaga rĩ gwĩciria nake mũndũ akĩũrĩra mũthako wa mwena ũngĩ no karigwo kaĩ tũkaumĩrĩra kũ bũrũri ũyũ ngwĩciria wĩna maũndũ maingĩ mũno na Duale nake kana mũmũrĩke ndĩraiguire andũ makĩaria kũrĩa majengo ya bunge na marauga nĩ mamũhe thikũ cigana ona eherie wĩra arega kwĩeheria wĩra rĩ macoka kuma recess rĩ nĩ megũtwara motion kũrĩa bunge ya vote of no confidence arĩa andũ angĩ matongoretio nĩ Sifuna Babu Owino Agathoni wa Mũcoba na kĩ marauga agarega gũkorwo eheretie na chairman ũcio wa SHA eherie rĩ mahota gũkorwo makĩonana nake na rĩu umenye rĩ ndĩrona ningĩ nĩ mũthitange tondũ nĩ arĩ kũrĩa gwake kwarĩ kũrĩa kwa mbũtũ cia mbirarũ akiuga maumĩre barabara mathiĩ makarora maandamano kũrerĩkana rita rĩa mũico rĩrĩa mbũtũ cia mbirarũ ciaumĩrĩtie barabara-inĩ maandamano rĩ kwarĩ 1982 rĩu Duale nĩ mũthitange mena mũndũ wĩtagwo Kaharĩri nĩ mathitangĩtwo no ndĩreciria haha Ruto akũmba ambunge nauga nĩ aici rĩ marenda kũmũthũkia na njĩra ĩngĩ na no wone ũyũ agĩkora aikĩtio kanua no tiwe ũrethwo nĩ target nĩ harĩa maraugire nĩ mekũnyitana gwata na rũhonge rwa magoti mũthenya wa ira ngathĩti nĩ iraugire wega mũno nĩ tondũ ũngĩgurana na niĩ ngurana na twagurana nĩ mũcwe rĩ tũnyitane rĩ nĩ tũgũkũrĩa raithi mũno gũkĩra ũrĩa mũndũ angĩkorwo ekando no ciaca kwaria ma ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tũraugire tũthake na marĩa mangĩ no mũkenya heo kĩhoto gĩake kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ thinacara hetũkĩtie wega ndagĩka 15 mũthikĩrĩria tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 tũgũkorwo twĩ hamwe nawe ĩndĩ mbere ndaya twambaga kwambĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo ũrathi wa rĩera tũke tũthiĩte ũguo moja kwa moja ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM mweri wa kanana no ũrathi na mbere na gũtukania andũ aingĩ rĩu nĩ kwaroka matu gũkũ Nyairobi na ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũtanyĩtwo kwambata nginya 25 no nĩ ũgũikũrũka nginya 14 nĩ gũgũcoka gũtanywo nĩ kũrĩara riũa ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩoneka kũrĩa matũũra-inĩ ma Kiambu oro ũndũ ũmwe na Kajiado kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ gũkũroka heho nene mũno no na nĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na rũthuthuo no thutha ũcio nĩ gũgũcoka gũtanũke na kũgĩa na kariũa ona ikaria Mũrang'a ona inyuĩ naguo kũhana na kũrĩa mwena wa Kirinyaga andũ akũrĩa Rift Valley watu Eldoret good morning arauka ikwanyu nĩ gũkũroka kariũa rũcinĩ no nĩ kũracoka gũkorwo na tũmatu no rugarĩ wa rĩera wambate nginya 20 no guo nĩguo gũtariĩ wethae kũringana na rĩera rĩtariĩ rĩerĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa Isaia 59 mũhari wa mbere kuga ũũ atĩrĩrĩ gũkũ kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua
atiriri guko kwa Jehova ti kuoju ugatuika ati gutingihota kuhonokania ona kana gutu gwake gukagea njika ugatuika ati gutingihota kuigua na wake makanike rucini ruru ati ni umukaire ihinda irayo kamweterera nduramuona nduramuigua nake atua guka no nginya ari uka na ndari njira atangigera na rucini no twende gukwira ati ona ithu no tukwenda gukurathima no tukwenda gucenjia muturire waku o uguo tukinyukithanitie tukihagaria ririkana tuoka rucini ithaa riake ni tukwenda gukuhurira thimu nigetha ona ithu tugwitire kirathimo giaku ungioya thimu yaku kwa ihinda ritu kiambaniria nawe uingire uhinye *272*1# guku turakwira ni waingira kwa Mpesa Maisha kanya gaku ga guthondeka muturire ciringi cia kuigana ni ugukorwo gicibanga na nigetha o nawe weterwo na wirwo muthenya ni waku tuga ni *272* ikira 1# ucoke urumirire makinya bas muthikiriria hatiri undu ungi riu tukiamba guikiria na gugeithia andu aria marikitie kwarahuka Arecho Jega Joseph Gathu Pastor Muruga na aria angi othe aria meguku mucii munene wa Nairobi Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga Embu Meru Tharaka-Nithi thina kuria kungi guothe Isiolo ona guku Nyandarua County Nakuru County Baringo na kuria kungi ona Uasin Gishu Kajiado na mucigirira cia kumuthikiriria ni turakwamukira na njira njega muno ni thinacara ehitukitie ndagika 18 twambe tuikirie na wona twacokereria ni tugugutwara kuria ngima njega ya kuma kuria kwa Lea kana tuwitaga Lea kuma gwa Palea wenda githari kiega mucamo mwega Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega Royco Mchuzi Mix pika kama wewe. Female genital fistula FGF ni murimo ugumagira atumia thutha wa gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Dalili cia murimo uyu ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo na ni murimo utumaga atumia aria magomeirwo niguo kwiyeherania na andu aria angi. Fistula ni murimo urigitagwo na ni urigitikaga. Riu no wamukire urigiti thibitari-ini wa Rifaro wa Nyeri kwambiriria tariki 29 mweri wa 8 nginya tariki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Ndumiriri no wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angi. Ni kuri na mwihoko kuri atumia guku Kenya. Ni undu horo makiria hura 0729722821 kana 0735337337. Twi hamwe ta muingi no tucokie gitio kia atumia na airitu aria magomeirwo ni murimu wa fistula. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho muthikiriria wa Inoro FM na nyokabi hari kabarabara turigite kugweta haha nawe kuma kuria kwanyu Naikuru Miroreni ina kabarabara kau ri mwisho ni gathondekirwo hari harahaga maria ona hari kabarabara kangi twirigite kugweta na ni gathondekirwo ndiuka na hihi nyu kwanyu barabara ni irathondekwo no hindi njirigite kuthie riri ndari gucaria muhotani wa ciringi milioni 1 ngigera njira iria ya hari ya thukuru ria wetagwo riri thukuru cio wetagwo ate wa iritu haria ukigetha uingire na Murang'a wetagwo ate murutani uyu Mugoiri yes ngikora barabara yo ni guthondekwo irathondekwo biu na njira nene muno ndiuka na ngiuria ndindi we kara kiruta ku mbeca we ngiarekirite status ndagwa kei ndindi ni akubatara na ithuĩ tũgethiri kwanja ni gathukuru thukuru yo nyene igikiri ni uronire yumite kuria kihingo-ini nginya ndungiciria waingira public primary school kwina kiundu we ya muingi ikagema ndiroria atiriri mwathani kai gwathiria atia no reke njuge ndindiri yes na ni ndigagwo nginya rutwa murumire nja niki tondu niwe wamwikire campaign piuri ino ndekirie post on emwe yake kuria kiharu ni wira waririe tondu igwire kiuga kaundu kangi na ndiyo kana ni turi twageciria wono ko ni kuhakara ngia thia gwa kambuni
akenderio rangi raithi gukira distributor andu acio magacoka agetha andu akiharo magathomithio ria rangi uhakagwo ni kambuni iria magoka makahaka thogora ni nduguthie thi muno na ni he andu agwake mawira riu ni twendaga contract ni heo mwari wa maitu muru wa maitu wira ni ugakirutika ngora kurutikana ni ndona kwina county maria aguraga ticio ya bagiti 10,400 iria ya goroka na 5 no ndona iragurwo 3,000 bagiti none oya ni na thoto uria munini utoire umaga atia ni urahona thoto uyu muiro uyu watunyuaga uyu wa suva oe dukaini ndugura 50 ona uthiete muno ndakiona kundu county raguraga thota ciringi 500 gacuka kau kanini ni supplier riri ni supplier marareha kuma nja wa bururi ni supplier wa kirikemania na twendithia atiriri supplier andu aria mana thitangwa nene biu kumarira keria bururi wanjiririe mano ho matingikinya 10 na hare hurubaro yaumite milioni thengio ni nyumutanyitire wega hurubaro yo ri gutiri kuonekana hurubaro teo thiini wa thi yari ya silver ati na hari undu yathondeketwo wheelbarrow yo yari na gia ati yainamio guo ri yainamio guo gitko giothe gigoka kio umaga goro guo trekei twambe tuthi tere bono mwega ketwambe turie ngima rucini rwa umuthi aya githei kana githei kia New Palea Millers nigikureheire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru igakuhe ngima ina vitamin ukagia ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yayo ndungimetigithia ni cama. Mucamo mwega ni njororo na ndiri gidi. Cerera duka kana supermarket kana wholesale wigurire mutu wa Lea kuma Palea. Weiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Mitu ni igana mitu ni maita meri hari Lea Premium Maize Meal na ni hari Lea Premium Wheat Flour. Rucini andu mekuria mandathi marie kindu gigwitwo mikorogo marie shavashi marie kindu gigwitwo no marie ona keki ici ciothe ikurugwo na Lea Premium Wheat Flour. Hwaine ngima kana ranji ngima kana na rucini ngima Lea Premium Maize Meal ici ciothe ni kuma kuria kwa New Palea. Tugaga Lea Premium Flour, nurturing the world. Na tugithiaga kumuthikiriria reke twambe turore maundu uria maikarite reke twambe tuhiuke kuria kwa We Go. Ithuĩ gũkũ tũrakwĩra ĩhi wĩhokeire ũũ andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku no ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ĩkana ona gũkũgĩra nĩgetha ona kũhonokia mathaa no ũgakorwo atĩ mĩhang'o yaku nĩ yakinyanĩra. Rĩu tũrakwĩra We Go, rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ukui na ina matereva mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ customer nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Ta download We Go kuma Play Store ona kana App Store ucoke utume kana utume ritwa We Go kuri 20425 onawe ukuo na ucamba. We Go, let's go. Reke tuthi tugacere riu na nima ni kundu kuingi ugikorwo gicera hindi no ciana irari mucii ni turakwiraga muno cere Masai Mara na tondu riu ni ciathie na no mwibange gakundi muthiuro kuria Masai Mara mukone ngati mukone ngunu muone ndia nyama na ndia nyeki na handu ha gutinda ukigia na ukorwo rugendo ribanga rutari kinyanira ringi wathie kuria ndugukorwo ukiona nyamu icio na njira njega kana wathie Mombatha ndugukorwo ukiiganira araniria na View Travel. Namba yao ni 0703254254 0703254254. Reke tucoke imwe kwemwe nginya kuria kwa Lea New Palea. Eni twaingira moja kwa moja muthikiriria nigetha tumenye ciegie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal. Mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo ni githii kia New Palea Millers na mutu uyu koragwo uri mutu mwega wa Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru ciumithitio wega itire na moisture muthikiriria igakuhe ngima njega. Ngima waruga ni ngima njega tondu ina vitamins na ni ugukorwo wina ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yayo ndungimetigithia wa micama ina mucamo mwega ni njororo na ndiri gidi na no ucerere duka yaku kwanyu supermarket karodo mwena kundu gugwitwo mwena wa wholesale. We ni wega wigwatire ngima ya mutu wa Lea Premium Flour, nurturing the world. Mitu ni maita meri twina Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour.
Kenya igakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na cabaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩcietigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana thĩinĩ wa supermarket na ũgakorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na tukiuma hau muthikiriria ni ndaingira imwe kwemwe gukorwo ngikuririkania ati muthenya wa rucio muikari wa Laikipia tugakorwo haria hegwitwo Hippo Point thini wa tabarira ya utauku. Tunandikitwa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi tukiaria na atongoria kuma kure mwena wa kaunti ya Laikipia, Governor Joshua Irongo, maafitha wa ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na huria biashara kuma thinashara cia hwaine nginya thaa 3 cia utuku. Ni ugutwira uria mundu egwika shopping nigetha tuke tuikirie moja kwa moja na eke shopping na Citizen Duka oro domwe na kindu gigwitwo view kana view sasa. Ithuĩ no turenda ri mundu ni download view sasa app. Yes. Na wa download view sasa app ri ona ogwika shopping yaku we nyumba comfortably ndugutinda ugithikura ona no umikire office na twike ni yatwarwo kuria gwaku nyuci. Nikio turakwira ta download view sasa then you shagure Citizen Duka na ni utekurihio ona ciringi ona imwe. Shagura indo iria urabatara na ucoke ucirihire. Warihira na Citizen Duka megukurehera nginya haku murango-ini na thogora ciringi 200 peke yake angekorwo wi matura-ini ma Nairobi. Guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki. Hatiri undu ungi muthikiriria kia muico ndenda gugutwara guku. Haya, turauga atiriri ati mutu wa Lea Premium Maize Meal niguo mutu uria riu andu mararia ihinda-ini riri, niguo mutu uria andu marariria kuruga na guthonga ngima. Neo ngima iria ungiria rucine wigue wega, uria thaa 7 wigue wega, uria hwaine wigue wega, ona utegukorwo uri na kenyiria. Na Palea kana Palea nĩ gĩthĩi no mutu wĩtagwo Lea. Wathiĩ nduka-inĩ tetia Lea Premium Maize Meal. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour nĩ gũkũngũĩra turakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na cabaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩcietigithia. Mutu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana thĩinĩ wa supermarket oro ndũmwe na nduka iria cirĩ hakuhĩ nawe. Nĩ ũkoragwo na vitamins, ũkarĩa ngima wega. Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia, ĩ mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgwatĩre kana wĩiguĩre cama wa Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na Muhia wa Maina ari haha nigetha aritumenyithia maundu maria tuhaririirie kihanda wega thaa 1 cia rucine indi riu ni thinashara ehitukitie ndagika 29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na uhotwe na mutaratara wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746667456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory ito Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Lea niariroketie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium na cabaci cia Lea Premium ndũngĩcietigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour uronekana supermarket na nduka hakuhĩ nawe.
nataka Lea anilee. Je, wewe? Lea Premium, nurturing the world. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ndereti ya kwahũrania kaunti ya Kiambu kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma gũkinyio thingira-inĩ wa Iregi, mũndũrũme gũikio ngono agĩkwĩrwo kũnyita kĩa hinya kairĩtu gake ka mwaka na mĩeri 8 mwena wa Naivasha, na ciana 2 cia thukuru kũragwo thutha wa mwĩkinaĩ gũtharĩkĩra etĩkia hĩndĩ ya mitha bũrũri-inĩ wa Amerika. Ndĩmũrie Nĩ waigua mwana wa mwaka na mĩeri 8 rĩ na nĩ ithe rĩ nĩ iraiko iria irĩ bũrũri ũyũ rĩ na icio no irũgamĩrio na itirũgamagio ũcio ndangĩkorwo arĩ soba nĩ njiri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. nä thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 33 nĩ mũthenya mwega na nĩ ndũmĩrĩri twĩnayo rũcinĩ cia gũkũgeithia na gũkwĩra ũrorĩma gũkumia, na nĩ tũikaraga tũgĩkwĩraga atĩ o rũcinĩ tuoka tũtirĩ tuoka moko matheri. Ciringi 500 nĩ tũraheanire mũthenya wa ira, ciringi 100 nĩ tũraheanire mũthenya wa ira, na ciheanagwo gũkũ kwa Inoro na nĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Na kũingĩra kwa Rembesha Maisha gũtirĩ maũndũ maingĩ, ũkuoya thimũ yaku hihinye *272*1# *272*1#. Wĩgũrĩre voucher, wagũra voucher nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu gĩa ciringi $500,000 oro ũndũ ũmwe na ciringi 100 nĩ ithaa rĩa thaa 2, 500 nĩ ithaa rĩa thaa 3 na ndagĩka 55. Washiko wa Starbucks ndũmĩrĩri-inĩ ya kinya mũndũ ũgwĩtwo Jarash kuma kũrĩa 44 Company mũturi wa Supermetro ndũmĩrĩri-inĩ ya cia kinya, na mũndũ ũgwĩtwo Mose wa KBK 437 ndũmĩrĩri cianyu nĩ irĩkĩtie gũkinya. Rekei tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo, karatathi ka page 9 oro ũndũ ũmwe na page 1 ya ngathĩti ya Business Daily. Tuthiĩte ũguo Nyox. Karatathi ka mbere ngathĩti ya Taifa Leo, mbica ya Raila Amolo Odinga arorete kũraya akĩoneka atarĩ mũkenu na yandĩkĩte kauga mpasuko wanukia ODM. Rĩu nĩ kũrĩ na atongoria gwata arĩa makoretwo hakuhĩ mũno na Raila Amolo Odinga arĩa maraigua hihi ta mũgendere wa ODM ũtarathiĩ na njĩra ĩrĩa marenda. Rĩu nĩ marauga nĩ makoretwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte na ĩrĩa yoetwo nĩ Raila Amolo Odinga na kĩama kĩu. Ũmwe wao nĩ Edwin Sifuna, nĩ ndakora Timothy Bosire, mũndũ wĩtwo Governor Dadho Godana, mũndũ wĩtwo Babu Owino na Caleb Amisi. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ o rĩrĩ makoretwo matanyĩte gũkorwo makĩhingia mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩama kĩa ODM gĩatuĩkire nĩ kĩambio, nĩkĩo kĩmwe kĩrĩonekete bũrũri-inĩ ta kĩrarĩ na mwĩhoko mũno tondũ iria ingĩ itithiaga ihinda iraya. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka nĩ marotũma kuoneke ta icungwa rĩrĩ rĩkũrũra na rĩreme kũrĩka. Nĩ ndakora Mũigi Kĩgĩna ũgwĩtwo Timothy Bosire na mũndũ ũgwĩtwo Governor Dadho Godana ona nĩ mabangĩte kwambia ciama njerũ iria ikũmarongoreria mwaka wa 2027. Hĩndĩ ĩrĩa ciama iria ingĩ irathiĩ na mbere na kwĩyũmba wega nĩgetha gũtuĩka atĩ nĩ iraruta wĩra cierekeire harĩa mwaka wa 2027, gũkũ kwa ODM kũroneka no gũthiĩ na mbere marathiĩ na mbere na kũgĩa na njatũkano nĩ ũndũ hihi wa maũndũ mekĩkĩte. Nĩ kũratuĩka atĩ arĩa makoragwo magĩtaũra ũteti wega mũno ta Martin Andati nĩ araugire ũhoro wa
anake aya anini a Sifuna a mundu ogwetwo Babu Owino oni maronda kuonania ati matiretikirania na matiraigwa maiganĩire ni tondu wa kiama kiu na gwata kuma riria Raila Amolo Odinga mekiranĩire ngirimiti na thirikari ya William Samoei Arap Ruto kuri mweri 7 mweri wa gatatu undu uria wa marakaririe muno na makigwa o matienda gukorwo makiingira thirikari-ini ici cia karatathi-ini gaka kambere oro undu umwe na karatathi ga keri ka ngathĩti ya Taifa Leo. Chungwa la Raila lageuka kuwa chungu ndi karatathi ga kenda goko dakora demu abubujikwa na machozi kungundua mpenzi wake ni mhalifu anayesakwa na polisi. Mwiritu umwe ni akoretwo aririte maithori akaumwo ni ngoro thutha wa gukorwo amenyete ati mundurume marari ndogo ni akoretwo agiethwo ni maabitha borithi akoragwo ari muito aiyaga ngari ona thengi yake gukorwo akihenania ati arutaga wira wa kwendia ngari ati akoragwo na kaya nene muno na guku Ngong Road watwirio ri arari muici kaguaro aiyaga ng'ombe akahijack ngari ni akunyita ciana migwate atumirwo mbia na atumia mwiritu ucio na niguo arakoretwo akiruta wira uria Ngai amwekeire no ndo arahota gukorwo akiuga. Kidosho akemewa kwa kuhoji mubaba iwapo amepokea marupurupu. Mwiritu umwe nake ni amenereirio ni tondu wa kuria muthuri murata wa mubaba wake kana ni marihitwo mbeca cia retire. Arerikanaga ati muthuri ucio ni amuhenangagia uguo kidogo augaga mundu akone kuria mbeca arie mbeca na iria arutire wira. Riu ri akoria atiriri ni murihitwo tondu mundu wakwa ndirona hingarite oro uguo. Arero we ni uhinyiririe muthuri ucio na njira nene muno tondu ona araraga akirira eciria mbeca ni ikuma umwitie ciothe. Reke tutigane na ndeto icio cia dondoza hapa na pale tuingire kuria ngathĩti-inĩ ya Business Daily na kurerikana thoko kana ruhonge rwa kuramata wendia na uguri wa shares bonds na indo ingĩ nĩguo twĩtaga Capital Markets Authority nirongereire kana niraugira nirukuongerera kana nirongoreirie kwendia gicunjĩ kĩa 55 gĩa shares cia Kenya Pipeline Company KPC kuhitukira wendia wa shares kuri muingi IPO makiuga ni maratanya ciringi bilioni 500. Capital Markets Authority irerire bunge igiri kana yerire bunge igiri cia bururi tariki 12 mweri wa kanana ati wendia wa shares cia kambuni iyo ya Kenya Pipeline Company ni gukorwo ukiambambatiria thogora wayo wothe kana value nginya ciringi tirilioni 3. Ungithie thiini wa karatathi kau ka ciringi kana ungithie karatathi-ini kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily ni ukuigua ndeto icio ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene muno. Ũndũ ũyũ wa KPC gukorwo kĩendio ni urehete thĩna muno kũrĩ aruti wĩra kũu makoretwo makiuga matigwĩtĩkĩra kana gũtigetĩkĩrio wendia wa shares kuri muingi na ni wendia wa shares cia kambuni ya Kenya Pipeline Company. Ndore horo wigi ucenjania wa mbeca euro iracenjana na ciringi 150, pound ciringi 173 nayo dola ya America iracenjana na ciringi ya Kenya ciringi 129. Murutani wina unyitete ngathĩti iriko? Nyitete ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya Daily Nation ikandika new bid to amend the constitution. Rugano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na ga 10 ningĩ no ruo rwĩ karatathi-inĩ ga gatandatu na ka mũgwanja ngathĩti-inĩ ya The Standard na kwoguo ngũnyitanĩria ngathĩti ici irĩ cierĩ. Muthenya wa ira kurari muthenya ũrĩa ũratuĩka nĩ katiba at 15 ũrĩa muthenya wa iyo President Dr. William Ruto augĩte atĩ nĩ hĩndĩ tũrĩkoragwo tũgĩkũngũĩra o mwaka hĩndĩ ya gatiba yakorirwo ĩkĩrugũrio. Riu hindi ya kurakunguyagirwo maundu maya muthenya wa ira ni kureyumiririe maundu matiganite no mwe wamo ni ati gatiba erekeire gukorwo ikigarurwo new bid to amend the constitution. Mundu mwe waria marokirire muthenya wa ira na marauga katiba ni kwenda gucenjio ni Raila Odinga. Raila Odinga ni umwe waria mari haria gatagati-ini gitwe-ini kia uhoro riria gatiba eno yakoretwo ikiandikwo. Hindi ararugamire kwaria ni araugire maundu matiganite maundu a Kenya hi magikorwo magiciria megie gatiba eno. Wa mbere ni aroigire ati thirikari eno turi ya Kenya Kwanza
nĩrakorwo ĩkĩgacĩrithia mũno rũhonge rwa provincial administration rũu nĩ rwa wathani wa matũra, na arauga rũhonge rũrũ gĩgatiba rũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rwĩho, koguo nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo mũno harĩ gatiba ĩngĩkorwo nĩ ĩkũrorwo. Nĩ aroigire atĩ Kenya Kwanza nĩ ĩrakorwo ĩkĩgeria kũriũkia mũno rũhonge rũrũ na gũturĩini macibũ, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩ ĩrenda kũhe macibũ birithi, na igũrũ rĩa ũguo nĩ ĩrekĩra andũ arĩa metagwo village elders thĩinĩ wa payroll kana nĩ kũmarĩha, kuonania rũhonge rũrũ rũtirĩ rwakua ona gũtuĩka gatiba ndĩrũtambũraga. Raila Odinga nĩ aroigire atĩ bũrũri ta wa Nigeria ũrĩ na andũ milioni 200, naguo bũrũri wa Kenya wĩna andũ ta milioni 50, no bũrũri wa Nigeria wĩna counties nini nĩcio ciĩtagwo states kũrĩa Nigeria gũkĩra bũrũri wa Kenya. Na arauga nĩ gũkwenda kũmũrĩkwo ndeto ĩno mũno, ndeto ĩgiĩ counties, na aroigire atĩ counties no cikare, no gũkorwo gũgĩthondekwo kĩndũ kĩretwo regions kana honge, nĩ kũrĩ andũ marauga no cikare ũrĩa ciarĩ irĩ province tene, kana hihi gũkorwo na honge, rĩu gũkorwo na honge ithatũ thĩinĩ wa bũrũri. Rwa mbere nĩ bũrũri wĩtagwo Kenya, namba 2 nĩ regions, na namba 3 nĩ counties. Ũũ nĩguo Raila Odinga arakoretwo akiuga. Ningĩ Raila Odinga nĩ araririe kĩũndũ kĩrehete kĩenji mũtĩ kwa ihinda na kĩgiĩ NGCDF. Aroigire mũmbunge agĩthurwo athuragwo nĩgetha agathũrime, nĩgetha akamũrĩke ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra, no rĩu ningĩ nĩ ongereirwo wĩra wa CDF, wĩra ũrĩa ongererwo nĩ ũragiria arute wĩra na njĩra njega, na akauga NGCDF yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ kũrĩa mwena wa county. Ndeto ĩno ĩrathiia na mbere kũrĩa KICC, na Raila Odinga no aroigire atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kiugaga Mũkenya nĩwe wĩna hinya ũrĩa mũingĩ, sovereignty to the people, ndĩrĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩra ona ihinda rĩu rĩkinyĩte. Nĩ wega kuga atĩ nĩgetha gatiba ĩno ĩkorwo ĩgĩcenjio no gũkire njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere nĩ mbunge ĩkorwo ĩkiuga maũndũ marĩa ĩkwenda macenjio, na ĩngĩhota gũkorwo nĩ yakinyanĩria 2/3 majority, mbunge no ĩkorwo ĩkĩgarũra maũndũ maya. No maũndũ maya kũrĩ maũndũ mamwe mbunge ĩtangĩkorwo ĩkĩgarũra marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nginya kũrĩ mũingĩ. Njĩra ya kerĩ nayo nĩyo ĩtagwo popular initiative, nayo njĩra ĩno nĩ andũ directly mauge nĩ tũrenda gũcenjia, na ĩno ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa gatiba article 257, yugaga mwambe mwethe signatures milioni 1 kuma hau, gũkorwo na bill ĩrĩa ĩrenda kũgarũra watho ũyũ, nayo ĩtwarwo kũrĩ county assemblies iria nyingĩ ciahĩtũkia, ĩtwarwo kũrĩ mbunge ĩngĩhĩtũkia kana yage mbunge ĩngĩremwo nĩ kũhĩtũkia, kana kũrĩ icunjĩ iria ciagĩrĩirwo iria ituĩkaga nĩ cia harĩa thĩinĩ mũno thĩinĩ wa gatiba, nĩguo ĩgũtwarĩrwo mũingĩ wĩke referendum. Andũ matiganĩte no marathiia na mbere na gũkĩaria maũndũ matiganĩte. President Dr. William Ruto nĩ araugire atĩ gatiba ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno, nĩ kinyĩtie ciringi tiririoni 4 iria ihetwo counties. Mũndũ ũraririe maũndũ mangĩ nĩ Musalia Mudavadi. Mudavadi nĩ aroigire nĩ gũkoretwo na kũhũthĩra mbia ũru mũno tũkĩgeria gũcenjia gatiba. Arauga gatiba ya 1963 yacenjirio maita 30, na yo ĩno tũrĩ ya 2010 nĩ ĩkoretwo na mathitũka 14, nĩ ĩkoretwo gũthitũrwo maita 14 ĩcenjio, tũkĩririkana mũno ũhoro wĩgiĩ BBI. Arakiuga atĩ mbunge ĩyo yenyewe gũthondeka mawatho nĩ ĩhũthagĩra ta bilioni 18 oro mwaka, koguo gũcenjia gatiba nĩ gũkũhũthĩra mbia nyingĩ mũno, na ndeto ĩno nĩ ndeto yagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo na njĩra njega. Raila Odinga no araugire na hagetĩkania nake nĩ kũrĩ honge nguo, ona gũtuĩka honge ici nĩ ciekĩrĩtwo imũrĩke gatiba, na rũmwe rwacio nĩ rwa birithi. Raila Odinga araugire birithi ũrĩa yarĩ mwaka wa 2010 gatiba ĩtanoka, rĩu ona nĩ thũkĩte makĩria ya ũguo, na yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩagĩra makĩria ya ũrĩa yarĩ. Karatathi ka 7 ngathĩti ya The Standard ngĩrĩkia nĩ atĩ ngathĩti ĩno yandĩkĩte how Ruto fought reforms that gave him presidency. Atĩ Ruto, Dr. Ruto, hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithirio nĩguo katiba yaninaga mĩaka 10,
kana nĩguo yakuhagĩrĩria kũnina mĩaka 10 nawe arĩ ũmwe arĩa marĩ na red card wa kũregana na gatiba ĩno nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ gwatuĩka no akorwo na tũmaũndũ haha na harĩa kamwe twĩrĩ atakoragwo akĩenda thĩinĩ wa gatiba ĩno ona gũtuĩka ndiumũkanĩtie. Ngathĩti ĩyo ngona ĩrakinya hau na harĩ rũgano rũnini tu ingĩenda hihi ndĩronire ira rũrũ rwĩgiĩ mũtumia ũgwĩtwo Oromba. Ndiũ kana mũramuonire anyitĩtwo oetwo na igũrũ. Gloria Oromba nĩakorire thĩna mĩingĩ mũno kuma Senate rĩrĩa ambirie gwĩka maũndũ na akĩamba akĩwarutũrũrwo agĩcoka akĩwaingatwo na rĩu nona nĩakoretwo akiuga ona aingatirwo na mahĩtia agĩrĩ nĩgũkorwo agĩcokio. Igoti rĩraugire gwathuthurio ndaingatirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu aratwarĩte marũa macio kũrĩa Senate nĩgetha auge mũndũ ũcio wĩkĩte-inĩ kĩu-rĩ egĩtĩ-inĩ kĩu mũgarũ na watho. Nĩ kũrarĩ na gũthikĩrĩrio kwa cira wa governor wa Kericho ũgwĩtwo Eric Mutai. Reke tũthiĩ page ya kerĩ mũthikĩrĩria. Atongoria a kĩũteti arĩa marenda gũkarũgama gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 maratũmĩra mamirioni ma mbeca nĩgetha mone kana no mahote gũkorwo mena favor ya bũrũri wa Amerika. Kuonanĩtio maratathi macio marĩa mahithũrĩtio nĩ ngathĩti ya Nation. President William Ruto orodũmwe na ateti kuma kũrĩa mũng'ethanĩro-inĩ makoretwo magĩetha makambuni arĩa makuhanĩrĩirie na President Donald Trump makihoka atĩ nĩ agakorwo akĩmateithĩrĩria oro na gũkorwo makĩhotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. President Ruto nĩ akoretwo agĩetha ũrĩa mangĩcokanwo na thirikari ya Donald Trump thutha wa gũkorwo Trump aingĩrĩte na ũngĩririkana Joe Biden nĩwe marĩ ndogo mũno na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ona nĩ amwĩtĩte kũrĩa. Kaingĩ na kaingĩ ũkoraga bũrũri wa Amerika na mabũrũri macio ma rũraya nĩ manyitaga itemi inene mũno harĩ gĩthurano kĩa bũrũri wa Kenya kũrĩa arĩa mararũĩrĩra gĩturwa kĩu oro ũndũ ũmwe na ateti. Ndakora thirikari ya President William Ruto, mũhũri biacara Jimmy Wanjigi na minister wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũgwĩtwo Fred Matiang'i marerĩkana nĩ makoretwo methete makambuni marĩa megũkorwo makĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩgĩa na ndũgũ na thirikari ya President Donald J. Trump. Kũrerĩkana atĩ ũndũ ũyũ ti rita rĩa mbere mũthikĩrĩria nĩ tondũ thirikari ya President wa kana Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2017 nĩ makorirwo mena ndũgũ ya hakuhĩ onake mũteti Raila Odinga oro nake no akoretwo akĩmauha mwaka-inĩ wa 2017 thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Icio cikaratathi-inĩ ga kerĩ mwaka wa 2024 ndakora handũ Dr. Fred Matiang'i arĩhire kambuni ĩmwe ciringi milioni 8.4 no nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩrĩha ciringi ingĩ milioni 32.3. Ici cikaratathi-inĩ kau ga kerĩ na ga gatatũ ciĩgiĩ ũrĩa ateti marakorwo magĩetha kambuni kũrĩa Amerika nĩgetha mamanyitithanie na thirikari ya Donald Trump. Nĩndarĩkia ngathĩti ĩyo na nĩ kũrĩ na mũndũ ũguthũkĩte igoti-inĩ kwĩna petition ya gatatũ gũgĩtuĩka gũtigwakwo kanitha ya bilioni 2 kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Niĩ ndũreke nyingĩre ngathĩti ya The Standard karatathi ga kerĩ. Ici nĩ cia thĩna ũrĩa ũkoretwo gũmĩire gavana wa kũrĩa Kericho gwĩtwo Eric Mutai na gwatuĩka mũthenya wa iro nĩ arekinyĩtie mbere ya Senate thĩinĩ wa igeria rĩa kerĩ rĩa kũmũhagũra. Mũndũ gwĩtwo Mutai nĩ arakorirwo akiuga ona nĩ ngwenda kwaria thutha wa gũtuĩka atĩ ona ndereti ĩrĩa yekĩrĩtwo ya kũmũhagũra ndĩakorirwo ĩgĩkinyia gĩcunjĩ kĩa 2/3 kũringana na ũrĩa watho wathanĩte. Mutai nĩ arateanĩirie maũndũ marĩa akoretwo erĩtwo ekĩte na arera Senate atĩ nĩ mũbango wĩkuo tu wa kũmũruta. Riboti ĩrĩa gwata kũratuĩka atĩ nĩ akorirwo agĩkuruhana na mbeca iria ciahũthĩkire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ imwe cia maũndũ marĩa matũmĩte ekore igeria-inĩ rĩa kũrutũrũrwo. Nĩ araugire atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuonania wĩiru na kana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma County Assembly ya kũrĩa Kericho igeria gũtuĩka nĩ kũhagũra nĩ tondũ mwaka mũthiru nĩ kwarĩ na igeria rĩngĩ na aratarĩria kauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kwarĩ ũhoro wa mbeca iria ciarĩ cia andũ arĩa monete mũtino kũrĩa Rodiani iria gũtuĩkaga atĩ nĩ mahũthĩrire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na kauga atĩ cira ũcio no arehetwo gũkũ last year no niĩ ona ndiarĩ thĩinĩ wa committee ĩrĩa yaroraga mbeca icio no arathire na arauga atĩ nĩ kũrĩ andũ mararũĩra mũno nĩgetha atuĩke atĩ we ndanatuĩka governor nĩ tondũ ta mũndũ gwĩtwo speaker wa
wa county ya kuria mwena wa Kericho ni arenda agaturwa kau no ni kuratuika kuringana na wakiri wa MCA aya ni aratarire na rauga ati ena bad behavior na kuratuika mutugo wake mururi niguo tumite hihi akoro agikinya tathikiriria mamwe ma maundu maria akoretwo akuruhanitio namo ohoro wa huthiri muru wa besha cia kuria county ya Kericho ohoro wa gutuika ati ni mahenanagia magathondeka marihi ma maheni maido ona kana motungata maria county yo yaheo kuratuika kuri January na July 2025 governor ni akurirwa gituika ni agararire watho na agiteithiriria gutuika ati marihi maria ma maheni ni marihwo county ni yathire hathara ya ciringi milioni 85 turuma mugwanja ni tondu wa wira gwatuikite ni wekitwo no ndweki abai mutigai na maya mangiathikiririe tathikiririai ati kuria mwena wa Kericho ri thota iria ngukwiraga nini ri ni maguraga thota ya mililita 300 ni karia kanini tiga kimadias ni karia kanini ciringi 500 na kauma ciringi 50 na ni kuri na tisio ni iria ciokaga ciohetwo cire 10 gabagiti-ini kamwe magatuika ati macigurite 2,750 na ni nyamu yuma ciringi 400 hau na ugatuika ni kuri ka tauro ga kwihura moko kaguritwo 3,600 we page 21 ndakora atongoria a mung'ethaniro me hamwe memwe nomwe maracaria no karugama kung'ethanira na William Ruto megutengeraga kiharo makienda kurikia na Raila Odinga aratengera o akineaga kamuti arauga niwe mutongoria wa mung'ethaniro thiini wa bururi witu wa Kenya hena gathoni wa Mushoba Babu Owino mundu gwitwo David Maraga Sifuna Rigathi wa Gachagua Munya Muturi mundu gwitwo Kioni muthuri ura wa kure gwitwo Natembea Martha Karua Kalonzo Matiang'i othe maracokanĩrĩrio handũ hamwe nĩ Raila Odinga. Reke tukinyia hau muthikiriria tuthi thiini wa maundu megie mugambo wa murimi no uririkane riu ndagika ici nĩ ndagika njega cia kwigurira voucher gutiri maundu maingi uguthie gwa star 272 star 1 hash o ringi star 272 star 1 hash wekire pini na wagura voucher ya ciringi 100 kuingira kuria kwa Rembesha Maisha 100 na ciringi 500 kana ciringi 500,000. Mugambo wa murimi ndagika ino turendia iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako ko no aike mo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 34 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kajiado. Murimi umuthi twe guku Local Farm na guku ni Kajiado. Guku ni makoragwo magikuria misiri na reke njitikire ti kundu kuingiona thiini wa Kenya ungiona misiri teria makoragia. Murugamiriri wa mugunda uyu akiamukira muthengi wa urimi nigutuma hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wao na kuma hau umenye kiremaga arume gikigariore. Kwa majina naitwa Joseph Onyango Duar, mimi ni farm manager hapa Local Farm. Hapa huwa tunalima French beans ama mishiri. Onyango, mishiri guku kwanyu ri yumagia atia? Ukiangalia mishiri yetu iko poa sana. Paeka huwa tunatoa 5 ton. Ili tutoe kiasi hii huwa tunazingatia sana mambo ya kilimo. Lazima uangalie mishiri mzuri kwa upande ya mbolea, upande ya kemikali and the status of the crops. Hane joe ne waigwa ati mugunda-ini uyu wao gutiri undu gukaga makagukinyia tani 5 hari oroeka na ni ithiaga uguo nginya igakera. Kiuria ni riri Onyango, kai mishiri ino yanyu mumiri magatea?
tunatumia drip lines. Spacing ya kupanda mishiri huwa natumia 15 cm this side and this side. Unapata kama one dripper unapanda 2 seeds. Before planting, kama inafaa nipande kesho, naweka DAP, then na give water 1 day to time of sowing. After 3 weeks na monitor my plant, na ipea CN or nitrabo. Ikimaliza 6 weeks, I'm using Yarawina and 17 mixed ratio of 1:1. In French beans immediately ikimaliza 4 weeks, unafaa upeane maji kila siku. Paeka huwa natumia 12 meter cubic. If I gave today, tomorrow morning I have to check the status of crop. If needed, I have to give. Tukifanya like that, inanipea 5 to 6 ton without fail. Mishiri yangu ikisha kuwa ready, na monitor, then na call mamas from outside. Kwa kilo moja ananichunia na 12 shillings. Nikisha harvest hiyo mishiri, nafanya grading. After kufanya grading, inachukuliwa na company ambaye inaitwa Flamingo, ambayo anatulipa 70 per kg. Kulingana na season, kuna wakati inapanda up to 75, kuna low season inakuja up to 70. Eo Nyango, kuligana uria wonete wira uyu wa miciri ri, we no uge ni mwega? Ni kazi mzuri sana kwa sababu inarudisha pesa na inakupea profit yake 50%, almost 50% plus. Yeah, if you get that 5 ton 6 ton, that one inakupea double. Kiteremuka upate 4 ton, but baya umechapwa na disease like rust, chapwe na disease like anthracnose, uchapwe na pest like thrips na stasia bug, hapo ndio una meet the challenges. So unapata kama unapata 4 ton ambayo unapata profit of 50%. Eo Nyango, miciri niri tutambi na milimo, mwikaga atia niguo gwithema? Mea yote ili uzuie gonjwa na uzuie pest, first thing is cleaning. Kishafanya cleaning, the second thing is scouting, third thing is application of chemical required according to what you have scouted. Kwa scouting, you have to have your own timetable. In a week you have to go in a block 3 times, but kuna ile movement ya kila siku ambayo itakupea result different. You have to scout before spray and after spray. Ukifanya hivyo, mambo ya mishiri itakuwa sawa sana. Kwa madawa lazima uzingatie, ufuatilie kwa approval list. Kuna yenye tunapewa na company tunauziwa mshiri. So if you see something ambayo inafaa dawa, unaenda pale kwa approval list, unaangalia dawa gani yenye imekuwa approved, yenye inamaliza this disease or yenye inamaliza this pest, na ukifuata hizo mshiri yako itakuwa sawa. Onyango, riu aria na murimi, naweza advise wakulima, badala ya kulima eka 2 na upate less than 6 ton, is better concentrate kwa eka 1 so that you get what is required like 5 ton or 6 ton. Ukifanya hivyo, lazima utapata pesa, hata utafurahia. Ni wega itanatiriha ndige ndakwira ati miciri thiini wa Kenya ni koretwo na thina ni undu wa dawa iria a Kenya tuhuthagira, dawa itari njitikiriku, no guku kwao mahuthagira dawa iria ciagiriire. Ngiamukira Muthigi wa urimi kuma guku Rockwell Farm, guku ni Kajiado, njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyetie igana ya 50 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako korona wa eke mo geria oganie maita mana. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ndagĩka ici nĩ ciakinya cia gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, na gũkũ no tũrĩ kũnengereria mbeca ciringi nuthu milioni thaa 3:55, no thaa 2 cia rũcinĩ twĩna ciringi 100,000. Kwĩgũrĩra voucher nĩ kũingĩra gwa star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, wikire pini no hote gukorwo kigura voucher na ni waingira thiini wa draw. Ndungihotana utageretie na ningi wageria kana no ugerie no rege kuhotana, no uririkane ati mutori muno ndagaga. Nĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Oroshine. Ndereti ya kwahorania kaunti ya Kiambu kuma gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma rĩu nĩ ĩkinyĩtio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Mũndũrũme ũmwe gũikio ngono agĩkwĩrwo kũnyita kĩa hinya kairĩtu gake ka mwaka na mĩeri 8 kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto Naivasha. Na nja ya bũrũri ciana igĩrĩ cia thukuru kũragwo thutha wa mwĩkinaĩ gũtharĩkĩra etĩkia kanitha wa Gathoreki hĩndĩ ya mitha bũrũri-inĩ wa Amerika. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kana tiguo? Tono tukanie kaunti 6 na citingikinyira andu aria me thiini wa Kiambu. Mimi nakubaliana na wale wanasema Kiambu inatoshana ki-region yenyewe. Niguo kana tiguo? Na maikaikara nigio igwe Nyandarua na Laikipia Meru maugete ithuona tutihotaga kunyitana ndo Murang'a igwe na andu a Nyeri Meru maikara haria kando. Nathie thibitari ukerwo inuke gutire ndawa na ndungithondekwo ta eneo ningi kandi wathi wa Gatahara ndiwirera ruta tuma na atumia ere mahitukiire hana matinathondekwo na memana sana niregete kuruta wira thibitari. Ananyitire mwana wake kia hinya mwana wa mwaka umwe na mieri 8 itũra-inĩ rĩmwe rĩtagwo Kĩhoto na aramũthũkangia mũno. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũteti na mendekithia ma kwahũrania kaunti ya Kiambu kuma gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma nĩ mathiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. Ambunge a thiriti ya mũgathe William Ruto nĩo mambĩkĩte ndereti ĩyo marongoreirie gũcambicũra ngumo ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua. Na ndereti ĩyo ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ ambunge Njoroge kũrũria wa Gatũndũ ya rũgongo na mũrunawe wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe rĩu nĩ ĩrakinyirio thingira-inĩ wa iregi kũrĩa Ruto aragomithanĩtie atongoria matũra kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki na mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Icũng'wa moigĩte Kiambu yagĩrĩire kwamũkĩra igai nene rĩa mbeca kuma na ũingĩ wa andũ. Mwandĩki Werwa Mwangi nĩwe ũragereka ndeto ĩno Kabiru. Nĩngwenda kuga atĩ Kiambu kaunti ĩkoragwo na MP 12. Kaunti ici ingĩ ciothe ta Laikipia MP 3. Gũtirĩ hĩndĩ William Ruto na thirikari yake mangĩkorwo makĩnyitithania Kiambu kaunti, Kiambu region na Mount Kenya region nĩ ĩtakoragwo na kura. Gũkũ nĩkuo president athurirwo na kura nyingĩ, kura 6,000. Kiambu oguo ina andũ aingĩ noguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩreceive mbeca nyingĩ. Ũmenye tũkorwo tũkiuga mbeca ibuate andũ nĩo bũrũri. Nĩ mĩario ya ambunge Njoroge kũrũria wa Gatũndũ ya rũgongo na Gigi Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro makĩheana itũmi iria citũmĩte makorwo makĩenda Kiambu ĩtigithũkanio kuma harĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mĩario nĩ ĩkĩgĩa na hinya makĩria thutha wa kũnyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki mũthĩ wa ira rĩrĩa atongoria na mũingĩ kuma matũũra-inĩ ngũrani ma Kiambu marĩkinyĩtie thingira-inĩ wa iregi. Mimi nakubaliana na wale wanasema Kiambu inatoshana ki-region yenyewe. Niguo kana tiguo? Si Kiambu ni fire jameni. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ũingĩ wa kura, ũingĩ wa andũ, ona igoti rĩrĩa Kiambu icangagĩra harĩ kĩondo gĩa bũrũri, arĩ itũmi imwe iria cirũgamĩtio kũmĩahora kuma harĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya. People of Kiambu, hawa unaona hapa are just a small representation of the greater Kiambu. Your Excellency, vile wabunge ambao unafanya kazi na wao walikuambia juzi, we have been christened the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Gong Hills na Kilimambogo. Na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kana tiguo? Tono tukanie kaunti 6 na citingikinyira andu aria me thiini wa Kiambu. Na kwa hivyo Your Excellency, tukija kwa wingi ni sababu tuko wengi na kura pia tulikopea kwa wingi 2022. Kĩũria kĩnene arĩ nĩ maũndũ marĩkũ Kiambu ĩkũgunĩka namo ĩngĩahũrwo kuma kĩrĩma-inĩ. Seneta wa Nyandarua John Methu akiuga atĩ gũtirĩ mũbango wa gũteithia Kiambu o tiga kũgayũkania kura cia aikari a kĩrĩma arĩa mathiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Iyo no mĩario ĩrĩa ũraigua ya gũtwarithia na mbere ũhoro wa gũfragment Mount Kenya maikare kando nĩ Kiambu na maikaikara nĩguo igwe Nyandarua na Laikipia Meru maugete ithuona tutihotaga kũnyitana ndo Murang'a igwe na andũ a Nyeri Meru maikare haria kando Mount Kenya maikare. Ũcio nĩguo mũbango na ũjumbe mũnene ũrĩa marathi kũheo rĩ nĩ wakwĩrwo atĩ Kiambu rĩ ĩikarie. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Tũrĩ ũteti-inĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũthugunda na gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa arongoreirie kũmũcokia na gũkinyangithia makinya make kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ruto akoretwo akĩgomithania ikundi cia mũingĩ na atongoria matũra thingira-inĩ wa iregi akĩmauha mathiĩ makarĩrie mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũrĩa wacangĩire na njĩra nene kũmũtwara thingira-inĩ wa iregi. Na rĩrĩ ithurano nene cia mwaka wa 2027 itutungĩirie ndama ciothe ironania Ruto ndarĩ na mĩbango ya gũkorwo agĩtĩkĩra gũtunyũkithio kĩrĩma nĩ atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro. Sam Njuguna nĩ aratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Ndama cia ũteti no ithiĩte na mbere na kwarĩrwo mĩaka ĩrĩ rĩu mbere ya ithurano nene ciũkĩte, atongoria mĩahũ ĩtiganĩte makĩgeria kũmatia thiritũ ciao na icigo ciothe cia bũrũri. Muoroto arĩ nĩ gũkegĩra ũnyiti mbaru. Ndio tunasema William Ruto ni two term. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki rĩu makĩonekana kuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kuma o kũgomithania ũjumbe wa kaunti ici thingira-inĩ wa iregi gũtabania tabarĩra cia kũhũra njeki ikundi cia andũ ethĩ na atumia matũra-inĩ. Wimbo ni kindiki vijana hata na watoto. Wimbo ni kindiki. Ĩndĩ kũringana na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, ĩno nĩ ndeto ya kũnyũrũria a Kenya na gũtheremia ungumania. State House has become a crime scene. 2 weeks ago, 15,000 young people were there. They were each given 2,000 as a bribe so that they can say 2 term. Corruption is being practiced in the highest office in the land in broad daylight. The deputy president is carrying money with sacks, bribing women, bribing young people to say 2 term. No hihi mĩtwe ĩno ya President Ruto nĩ ĩrĩkorwo na umithio oro wothe? Jimmy Kĩrũhĩ na Dan Wandu nĩ athathauria maũndũ ma kĩũteti kuma gũkũ Nairobi. Ona thaa icio arĩa marauga hau nĩ mwega marauga ũguo nĩgetha mahote kũrĩa no ũira ama nĩ atĩ ngoya ya mũgĩkũyũ nĩ ainamire tene na ona tũraga etagĩrĩra tu o thikũ iria ithire agacoka irebe-inĩ ndakanacoka ihĩtia mũthemba ũcio. Rĩu ũrĩa gũka Kiambu nĩ egũka tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri, nĩ egũka na athikĩrĩrio aheane ũhoro wake wothe. Atongoria twacagũrire handũ matũcabu moke matũrutĩre wĩra we nĩwe mathire gũcabu. Angĩkorwo mĩaka 3 tũramira na kĩgokora ĩtũgĩkuongerera mĩaka ĩngĩ ũtware mĩaka ĩngĩ 10. Erĩa makiuga kũrĩ na kĩbarũa kĩnene kĩrĩ mbere ya ateti arĩa marĩ na mĩto ya kuha mũingĩ kũkamanyita mbaru makĩria thutha wa ũthigani wa kĩũteti kuonekana o hĩndĩ thutha wa ithurano. Akĩranĩra atĩ thirikari nĩ agakana Mama Mboga, mũndũ wa bodaboda, mũndũ wa hurubarũ nĩgetha atĩ mũndũ wothe akorwo ena ciringi mũhuko. No tuona thaa ici nĩ kũborwo tũboretwo bainamanio tukaheirwo ngingo twageria gũkaya gũtirĩ mũndũ ũngĩtũigua. Nĩ uge ona ũnyitĩtwo mbaru nĩ wakiri na mũthathauri wa maũndũ ma kĩũteti Steve Mbugua. Hatirĩ ũndũ mũnene wa bũrũri angĩhota gwĩka ona angĩgeria kũhũthĩra njĩra icio yageria kũhũthĩra cia gwĩta atongoria no kũmahonia no amenye atĩ Akenya nĩ marakarĩtio nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wa kĩeha rĩu na borithi kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya mwana wake wa kairĩtu wa mwaka ũmwe na mĩeri 8. Ngero ĩno ĩratabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto, aikari makiuga nyina wa mwana ũcio aramũtigĩire ithe agathiĩ kũruta wĩra wa ciĩbarũa mĩgũnda-inĩ ya mahũa no agĩcoka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ arakorire mwana wao nĩ anyamarĩtio kĩmwĩrĩ. Ateteri ihoto cia ciana kũu mwena wa Naivasha magĩtongorio nĩ John Kĩnuthia maroria mwĩkũĩro ũcio ũrĩa ũrarokio igoti-inĩ ũmũthĩ aherithio kũringana na watho. Aranyitire mwana wake kĩa hinya, mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri 8 itũra-inĩ rĩmwe rĩtagwo Kĩhoto na aramũthũkangia mũno kiwango nginya gĩa gũkorwo nĩ aramunire nginya guoko. Mũthuri ũcio kũratuĩka mũtumia wake arutaga wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa agĩkiuga atigĩra mũthuri wake na mathaa marĩa akĩmũtigĩre agĩcoka hwaĩ-inĩ agĩkora mwana akĩrĩra mũno na ruo rũingĩ mũno na nĩguo ageririe kũgeria kũria akĩ-intervene kuma nginya kũrĩ neighbors akũu makĩrora mwana na makĩona mwana nĩ mũthũkangie tondũ nginya onarĩ nginya na irema mwĩrĩ-inĩ wake na ciĩga-inĩ ciake cia thiri. Nĩ riboti ya mwandĩki kũrĩa Naivasha Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tũgĩũka gũkũ Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM Raila Odinga arendekithia gatiba ĩrĩa ya Kenya mahĩtũkirie mwaka wa 2010 rĩu ĩcenjio nĩguo kũmũrĩka kerĩ
uruti wa wira wa thirikari cia matura. Oigite bururi wa Kenya ni munini muno gukorwo na thirikari 47 cia kaunti gukiringithanio na mabururi mangĩ thĩinĩ wa thĩ marĩa marĩ ũingĩ wa andũ ona ũhoti mũnene kĩmbeca gũkĩringithanio na bũrũri witũ. Nake mũgathe William Ruto akĩonekana gũkaya kumana na kĩrĩa aroiga nĩ gũtigĩrwo mũrigo wothe wa gwethera thirikari cia kaunti mbeca na njĩra ya kũhatĩrĩria Kenya na magoti, akiuga magavana rĩu onao ihinda rĩao nĩ ikinyu metie mũingĩ magoti ona kũngĩkinyanĩra nĩ megwĩtwo Zakayo. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Mĩaka 15 ya ũtungata wa tiba ya mwaka wa 2010 rĩu Odinga nĩendekithĩtie tabanio mogarũrũku ma kũnyihia thirikari cia kaunti. Augĩte bũrũri wa Kenya ũkĩringithanio na mabũrũri ma America, South Africa na Nigeria, mũrigo wa thirikari cia matũra 47 nĩ mũritũ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Acokete akauga ona maabitha ma wathani wa matũra ta macibũ, county commissioners hatirĩ handũ katiba ĩmatambũrĩte. Kenya, in my view, is too tiny for 47 devolved units. We are just 5 short of the United States, which is a continent. Nigeria, with over 200 million people, has got 34 plus Abuja. South Africa has got 9 provinces. I won't advocate for abolition of any county, but I believe we are ripe for a 3-tier system that has county, regional, and national governments. Nake mũgathe Ruto nĩatetetie ũrĩa magavana makoretwo magĩikara thĩ meterire mbeca kuma kwĩ thirikari nene na gabandĩko marĩtwa ta Zakayo mũngania wa igoti akĩmera marahũke gwetha njĩra cia mbeca cia gũteithia kũrũgamĩrĩra motungata ma thirikari cia matũra. I would want to ask of you, governors, please, even as you urge me to transfer more resources because I have to mobilize, also look at the opportunity to mobilize resources locally. Even if you are called Zakayo at the county, it will not make any difference. It is still okay. Ũhoro wĩgiĩ ambunge kũrũgamĩrĩra kĩrĩra kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF, Odinga augĩte ndaramaka ona ngumo yake yacoka thĩ nĩ kwendekithia ambunge mehererio kĩgĩna kĩu. Augĩte nĩ harĩirie kura ya maoni ma mũingĩ ma gũtunyũkithia ambunge kĩgĩna kĩu. It is not necessary to work through the county government. If you are yourself a contractor and you are a member of parliament, who is oversighting you? This amendment that you brought to the parliament, bring it there, let us take it to a referendum and test if the people will accept it. I know that this particular stand is making me very unpopular, but I just don't care. Nake mũmbunge wa Rarienda Otiende Amolo ũrĩa warĩ mũtaramu wa gũthondeka katiba ĩno augĩte mbunge ya thaa ici 13 nĩ maremetwo gũkinyĩria ũigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo nĩ mũingĩ kũhetũkĩra katiba. Gary Fortera, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Tũthiĩ matũra-inĩ na Kenya maroria thirikari rĩkaunĩre maitho maabitha nene harĩa marakuruhanio na ngukumio ĩrĩa ĩgomeire ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ nĩ kĩeha kuona arwaru makĩnyamarĩka nĩ kwaga motungata ma ũrigitani. Rĩrĩ mbeca iria irĩhagĩrwo mũbango-inĩ ũcio ikoretwo ikĩerekerio thibitarĩ-inĩ cia maigĩrĩra. Maroria Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akorwo akĩoerwo ikinya ona kũngĩkinyanĩra akorwo agĩtigithio wĩra nĩguo tweria mũkinyanĩru ũtabanio. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi. Ũguo mũndũ arathiĩ kainũkwo na mũrimũ wake tirende atũteithia ithuĩ nĩ cokio kandi ya tene. Mũingĩ matũra-inĩ bũrũri-inĩ ũkiuga ũtĩkoretwo ũgĩtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩa mbunge magĩtongorwo nĩ seneta wa Nairobi Lawrence Sifuna makiuga mabete Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale mathaa 48 akorwo agĩtiga wĩra kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũmeire Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale, the CS for Health, for number 1, conflict of interest, number 2, complacency. Muthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arakorirwo akiuga nĩ gũkorwo akĩverithia arĩa makoretwo makiungumania thĩinĩ wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them. No naguo mũingĩ ũkona thirikari takuo ĩkoragwo ĩkĩina Inooro Embo. Kwaria nĩ aria
no cieko gutire. President witu ni twamumenyerire nduare aretirwo bau no ni president egwa ni kwamba kundiru na imasha ndambio ni nduare murango acokio ni amase mwangangi murango ministry thambu kuthambio na toyo ona guku kwa barabara no ukora wikuo augire ni akunyita augire atire this time we are not going to shame them, we are going to arrest them. Ore wigo no mamunyite hii ni drama na diga no kuga ni Mr Promise master of narratives ni twamenyerire kogo ni tutige gutinda tuking'ang'ana muno na kambi na aya begwitwa underdogs ni ambie nacio meva wiguru ambie na Aidan Duale uria arugamireire ministry ya health kuria gwake na guku north eastern ni kuka thibitari kanini size ya kliniki karwero milioni 28 aya na iria cia Nairobi kliniki ikibeagwa 1.8 million. Mwingi ule ugite ni ukoretwo ukibera na njira nene riria wakorwo githie mathibitari guku mutongori wa bũrũri muthenya waira akiuga gutire mundu agire no gukorwo ate gutungatiro kuma thibitari ciothe. Sande rutaga wira no ngithie thibitari ni cia ene kiumbe no verwe panando tuma na atumia mahitukiira na matina thondekwo na mana sana niregete kuruta wira thibitari. Bado kuna counties ambazo wanaitisha pesa wananchi. We are going to prosecute them because it is against the law to charge citizens for a service the government of Kenya has paid for. Ngiribota Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njetago Johnson Mureithi. Inoro Rushini. Muhea wa Maina. Ja bũrũri rĩu na ciana igĩrĩ nini cia thukuru nĩ ciũragĩtwo thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ kĩa Minneapolis bũrũri-inĩ wa Amerika. Mbũtũ ya ũtuĩria FBI yugĩte ciana icio nĩ cia mĩaka 8 na ũngĩ wa mĩaka 10 na iroragirwo hĩndĩ igongona rĩa mitha rirathiaga na mbere kanitha-inĩ ũmwe. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ 17 harĩa nĩ hamwe na ciana 14 matigĩtwo makĩhonia nguraro cia rithathi. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo aramĩtabanirie kumana na muku wake na ndini ya gathoreki. Borithi moigĩte mwĩkũĩrwo ũkũrĩkanĩte ta Robin Westman wa mĩaka 23 nĩ aracokire kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩhũra rithathi. Njũragano ĩyo nĩ ĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ na atongoria arĩa nĩ hamwe na gavana wa gĩtarũ kĩa Minnesota nĩwe Tim Walz. Earlier today, just before 8:30 a.m., our city experienced an unthinkable tragedy. Minneapolis police officers responded to a report of a shooting at a mass that was happening at the Annunciation Roman Catholic Church. During the mass, a gunman approached on the outside on the side of the building and began firing a rifle through the church windows. 2 young children, ages 8 and 10, were killed where they sat in the pews. 17 other people were injured, 14 of them being children. What happened here today will not be gone. Minnesotans will not step away. We'll stand with this community. We'll redouble ourselves to do the best we can. Riboti yake hetũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 amũkĩra matemo cihanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwa hani kuhingana githuri okuo ringi muikari wa Laikipia woragia niri Inoro FM muciĩ wotuginotana ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tukimũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Turaigua twĩna ruo rũingĩ mũno makiria yũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kweru ĩrĩa twathurire. Ũyũmĩrĩ ũnyitene na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhĩa wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inoro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia
Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno. Ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya county. Inoro FM ni mani ceceni ya kwi nawe. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana.
tumwitaga Hezendongo mitinio imagarire na ruboro tukinyiria wega cihandite thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 35 na rĩu thikũ ici mawĩra nĩ maingĩhire andũ nĩ matwĩkire busy mũno kũrĩa mandĩkĩtwo mĩhang'o hana na harĩa thukuru wĩra na kĩ rĩu shopping kaingĩ na kaingĩ mũndũ ahotaga gũkorwo agĩthiĩ gwĩka shopping atĩ atindi akuanĩte na trolley matinde maumagaranĩtie na mũtumia tore mũcwara twĩraga ira rĩu maũndũ nĩ mahũthire nĩ kũtũkũrora nĩgetha tũrore ici ciĩgiĩ gwĩka shopping na maũndũ mahũthũ we nĩwe ũraikara maica mũthĩ no mwĩkĩro wa maũndũ nĩ watene rĩu maũndũ nĩ mahũthire ndũrabatara gũthiĩ nduka-inĩ atĩ nĩgetha wĩke shopping ũrabatara o thimũ yaku ũngĩ download View Sasa app ucoke ucagure Citizen Duka warĩkia no menye ndũrarĩhio ciringi ona ĩmwe no na rĩu gwĩka shopping yaku hau thĩinĩ ũrĩa Citizen Duka mareka gwakunja hau mekuga amrezi higura magakorera na nona gũkũ withi Nairobi shilingi 200 tu na arafu nona nĩ ũkwendaga gũtũma mũrĩithi na mũndũ kwĩhoka atwarwo thukuru kana atwarwo gacwim kana kenjwo kana gwa cũcũ rĩthĩ ndũrakenda kũmũtũma rĩu handũ ha gũtinda ũkĩgianĩte uma na mũcemanio rĩu tũrakwĩra wigo nĩ tondũ gũkũ rĩu ũrareherwo ndereba ngari njega thuranĩre ya kwĩhokeka na andũ mena wĩigĩrĩrĩki na tamaka nona tarĩ wamĩhũthĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũragĩa cashback nĩ tondũ wa mahũthĩra marĩa ũrahũthĩra kũrĩa kwa wigo download wigo kuma kũrĩa gwa Play Store ona kana App Store ũcoke kana wĩkĩre rĩtwa wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuona camba wigo let's go muthikĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ bata mũno nĩ kũmenya atĩ thaa 2 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 34 icio nĩ ndagĩka 31 nĩgetha tũkũnengererie ciringi nuthu milioni nĩ ciringi 100,000 nuthu milioni nĩ thaa 3 na ndagĩka 55 wetereire kĩ hihinya *272 *1# *272 *1# warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria nĩ ũkũingĩra harĩa thĩinĩ wa Rembesha Maisha na wĩnũke na ciringi 100,000 ithaa-inĩ rĩa thaa 2 no reke tũthiĩ kwĩ mũrutani tumenye ciĩgiĩ aruti a wĩra a thirikari nao marũmbũĩtio na njĩra ĩrĩkũ nĩma hane harĩa tuga mweri ũrĩkona nĩ mweri 28 wa kanana mweri ũrĩkona no MyMobi meho nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩretwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan hane harĩa ũngĩkorwo nĩ ũrabatara mbia cia naihenya nĩ gũkorwo kĩneo nĩ MyMobi we ũrutaga wĩra gwa thirikari naguo mũcara ũrĩa ũroka nĩ igakorwo ikĩrengwo na mbeca ici no ithiĩ ũguo nginya ikinye 20,000 kwaranĩria na MyMobi oya thimũ yaku hihinye *531# na nĩ wega ningĩ ngwĩre kũrũra nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na hĩndĩ mwanyitana mwĩ gakundi mũrĩ andũ atatũ kana mwĩ family no mũkorwo mũgĩtwarwo nĩ andũ arĩa moĩ kũrĩa mangĩmũtwara andũ arĩa makoragwo makĩbanga ng'endo na njĩra njega na metagwo View Travel namba yao nĩ 0703254254 0703254254 Ingire mbeca-inĩ nĩ twakorwo twaingĩra kurono nyende twambe tũhiũke rĩrĩ kũrĩa kwa Equity Bank bengi twathiĩ bengi rĩ watwe tũtikatinde tũkĩgia ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu ũhũthĩrio maũndũ ihinda rĩa back to school wiki ĩno yothe kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa rũciũ rĩ atĩ ciana igũkorwo igĩcoka thukuru we ũkoragwo we basa wa thukuru ũkoragwo we Equity agent ũkoragwo we supplier wa indo cia thukuru ũkoragwo we mũrutani ũkoragwo we mũrutwo ũkoragwo we guardian kana mũciari nĩ ihinda rĩa gwĩbanga wĩna tujenge back to school angĩkorwo we ũkoragwo ũkĩruta wĩra wa kwendia indo cia thukuru ndũgetĩkĩre atĩ demand yaku atĩ kana hihi andũ moke ma demand indo ũkorwo ndũrĩ nacio tamenya Equity nĩ makorũmbũĩtie na njĩra njega mũno wa mbere nĩ makorwo na kĩndũ gĩtagwo One Equity Till nĩ wega wĩgĩre na One Equity Till nĩgetha hote gũkorwo gĩkenerera moguni marĩa mothe ĩrĩ namo ũrĩa ũramũkĩra transactions nyingĩ noguo loan limit kana ũrĩa mbeca ciaku gũkomberwo igũkorwo igĩthiĩ na igũrũ ningĩ gũcokanĩrĩria mbeca ciaku kana mathabu maku nĩ kũhũthĩte ta 123 ndũrĩ commission ũgwĩtio oro na hanini mũthikĩrĩria ũguo ihinda rĩothe customers oka gwaku nduka-inĩ kana oka haku harĩa wendagĩria indo mwĩre ahũthĩre One Equity Till number no kenerere kĩndũ gĩgwĩtwo
kiguni toguo tumuthikiriria gucoka back to school kana gucoka thukuru mundu ni athiaga oguo gakorwo nduri na stock njiganu ni urabatara tubesha tamukira ginya ciringi milioni 3 kuria kwa Easy Loan ukinyaniria order ciaku cia thukuru hinya *247*6# no huthire Equity app kana Equity line gukorwo kiamukira besha icio nawe supplier tutikuriganirwo ona nyune murabatara gukorwo mwena stock njiganu ya gukorwo customers moka ni mekogwo no hoto gukorwo kiheo LPO finance kuma kura kwa Equity no hoto gukorwo kiheo loan muthikiriro kugura indo cia supplies indo igita icio na marihi tugaga ni mega wina one Equity till ni kwamukira marihi muthikirire kuma kuri customers na gucokaniriria ni kuhuthite we nawe Equity agent ni urabatara gukorwo wina float ni urabatara gukorwo kio deposits nyingi nigetha commission yaku ithi iguru muthikiriria na ningi ni gubatara loan hinya *247*6# ningi no tumire Equity mobile app kana Equitel uhote gukorwo wikarite wega ndugakwame amukira float hinya *247# uhote gukorwo wikarite wega reke tuthie riu turauga pika kama wewe turaugire mundu arugage take na nikio ru twathie kwe mpishi nambari 1 ogwitwo Nyox wa Kata gutire mundu thuire tuirio twi mucamo mwega gutire mundu ungithura kuria wega no gutire kindu kiuruta riria uthiete ukona irio ironeka ingemu no waruma ukarigo kaigwa ikarate riu ithu turenda gukwira uria ungithondeka irio cia andu aku ona twana twaku tukaiguaga ni turumbuitio na mucamo mwega riu turakwiriria atiriri riria twaria cia Roycom Choosy Mixer ukamenya niwe twatonya nawe riko turakwira pika kama wewe no ririkane ndenda tukirugari utuhe ka recipe gaku na tukwiraga we urabatara gutwariria nigetha na ithuĩ twethe muhotani tukunengereria mukahuro kuma kwa Roycom Choosy Mixer turaugire ithondeketwo ni kuri micamo itiganite ni kuri uria original towe wa beef no ni kuri ngi ya nguku na ni kuri ngi iria ndirakwirire ni ya natural flavors iria ni nyanya ginger na garlic irio iria urarugari uracihariria na njira iriku kana ni tunyeni kana ni kamukimo kana ni kanyama ni kiki haririria Roycom Choosy Mix tukwiraga were wefanga tugaga pika kama wewe kenia family yaku oyaga tuirio tari tukarange tomiji miji cieku andu anyandarwa good morning tiga gutwika ati we watherukia tomiji wacoka weka ngati aca tuguruga kamucere gaitu tucoke ru tomiji ri nitwe turenda gukaranga tukuoya gatunguru na kanyanya ke tuingaingehie nigetha gakorwo gekeritu ucoke oya cirathie gutwika ani irahiari taikia gacumbe gaku wagaikena ni tukwira ari mwatiriri werire urarora ndugaikire muingi muno ni tondu Roycom Choosy Mix ni ukaga ikiritwo wega ucio no coke rurire yatwika tutungu ni twahiari ikira tumiji twaku uruga ucoke ni wega ungikira tui tunini muno handu ucoke wikire gaciko gaku ka Roycom Choosy Mix uruga wega nigetha yuke irugikite itireria tumai tumiji ni turie nya ndirakeigua wega ucoke warikia gwika uguo uruga tu ienda gikasiga nona ucoke wihurira ndugekira te thubu ningi uria wanyina Njoroge na wa Maiko wa Mucothi wa Ngirethi wahota kuhe andu nginya makarigo kana ni thubu kana no kuria megukiriaga turakwira pika kama wewe na twina Royco Hampers kwa gore we bifange ukwenda iriku na tamaka no mari nginyagia na kindu gigwitwo to cube ugo tugicoka ri reke tuke turore horo wa cubes tugithie muthikiriria ni tugucokereria twambe tumenye uria guikaira na twacokereria hari maundu meri tukumurika uguo ndugathenge mitambo-ini ningi muthenya wa muthi tugukorwo tugicira uhoro wigie mitino ya farafara ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria ndakinya Prime Care Dental Associates goko ni kwa Dr. Karanja na akoragwo rungu rwa CIC Insurance Group aria tugaga niyo panelist guririkanie ati CIC Insurance Group niyo maturugamirire thiini wa tabarira cito kiumia giki na muno makiria CIC Domestic Insurance Package o ne kuga atia tamaka nyumbe uturite woete roni wake ukihinyaniria taringi ni pension woete wake ugicoka korwo ndugitirite indo ta icire githe ndukuona hena hathara nene muno makiria no riu rungu rwa CIC Domestic Insurance Package no hote gukorwo kigitira aruti akwa wira orodumwe no na nginyagia horo ta wishi orodumwe no horo wigie mwaki ona kugitira nginya nyumba yaku kumana na guthukangio ona kana nginya horo wigie mai CIC ni makoragwo makigitira we thayo waku na nginya gukorwo kimenya ati nyumba yaku ni gitire na no hote gwika uguo hindire gutuma SMS yaku kuri 22471 uragire kiurutire wina na thithino ino nene muno makiria uririkane CIC Insurance maugaga atiriri we
keep our word. Na umuthi turenda kurora uhoro wige implantology. Turauga atia Dr. Karanja? Implantology ni technology njeru yukite kuria Europe na gwa thungu ni ikarite na miaka 30 ndimo no guku muno yukite thi miaka 10 mithiru. Andu malusi magego maruto ri ni menda ku replace na tugire mayo kaingi marutagwo ni kwenjeka guthukio guo turoiga makainainio ni undu wa gum disease kana ringi mundu ni agite na accident na kuri ringi undu mundu ciaragwo atari na magego maiganona rigucokia magego mau handu ha guthie guthukagia magego maria mangi na kumekira nyamu twetaga bridges tene kana gwikirwo magego ma kurutwo ni kugite na technology ya gwikirwo kachuma getagwo implant karia kahandagirwo thiini wa ihinde ria magego gagaikara kuga kanyitana na ihinde riu ta mieri 3 thutha wa mieri 3 gagoka gekirwo igego iguru wario gagaskuruo thiini igego thiini wario na riga serve purpose ya magego maria mangi kindu ingi emphasize muno ni ati ni ukunidi gwikirwo ni andu aria expert tondu kuri andu mathomeire wira ucio nigetha maka-assess wega kana kini giaku kana ihinde ria kini giaku ni na strength ya kunyita implant na implant yo yekirwo ndu ikuhota guikara wega ta igego riaku tondu ingi ya gwikirwo wega ni rikinya handu na yanjie kuinaina na tiguo wakiendaga uguo ingienda kwira mundu assess kwathie thu kwi ndagitari mena speciality yo acio no ingi emphasize muno ndio ni twika but not to the most complicated ones no ni twikaga with the consultation with those doctors okay koguo hitaringi ni kuringana na hari ugwikirirwo no uri ugwikira ndugathie thibitari ro gukorwo wathi kwi expert good how ni njira ciritu ni maigwa tondu ni njwiri mwe ni tutengagirira thogora gukira kindu tungita expertise kana tugagikorwo turarwa muhuko handu hakorora mundu uria wina utaramu nima good tugukinyia hau implantology no igwate ndufatarite gukorwo kiria githeri ati ona kana guikara ati magego ni marakurituhira ni tondu hitaringi ni maumire ni kuri na technology njeru no turerwo ihoro wa implantology ugihota gwikirwo magego no ndagitari Karanja ratura uthi kuri ataramu nigetha uhota gwikirwo na njira igwete ndagitari niko tungigukora ngoragwo hale hetagwo Upper Hill KMA Center suit number 205 namba ya thimu ni 0722 400-550 na tuitaga Prime Care Dental Associates. Karibuni sana. Asante tena sana, tunashukuru. CIC Insurance Group ni marakuririkania uhoro wigi guthie na mbere na kwigwatira CIC Health Insurance Card. Ona kana uhoro wigi gukorwo ati wina cover yaku nigetha uhote gukorwo wirungurwa urigitani utari marihi hindira wakorwo kinyitana na umugaga we keep our word. Jitago wa boy wa muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Gitira mahiu maku, indo cia thitima, indo cia kukiumbe, ona muruti waku wa wira wa mucii kumana na mutino wa mwaki, wici, ona guthukangio ni mai, wina domestic insurance. Wa CIC tugitagira indo cia gwaku mucii na nja wa mucii, ugaikara na thayu. Amukira insurance yaku o riu. Tuma SMS kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 kana ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi ni mathamio matunywo guothe riu mai ni moi maku kwa ai kihoto na Ivasha utire matire meci ne mai ne iria by the way ne ngoigua horo ucio iria rimbite rigoka rimbite agacoka kwario na tutorania nawe atiriri mai ni moi kwao ni moi kuinuka mai ni moi mucie riu mai kaine maragicokire wongerera nyumba iria ikobokanitio ni mai Wadaro ndirera andu ono githie kugura kamugunda ri ndomboge urore kahe ni kari mwene niguo eno nyamu igwitwo njogu ndicenjagia njira ni njira yayo ucoke uthii ugure hau na wake no iriukaga no irigeraga kwa akiri hao niguo ni hao na tondu andu mena mbia ri na ni maracariria ha gukoiga ha guikara ri ndureke tuma wani tene
ona ndĩronire atĩrĩrĩ nona broti ciendagio maguta he hĩndĩ ciendagio Januari rĩrĩa kwarĩte ũgakĩgũra no kona handũ haha nĩ hega waiga ũguo na he mũthuri gũkora ahandĩte kanyũmba kahiga harĩa manguo manguo nĩ herega na andũ makairiga makairiga maĩ makĩinũka kanyũmba nginya rento maĩ magĩoka magĩcoka kwao nĩ kũinũka ĩgathikirwo gothe rĩu rĩ andũ mamenyagĩrĩre nĩguo tondũ noguo Ngai nĩ akũrathimire no nĩ yake haraka nene ũtekĩte kĩndũ gĩtagwo due diligence ona ithuĩ ha kaburo twĩrĩga kũgũra na nyina ndaro handũ rĩmwe akĩnjĩra tũgakarore anyonagia twĩta rĩrĩ twĩta mita 200 nĩo hau tondũ haiyũire maĩ nona kamũtĩ karĩa hau mbere yako rĩ hau kai kwari mũkungi akorire mũcemie ngũkũheaga ũhoro kumbe we wĩ victim rĩu ona rĩu rĩ ndĩmwĩraga nĩtũthiĩ hau wathekia rũciinĩ wathondekera mũthenya ũgĩke atĩrĩrĩ hau hangĩ ũrakenda kũrara rĩ na kũgũra rĩ ũkĩmenyerere ona ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ tũgũtaima Januari ona ithuĩ tũkanĩrĩre tũkanĩrĩre tondũ gũkĩrĩ andũ marĩ okuo rĩ twethe hangĩ Wandaro no ririkana wĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku Wandaro tũthiĩ na wega ona wĩ mũhonoku ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 19 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro nĩ mũkĩiguire rĩu mũndũ wothe ũrenda gũkĩrũgama gĩturwa gĩa ũtongoria 2027 no nginya ethe mang'otore nĩgetha ethe kambuni kuma kũrĩa Amerika imũtetere nĩgetha agakorwo arĩ tha-inĩ cia President Donald Trump kwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ na kũrerĩkana ti ihinda rĩa mbere kana rĩti rita rĩa mbere Uhuru nĩ ekĩte ũguo 13 nĩ ekĩte ũguo 17 nĩ kũrerĩkana William nĩ areka ũguo na harĩ na rũgano tũkuonete rwandĩkĩtwo na rwandĩkĩtwo ona mũthenya wa ira atĩ nĩ gũkũhũthĩrwo ciringi milioni 227 kũrĩha kambuni ya PR nĩgetha ĩtherie rĩtwa rĩa thirikari ya President William Ruto. Rĩu rĩ ciringi milioni 227 rĩ nĩkĩ cingĩtwĩkĩra ta bũrũri ithuĩ ciringi 227 rĩ ciana citũ imwe ciĩ mũciĩ nyingĩ twina thina wa SHA twina mathina mangĩ ma university funding model no turore maundu ta macio o tũrĩa gwatirĩrĩ ciringi bilioni 1.1 he ciarĩhĩtwo kambuni ĩmwe ya handaga nyeki ĩgĩkĩraga indo cia mathako kũrĩa iharo-inĩ atĩ ciringi bilioni 1.1 tũngĩnengerwo tarĩ gwitũ Kiambu rĩu nĩtũrenda gũtuĩka region tutikwenda itherũ ithuĩ tũraiguire inyuĩ mũtirĩ kĩrĩma-inĩ tũratigire ya mũcwe na kũu ithuĩ twĩ Kiambu no tũgĩcigo tũtirĩ thĩinĩ wa kĩrĩma region no rĩu rĩ tũtanora hau nĩ tũgũkaha region hau nĩ tũnyitĩrĩre rĩ president nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na mbica itũ nĩ ĩrakoretwo ĩthũkĩte mũno nĩ tondũ andĩki a mohoro gwata mabũrũri ma nanja rĩ na kambuni icio nene rĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano itũ nĩ makorirwo magĩkava mũno story imwe ciarĩ cia ruo na gĩconoko cia ciana citũ ikĩũragwo barabara-inĩ iria ciarũrũnganire igĩtie ihoto ciao na kũratuĩka rĩu mbica itũ ta bũrũri wa Kenya nĩ hakĩtwo gĩko mũno ũhoro wa njũragano ũhoro wa andũ kwaga ũhoro wa mũnyitani wa mĩgwate koguo rĩu kĩrĩa kĩrabatarania rĩ na kwaga gũtĩĩa gatiba ũici na ungumania kũratuĩkire rĩu o mweri tũrarĩha milioni 22 na irauma mũhuko-inĩ wa Mũkenya nĩgetha kũrĩha kambuni ĩyo 22 magana merĩ harĩ mweri nĩ ciagaywo rĩ harĩ mweri nĩcio tũragĩkaga it is 22 million nĩgetha rĩu prepare the way no ũrĩa gwĩkaga rĩ hĩndĩ ũteti wothe rĩ super power nations icio nĩ supportaga mũteti ũrĩa maragwata marahota gwĩka atĩa koguo wewe ũkuona kĩ investment ya 2 million no mũteti ekuona billions akaheo hĩndĩ ya kĩ nĩkĩo nginya Matiang'i
atanoka kwanira ni gwatwikite ni engage kambuni imwe o kou tondu uria gwikaga ri ciake ni 34.3 million akineana inyanya arabatara kuriha nona neanite inyanya uria gwikaga ri we niwe nawe niwe president wanyu ri ni nani ni ndiroka kuhoya uteithio koguo nigetha hote gukinyira president no ritu ri okubatarania ri kambuni ya mucwe tondu niyo ya kou ri niyo nie ngwetha iria ikaga pia ona guku no kuri ni uria tutacimenyaga muno no kuri icio meta ma broker guthiatherie auge ona tiruto ona ti mundu gwetwo Matiang'i ona ti Uhuru na nikio raigua uhoro wa PR especially kuri bururi ni bururi andu ni ma investaga mbeca nyingi muno hihi theta muingi tukona ni misuse ni ona wetagwo atia ati maundu maitu maria mabatari timo turekirira priorities are wrong no ri muonere wao ri ukoragwo ri wa tondu 2027 ni ngenda gitiri na no igwa Brian ni arata a Donald Trump uria niwe president wa America uria ni very key hari kuga bururi wa Kenya ri tukugwa mwena wa mucwe niwe riu bururi witu ri reke tukiuge ithu tutiri no ndu munene tungikai no ni wega tutari ororonire gugituika ni kurauma mbeca cia Harambee Stars 1 million 2.5 3 million riu ikorio atiriri bururi kana nyu mwena mbia ndakwira bururi ukorwo ma mucwe na ni ngwenda mununge korwo tutiri akoroku aici tumira icugo icio ciothe bururi wa Kenya ni kuri mbia nyingi muno tondu ndungijira ati tugaga ati ni kuratwikire 700 billion ikaiyo thini wa gutwika ati mwaka ucio umwe wa kigina ni iratonya mihuko ya andu do you know how much 700 billion could do for us tondu we ugiuka kuhega kandarathi urarora kiria we ukuona no korwo mama mbeca cia bururi wa Kenya mu Kenya atinagio igoti mu Kenya ona ndangikama kana guthie thibitari mu Kenya mwana wake agithomaga at will ona ni thutungire magone githomo urimi witu mucongere mwe gotindaga haha ugitwira bataraitha ni yakinya no gwatwika ni yacenjio makonia ni gukite yake ya subsidy ya sendio makunia ya kinyate na retwa ria Jeff Kuria kuri renderio arimi ne kendio thogoro uria wa market value ithuaga fatutire value ya mbeca tondu riri milioni 227 nicio iratumirwo nigetha guthambia ritwa ria Kenya muno makiria hindi no President Ruto arathi kigomano kia UN mweri uyu uroka tungitua kurora mbia ici ri ni tungiekite maundu uria kwagiriire mbeũ njithi ndikoragwo i barabara maundu maria mothe marenda guthambio ri ni mangiekitwo korwo gatiba ni irarumirirwo no riu no igwa ndirarumirirwo tucoke ningi thogora tuongerere ungi wa guthambia ritwa na muno makiria ni tukenda kumenya na mundu wothe ni akenda kumenya kana kuria gwitagwo on the sidelines President Ruto ni agacamania na Trump no reke tuone tondu arathi mweri uyu uroka mweri wa kenda reke tweterere tuonera gwaikara no as you say twina problem riu ri cianda ndwale na chairman wa SHA ni ciyuitie ngwatiro kuratuika eherie wira ni tondu wa wici uria ukoretwo wiko turi na scandal Kenya yetagwo Goldenberg turi na scandal Kenya yetagwo Anglo Leasing turi na scandal Kenya yari ya wici wa kaburi karia kahara ni rangata twana wici twana wici wa NYS munene muno twana wici wa kuria kwa health mukurikana bia ito cietagwo Euroboard nyamu citire ciamenyeka wega muthako wacio uria ciathire na bonds icio kwanza ndikoragwo cio oida iyo niyo yamenyekire muno no kuri ingitwikite thutha uyu na ni gwatwikire kwa icio cia Euroboard itiamenyekire mbeca ciathire account haya kuri na wici ungi kuria gwa KEMSA mukuririkana iyo na COVID billionaires no kuri na mbeca cia COVID ciairwo no kuri mbeca ingĩ icio nĩ iria ithuĩ iria tũĩ iria ciagwo rĩu gũkũ juju haya nĩ twaiguaga ingĩ ciĩtagwo cia subsidy mwaiguaga atĩ bilioni 4 ngakĩ bataraitha andũ magĩthi kũrehe rĩ magĩtukania bibi cia mbũri magĩtukania mũthanga na magĩtukania tũindo tũngĩ hau ũguo ka CN kamwe haha na NDP kamwe haha rĩu kiuria nĩ atĩrĩrĩ NPK rĩu kiuria nĩ atĩrĩrĩ kaĩ bũrũri ũyũ wĩ mbeca nyingĩ atĩa ici ciyagwo na ndũthiraga ona kiuria kingi kai turi urimu muingi atia u tutakohega tondu riri hau agweta ha KEMSA no aiguire mundu akiuga athire akiona handu andu magomanite agicia ni ngari yagwa ahitukaga bara athiaga uguo kiona kai hagwa ngari agithi kuingira ho akiheo tenda ya mabilioni ma mbeca
na tukariganirwo na thĩ kahora nĩ bũrũri mwega ũguo wauga hau wauga ũhoro wa kũriganĩrwo tũrĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ na nĩkĩo wĩiguaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna thĩna nĩ tũkayaga mũno na andũ makaumũrũrũka mũno no kaũndũ kau kahĩtũka ona ndũcokaga kũririkana ithuĩ tũcokaga gũcoka riko kwĩikia rĩngĩ kara o harĩa twarũmĩirwo na nĩkĩo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ politicians mahotaga kũmanipulate Kenyans tondũ wa kĩriganĩro tondũ ũmũthĩ tũkũrĩra tuge Jeff nĩwe waiya mĩgũnda Jeff nĩwe warĩa mbeca cia NYS Jeff nĩwe ũrarĩire mbeca cia COVID-19 agacoka agoka kũrĩa tondũ nĩarutirwo ofici gũkũ matũra-inĩ agatũhoya kura na tũkauga tũrenda mũici kĩ mũici witũ no iria itakĩrĩ kĩũria nĩ ici cia Rebesha ira nĩ tũrarĩ na mũtumia ũmwe kuma kũrĩa mwena wa Karati kũrĩa Naivasha yes nuthu milioni nĩ tũrarĩ na mũthuri ũmwe gwĩtwo Mũtonyi kuma kũrĩa Kĩmũnyũ nake 100,000 rĩu ciatigara kĩndũ ndagĩka 20 ũguo thutha ndagĩka kĩndũ 20 nĩ tũretanĩra 100,000 cia mbere na ti mĩhehu nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga no thaa inya yatigaria ndagĩka 5 hĩndĩ nĩ kĩndũ thutha wa mathaa 2 na ndagĩka 5 naho bũrũri wothe ũkĩiguaga nuthu milioni oya thimũ yaku thiĩ harĩa ũhũragĩra nĩ kũrĩ andũ marauga method ĩno nĩ nditũ mũno ũkũhana tarĩ kũhũra ũrahũra hinya *272*1# wahũraga wahinyaga kũhũra ĩkĩra account wekĩra M-Pesa pin number nĩ ũguo eterera bas na nĩ ndathiĩ kwa Equity na nĩ twaria horo wĩgiĩ ciringi o yothe nĩ koragwo ĩkĩrĩ na harĩa ĩgũthiĩ back to school yukaga na maũndũ maingĩ kũgũra uniform njerũ mabuku iratũ na to ũguo tu nĩ gũkoragwo na ihinda rĩa gũkorwo kĩrĩha marĩhi maya na ningĩ gũtũma mbeca ici nĩ ũtinagio mbeca cia gũtũma kuma ciringi 10 ciringi 20 ũngĩtara mathabu maya mũthikĩrĩria rĩ nĩ mathiaga ũguo ũgakorwo na ũhũthĩre mbeca icio gwĩka nacio kaũndũ kũrĩha nĩ free wina 1 Equity till number hinya *247# ningĩ no ũtũmĩre Equity mobile app kana Equitel na ningĩ ũmenye atĩrĩrĩ ũkĩhũthĩra Equity Visa Mastercard Amex gũtirĩ marĩhi gũtũma mbeca cia school fees ndũrabatara kũmaka mũthikĩrĩria ona ndũgũtinio extra gũtũma mbeca kuma kwa Equity to Equity nĩ free ndũgũtinio kĩndũ o gĩothe hũthĩra Equitel line Equity mobile app hinya *247# na honokie mbeca cia transaction gũkũ nĩ gũsave mbeca na ũtanarĩha school fees mũthikĩrĩria tigĩrĩra nĩ wa confirm account yaku ya Equity na ningĩ no ũrie mũndũ atĩrĩrĩ je uko na account ya Equity na hote gũkorwo gĩteithĩka ningĩ ũmenye bengi ya Equity matikũhũragĩra na thimũ ĩngĩ thimũ yao nĩ ĩmwe tu 0763 0000 na ningĩ SMS ĩrĩa yũkaga na rĩtwa rĩa kuma kwa Equity Bank ndũkaiywo mbeca ndũkahenio na tarĩ mweri ũrĩ kona mũno mũthikĩrĩria ngĩcokereria nĩ ngũkũhe ndũmĩrĩri njega ya ũrĩa maũndũ maku mangĩagĩra kuma kũrĩa kwa Equity Bank mũthikĩrĩria arĩ thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 4 tu reke tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũyũ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo kũrĩa gũgwĩtwo Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia na gũkũ tũgakorwo tũthiĩte maũndũ-inĩ megiĩ tabarĩra ya ũtaũku mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hippo Point town-inĩ ya Nyahururu weyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki a mohoro Peter mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge Mũhĩa wa Maina na Peter Mwangi makĩaria na atongoria athure hamwe nao arĩ Governor Joshua Irongo maobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara na nĩ kuma thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie wega ndagĩka 7 reke tũikĩrie mũthikĩrĩria na tũgĩikagĩria no gũkũririkania atĩ maũndũ no makorwo marĩ mega mũno o ta ũguo mũrutani akorwo agĩtwĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha namba nĩ *272*1# *272*1#. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Inooro no irashinda Mungu.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana mũciĩ wa Tugi na Ũtana hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria kamũira tũikĩirie kana tũcokereirie harĩ rwĩmbo rwĩ haha tũgũikia nĩgetha tũke twarie ciĩgiĩ mĩtino ya barabara nĩ mĩingĩ mũno mĩtino ya barabara na no tũmĩmenyereire kana no twĩmenyereire mũno ta Akenya nĩ tondũ twaga kwĩmenyerera rĩ nĩ tũgũkorwo twĩ handũ horu mũno na tugire atĩrĩrĩ andũ arĩa mathũkagia nĩ ithuĩ nĩ tũthũkagia kwaga kũrũmĩrĩra mawatho kwaga gũtwarithia ngari ũrĩa kwagĩrĩire gũtwarithia ngari tũrĩa rĩu kwaga wetereri kwaga wendo na gũtuĩka atĩ ithuĩ tũtiendaga gũtĩĩa watho nĩ tondũ korwo nĩ tũtĩaga watho tũrũmĩrĩre mawatho ma barabara twĩ maingĩ mũno nĩ ũkũrikana nginya andũ arĩa twanakorwo nao a directors nginya a barabara NTSA othe nĩ matwĩraga twĩ mawatho maingĩ mũno no tũtirũmagĩrĩra bas na mato na rotingeigwa agakũnjigua nĩ ũkaigua kĩhuhũkanio ndara yaku ĩgĩkũria wa gũtherake Ngai aigire ngano na thawani-inĩ ciake mbeũ iria njega nĩacioyo na ciatukana ũrathiĩ ũkĩhinga Ngai ũtũririkane kwĩna arĩa ng'andu na thingu ndũgatũnine Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ ũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha Sauro onyariraga nĩkĩ nĩguo Ngai aroria arĩa mahĩtithĩtie andũ hinya wa Ngai ndũkĩwĩiganania nogo Elija kaĩire Ngai mwaki ũgĩakana njĩra ĩrĩa njarie yakoma mĩte ciringi ĩgarũraga mũhunjia hoyage mbeca mũhothi waga kũigana ngoro ĩgatuka tondũ metaga mbeca thabuni wa ngoro Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ ũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha Nĩ maica tũgatĩtia Ngai maica magĩra tũkariganĩrwo nĩwe tũkerirĩria indo cia thĩna Ngai ng'eni Ngai aroiga tũkwĩnina na ũgĩ witũ tũkena nĩ ũrĩa ũrĩaga thigino yake ũtarĩte cia haramu nĩ indo na thime ũrĩa ũrwarĩte mako na ndoĩ gĩtũmi Kariũki ngũmwĩra cokerithie mathani Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ ũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha
nä thaa igä etigarä ndagika oro igä tu ä no nä ceceni hakuä nawe tå mwä taga Joseph Kariuki wa kä arå tana na rwä mbo rwa Kariuki rä rwatårana na rugano rwandä two haha nä Elias Mukua arauga atä nä tuora Ngai nä må kuo nä tuoragire Ngai na nä ithuä twamå ragire akauga atä rä rä a andå mauma wega-inä wa Ngai na matiga kå må rå mä rä ra rä torä atä mabå rå ri ma kå rä Amerika na marä a mangä mekire rä o må ndå na thamiri nä gå kå ikuaga na nä kä o atä ona å ngä tua kå iya mbeca cia bå rå ri tondå thamiri yaku o Ngai ndå rä thä-inä waku rä nä kä o megwä ka maå ndå maya mothe tå kå ranagia tondå gå tirä må ndå wä na å Ngai å tongoretio nä Ngai na å ndå wake wa thä nä kwä thamiri ä rä a kwä raga må cwe å guo weka nä å ru tå ranirio må thä må thuri ithe wa mwana angä nyita atä a mwana wake wa mwaka å mwe we uga nä kä nambå nä tå cukagwo nä kaå ndå thä-inä witå Kenyans thamiri itå nä tå ire thamiri itå nä gå kå ringana na hä ndä ä yo tararä kuo rä twä na mwarimå nä twaragia å horo wä giä rä rä value ya må tå rä re value ya muoyo value ya maå ndå marä a me bata nä cio moral values na harä hä ndä ä yo twaragia å guo harä kä må ndå kä oraganä te gä koraga mawocimeni må gwanja kå rä a Kakamega na tå kiuga må ndå å cio tå tikaigua rå gano rwake nä må nyite na nginya rä u na hatiagä te ciumia inya rä tå tirä twaigua rå gano rwake nä må nyite tondå nobody cares må thikä rä reke twambe tå thomerwo mohoro kuma hau tå ke twarie na må thuri ti Njoroge kwaria maå ndå megiä mä tino ya barabara ä rä a mä ingä må no na nä thaa igä rä cia rå cinä mathaa å ramenyithio nä Inoro FM twä haha nä guo tå kåmenyithio å rä a kå rathiä na mbere gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri tå gå canjamå re na tå kå nore meciria maku kå gerera tabarä-ra-inä citå itiganä te Inoro FM nä itaä rä ro rä o menyo na å gä ceceni hakuhä nawe Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi otana na maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩrĩgĩrĩire kũhingũra wabici njerũ na ya mũmwe ya mĩgũnda kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ kuma rĩu. Minista wa mĩgũnda na cikaro Alice Muthoni Wahome augĩte motungata mothe rĩu ma mĩgũnda kũrĩ mũingĩ wa Nyandarua nĩ megũthamio kuma kũrĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Wabici ĩyo yakirwo mĩaka 9 mĩthiru no ndaigana kũruta wĩra, atongoria na mũingĩ makiuga kũhingũrwo kwayo nĩ ũhotani mũnene. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua Simon Ingure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ambunge David Kĩaraho wa Olkalau kwenya thuku wa Kĩnangofu na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ magĩte na gĩikaro kĩu kũrũmĩrĩra icera rĩa minista wa mĩgũnda Alice Wahome mwena wa Nyandarua kiumia gĩthiru, kũrĩa eranĩire atĩ wabici ya mĩgũnda ya Olkalau nĩ ĩkũrĩkĩrĩrio gwakwo kũrĩa ĩtigarĩte na ĩhingũrwo kahinda-inĩ ga thikũ 90 ciũkĩte. Turauga kazi kwanza, siasa baadaye. And that is what leadership is about. Faida yetu ni no mwaka tukorwo na kaũgĩ ndũngĩthi kũhũra thirikari ĩrĩa ũrathi kũmatha ũkahota kũrehera andũ aku. Tayari bila mnaona tumeshikana hawa viongozi kine turali kwa minister, kila kitu imekuwa approved. Kũringana na minista Wahome, wabici ĩyo nĩ ĩkũnyihia mũhatĩkano wabici-inĩ ya mĩgũnda ya Nyahururu o hamwe na ngarama ya mũingĩ gũthiaga wabici-inĩ icio gwetha ũtungata. Every county is at least entitled to a minimum of one land registry. We have a registry building coming up. It's taken a bit of time to complete. Working as a team, we should be able to operationalize this registry within the next 90 days. You don't have to travel from Nyandarua to go to Nyahururu for a service that you are paying for. And that's why we will be operationalizing the registry. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ ona atongoria kuona makoretwo na wetereri wa mĩaka 9 rĩu kuma rĩrĩa wabici cia Olkalau ciarĩkire. Gwaka Bagacau services ciothe cia mũgũnda nĩ gũcokio gũkũ gwitũ mwena wa Olkalau nĩ agũtũhonokeria mbia iria ciothe tũhũthĩraga tũgĩthiĩ mwena wa Nyahururu. Koguo nĩ nguga ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ ũndũ wa bata mũno
tukiririkana ati ofici icio ciarĩkire mĩaka 9 mĩthiru. Njĩtagwo Rukwaro kana Njembe mpya kuma itũra rĩa Mũrũngarũ. Hĩndĩ ĩrĩa thaa ici tũracabwo nĩ registry ya Nyahururu, ũguo wĩra nĩ ũrĩrutagwo na ihenya. Mũndũ akĩenda kũ apply search nĩ arĩguthũkaga Olkarau, maũndũ ma mĩgũnda makĩagĩrĩre, ona ũkora wa mĩgũnda nĩ ũgũthirathira. Thuo wa Gacino nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ mĩgũnda mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua. Tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa Alice Wahome. Imagine ofici ya mĩgũnda ĩkoretwo Laikipia, rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna land registry thĩinĩ wa Karau. Rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ maũndũ macio mothe nĩ megũka gwitũ, ona on source revenue nĩ ikuongerereka. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ateteri ihoto cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ marutĩte thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga gũkorwo ĩkĩagithia kĩene wagĩrĩru wa gatiba ya mwaka wa 2010 gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro moigĩte honge nyingĩ cia kĩwatho na cia gĩgatiba nĩ ihotometio na itiraruta wĩra, no gũikaga kũgitĩra ihoto cia mũingĩ. Magĩtongorio nĩ Francis Ouma moigĩte njũragano iria ikoretwo igĩtũngia andũ matarĩ ũcuke nĩ ciĩhĩrĩirie, no ũtuĩria wa ngero icio ũkagithio mwerekera. Maranĩirie na Francis Madi. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombatha rĩu maroiga thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũrutithia gatiba wĩra. Institutions haziwork, tunaona IPOA haifanyi kazi, tunaona institutions za kile cohesion, mambo ya cohesion, mambo ya peace haifanyi kazi, tunaona mahakama imekuwa frustrated, hakuna resources za kisawasawa, cases zinachukua muda mrefu. Sasa ni kusudi, maudhui, shabaha, lengo ya wale watu ni kuifrustrate katiba ili Wakenya wasi-enjoy hii katiba ambao waliipigania na watu wengi walikufa. We have a very unique constitution of Kenya which gives people power. The fundamental power of this constitution is vested on the people. And we have seen the government in place. They are not ready to implement. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha, ateteri ya matongoretio nĩ Francis Auma maroiga thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyamaria ateteri a ihoto cia ũmũndũ ĩtekũrũmĩrĩra gatiba. Lakini sisi kama watetezi wake za kibinadamu tumepitia dhiki nyingi sana. Tunaona katiba ni kitabu tu kimeandikwa. Ukabila umeingia, nepotism. Kila regime ikiingia wanaua vijana. Kila regime ikiingia ma-activists wanashikwa, wanaangaishwa. Oho nĩ moigĩte thirikari cia matũra citikoretwo ikĩruta wĩra wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Katiba iko kweli, katiba is real, devolution haifanyi kazi, magavana wamefanya corruption ya hali ya juu. Pesa zimekuja mashinani, wanaibia watu, miradi, matenda, manini yote ni corruption. Rĩu nĩ morĩtie a Kenya kwĩyumĩria na gũtigĩrĩra nĩ magitĩra gatiba ĩno. Mtu ambaye wa kwanza alipinga katiba na kazunguka Kenya mzima akisema katiba ni mbaya ni huyu rais. Hata implement aje. Hii katiba kihakika tukiilinda sote, despite serikali ambao wafaa wa implement, wa Kenya wajitokeze kimasumasu na nguvu zote kuiprotect, kihakika itafatwa. Oho nĩ mamenereirie igeria rĩa gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba. We cannot amend something yenye haijafanya kazi. Hatujaona watu wakitekeleza katiba. Sisi kama vijana, we were very hopeful, even coming in this sector of the civil society actors. We were very hopeful that we are not going to face with the police brutality. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Twathiĩ kũrĩa biacara-inĩ na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Werũ wa Mwangi na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwahana ũkũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno
muno makiria ni uria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na andikitwo mohoro ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari gavana Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ogeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metheni itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Kambuni ya ukinyaneria Safaricom ni ruguritie kigomano kia mbere kia uthunduri-ini kio Innovation Day kia kwariria maundu megie mogaruruku maria marehetwo ni ugi wa artificial intelligence AI. Thiini wa kigomano kia guku Nairobi onjoria makiria ma 100 ni mokite hamwe kwariria motungata maria maumanite na uhuthiri wa uthunduri mweru. Murugamiri wa wonjoria kambuni-ini yo Franklin Okata ugite kinya riri rimanite na Safaricom uria tacukitie makinya kuma kambuni ira nene ya ukinyaneria nginya uthunduri wa keriu. So we are connecting people to people. So our ICT leaders in the country are interacting with others. We are connecting them to technology where we are showcasing the things I've talked about. But more importantly, we are connecting them to knowledge. Ngorono ya Wonjoria. Ruhonge rwa kwendia nyama guku bururi-ini KMC ni rwambikite mubango wa kuhingura honge njeru cia wendia wa nyama matura matiganite guku bururi-ini. Rugite no ni njira imwe ya gutigirira ni rwanjia kwandikithia baita oro hamwe na kuhota gukinyaniria kugurira arithia mahiu mao na thogora uria wagiriire. Mwandiki witu wa Shuka wa Kiarie kuma kaunti ya Kajiado niwe wina riboti eno. Arita njira ya gutigirira ruhonge rwa nyama rwa KMC ni rwagacira makiria na kwanjia guthondeka baita riu ni rwanjiriirie kuhingura honge ingi njeru cia wendia wa nyama. Kuringana na Meja General wa ruhonge ruru Jatani Gura akiaria hindi ya uhinguri wa ruhonge rweru tauni-ini ya Kitengela Kajiado ya irathiro augite ni megutambia honge ici guothe bururi-ini. For the last 75 years Kenya Meat Commission has been struggling and is still struggling, but the current strategy we are putting in place is to make sure that Kenya Meat Commission benefits all Kenyan farmers. So as part of also improving Kenya Meat Commission to bring it back, we are now moving towards opening up Kenya Meat Commission Meat Haven. This will move to all counties. Minister wa Wonjoria Kajiado Lea Marias akiuga muingi wa Kajiado riu wina mweke wa gukenerera nyama itari na ucuke hamwe na arithia mahiu gukorwo makihurwo njeki na njira ya kugurirwo mahiu mao ni ruhonge ruru rwa KMC. Kwa wafugaji inamaanisha kwanza kwamba hii nyama yetu imetambulika, inamaanisha kwamba tutauza, inamaanisha tumepata soko la nyama. Gerifotera Inoro FM kuma Kajiado ya irathiro getwo wa Shuka wa Kiarie. Na mashino matoku mathire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Ndakunyita ugeni muthikiriria wa Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini. Tukwanjiriria na kumulika mathogora maido thoko-ini ya Injinia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua. Kuria karati ikũnia rimwe rirendio ciringi 2,000, kabici ikũnia cikerio gatagati ka ciringi 700 na ciringi 900, macungwa ikũnia rimwe marendio gatagati ka ciringi 3,000 na ciringi 3,500, minji ikũnia rimwe cirendio ciringi 3,000 na cio waru ikũnia rimwe cirendio ciringi 2,500. Tuhingire thoko-ini ya magomano ma njira ma Rodiani kuria Joel Kimani wa Jona anatutariria uria mathogora maido mahana thiini wa thoko iyo. Mathogora maido ndunyu matariĩ ta ũũ thoko-ini ya Mucorwe ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo na Moro. Marigũ methĩ marendio matatũ ciringi 20, meru makendio rimwe ciringi 10, karati gacuku ikendio ciringi 150, karati ndo ikendio ciringi 300, waru gacuku ga kilo 2 ikendio ciringi 50, nayo ndo ĩmwe ikendio ciringi 200
250, gitunguru gikendio gatagati-ini ga ciringi 5 na ciringi 10, macungwa makendio gatagati-ini ga ciringi 10 na ciringi 20, kabici ikendio gatagati-ini ga ciringi 20 na ciringi 40, guku narĩo iria rita ĩmwe rĩkĩendio ciringi 60, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Mũcorwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna, na macio nĩ mũtũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Mami, kairo kumchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũ kĩa nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũ kĩa nduka-inĩ ngagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Rĩu twambe tũcoke kũrĩa Equity na twaguthũka Equity o kũrora ũrĩa maũndũ mangĩkorwo makĩgacĩra na ũrĩa maũndũ mangĩkorwo makĩagĩra. Mwana waku ndukareke aremwo nĩ gũthoma nĩ tondũ ndaikaire wega. Wĩna Equity prepaid card ũmenengere mwana waku mũthenya wa mũthĩ mbeca ciake ciĩ safe, nĩ ekũhota kũgũra tũirio, nĩ ekũhota kũgũra snacks, nĩ ekũhota gũkorwo akĩgũra tũ snacks, nĩ ekũhota gũkorwo akĩwithdraw mbeca kũrĩa kantini-inĩ cia thukuru. Nĩ wega mwana waku akorwo arĩ na wĩyathi hĩndĩ arathoma ategũtigithĩria. Na ningĩ tũkũririkania atĩ no ũhote gũkorwo wĩna budget tight mũthikĩrĩria ũrenda ciringi 1,000 nginya ciringi 10,000 kana hiyo na ciringi milioni 3. Nĩ ũmenyete atĩ bengi ya Equity Bank hĩndĩ ĩno ciana iracoka thukuru no ũhote gũkorwo ũgĩkomberwo mbeca. Ũgũcikomba kũrĩa gwa *247*6# na ningĩ no ũtũmĩre Equity mobile app kana Equity line na wamũkĩre roni instantly. Gũtirĩ tũrũgano twa gũtinda ũgĩthiĩ bengi na gwetha collateral kana guarantor. Wĩna bengi ya Equity nĩ ũrũmbũĩtio *247# na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ wega. Kamũira twethanĩte na mũhotani, reke twambe tũgeithie kana tũgeithie mũgeni witũ nĩgetha twageithanie nake tũmũmenye o hanini, tũcoke nani njethanage na mũhotani. Karibu sana. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Karibu. Thank you. Yes, ndũgĩtwĩre marĩtwa maku mothe. Ha marĩtwa njĩtagwo Nahashoni Njoroge wa Gathai. Yes. Na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Automobile Association of Kenya. Yes. Na nĩyo ĩtagwo AA Kenya. Na kũrĩa tũkoragwo na kambuni ya ũhoro wa ũtwarithia wa ngari na ũhoro wa maũndũ mothe megiĩ ũkui. Ũrĩa twĩtaga mobility. Iyo nĩ kambuni ĩrutaga nayo wĩra. Yes. Karibu sana. Na rĩu ngũgĩciria gĩtũmi gĩa tũgwĩte haha nĩ kĩmwe tu, ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara. Na harĩ na weekend ĩmwe andũ makuire andũ 50. Harĩ bathi ya gũire andũ magĩkua 21, tũgĩikaranga gũkĩgwa andũ angĩ 15, gũgĩikaranga gũkĩgwa andũ angĩ 10. Mĩtino ĩno ya barabara tuonaga tũkĩheo namba cia mĩtino, kaigua nĩ gwakuire andũ 3,000 mwaka ũcio ũrathire, nĩ gwakuire andũ 2,000. No recently ndĩronire atĩ in 6 months nĩ kũrakuite andũ megũkinya o 5,000. Mĩtino ĩno itu kana mĩtino ĩno ya barabara ĩrehagwo nĩ ithuĩ kana nĩ andũ arĩkũ marehaga mĩtino ĩno? Okay. Thank you mũno. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na gũcokia thutha hanini. Mĩtino ĩno ya barabara kũringana na maũndũ marĩa twĩragwo, andũ arĩa makuaga twĩragwo arĩa makua thaa icio. No nĩ ũkoraga mũndũ nĩ atwarwo thibitarĩ, nĩ atwarwo ICU na nĩ akua. Rĩu ukiuga nĩ andũ tarauta hĩndĩ ĩyo andũ bathi ĩyo yoragire andũ 21. Yes. Yoragire andũ 26. Acio nĩo makuire. Na hena ũndũ ũngĩ tũcokaga tũkarora. Andũ arĩa matuĩka affected after that. Yes. To hena mũndũ waunĩkire kũgũrũ. Hena mũndũ unĩkire guoko. Yes.
hena mundu ahurirwo kiongo ndagituika cabbage Yes. ndagicoka form ringi na macio ni maundu mangi manini mangi twaciumaga. Yes. Wacoka tukarora mitino-ini ino ri kuria hanikagira tondu he maundu maria macungagirira mitino ya barabara. Wa mbere no ria koragwo wi munene muno ni kindu twitaga maundu ma umundu kana human factors. Yes. Na human factors ri cikoragwo cinya. Undu wa mbere hena kindu gitagwo overspeeding. No kore mundu ni anairwo ngari iyo ndibati gukira speed ya 80 no speed 160. Undu wa keri nayo ni njuru muno tondu ona ku make judgment you are just a human being. Ku make judgment we hata higher speed ni koragwo a bit difficult. Undu wa keri uria koragwo wi munene muno na niguo affectaga ona mabururi mangi ni andu gutwarithia ngari maria refi. Wakora mundu ni athire ariga kanyamu gake na hau no to ni enda guthia kiona na ku barari. Yes. Ndagikereire handu. Uguo na judgment yake ku make judgment igakorwo thina muingi muno. Okay. Undu wa gatatu na niguo ucungagira mitino ni kindu gitagwo fatigue. Wakora mundu ambirie gutwara ngari iyo akomete mathaa matatu. Haikinya handu gukinya taruta roundabout iyo ya hau Coptic ri. Yes. Ndiakiuga niguo gwakihanikire. No wakora mundu ucio ni acoka hanini ndagika 2 egeka atia mutino kahanika. Undu wa kana na niguo kuga niguo utucungireire muno ni andu kwaga guthoma mawatho ma barabara. Wakora mundu ni uga ni ndenda kumenya gutwarithia ngari na nigetha amenye gutwara ngari ri. Yes. Guthio handu njethe ka license njoke rucio ndi barabara ngitwara ngari. Riu haria handikitwo ati wakinya roundabout ni batie kurugama. Ona ndoyo ndu tocio. Yes. Gwithi kura roundabout iyo ri mwacamania na mundu ungi umite na guku na niwe wina right of way. Yes. Gugoka muringa. Macio nimo maundu mana as per human factors. Yes. Undu wa keri wanjira maundu maria macungagiriria mitino ya barabara ni uria barabara citu ciakitwo. Tariu ungithoma history ri ona ingikuria kiuria ri. Yes. Ni gukwa na handika accident iria njuru muno especially in Mount Kenya cia barabara. Na haria handu hetagwo atia mwena uriku uria hana kuria ugithie ni haria Meru ugithie Meru haria Tharaka Nithi Bridge. Nithi Bridge. Yes. Na daraca iyo ni daraca yakirwo tene muno. No andu aria makuireire hau ni andu aingi muno. So undu ungi ucungagirira accident gwikika na ngirwa National Road Safety Action Plan ya 2025 to 2028. The first pillar ni waki wa barabara na ku identify which are the black spot areas. Okay. Tondu mundu ni okire yena wena ngari ukana ngari kuma na kuku kungi break you masawa na wakinya hau ri. Yes. Uragucio kinya ni gravity. Ngari ni ukinyire break ni wakinya no na igwa ni yarega. So ucio ni undu ungi muno ucungagirira muno kugia na mitino ya barabara. Okay. Undu ungi wa gatatu ucungagirira mitino ya barabara ni enforcement na road safety na road worthiness cia ngari. Yes. Ngari yaku ni yathirire break no ndugitwaraga service. Yes. Riu haria ka break pad gagathirira uguo igathie thiete. Uguo macio nimo maundu maria matatu matumaga kugia na mitino ya barabara. Na ni undu guga as a country ni undu munene muno tondu mitino ya barabara in every year it costs us as a country kana mbeca iria ciuraga as a country ni billion 450. Wow. Right. Tugicoka tuka tuingire horo wa institutions kana quality cia gufundithia utereba. Copy this. Hello. Yes. Good morning. Morning. Jitagwo Jeff Kuria. Na ndire wika twina Nyox na mwalimu Wakata. Wakata na wageithio. Johnny. Oi. Good morning. Morning. Raigwa rorete kana mayu. Ekomenya indo ni cioka. Indo ni cioka. Indo ni njoku baba wiku. Hello. We mwena uriku? Hello, Johnny. Kathikoma indo cioka athie. Johnny. Ndeho ndithiete. Urorio we mwena uriku wa Kenya?
Ndĩ mwena wa Nyandarua. Nyandarua ha? Kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩbĩri. He mutumia tweregete kuhe ciringi 200 na hau muhunjia. 500 sorry. Ari muhunjia. Magwĩtaga atia kũu John? Manjĩtaga Waciko. Tabogeithio nĩ mũrutani ndagĩka ĩmwe nĩgetha agĩkwĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩ nayo. Waciko Kĩbĩbĩri nĩ nene. Waciko. Oi. Kĩbĩbĩri nĩ nene. Nĩ nene gwĩtagwo Mawingu. Wĩ hau Mawingu? Mawingu gatũra karĩkũ? Hau center-inĩ. Mawingu center-inĩ. Hau nĩho wĩtagwo Waciko. Na nĩ rĩa mbere kũgeria gũkũ kwa Rebesa. Well, ndanageria rĩngĩ. Rĩu nĩ wakĩhotana ciringi 100 cia mbere. Hallelujah. Nĩndakena mũno. Nĩ wega Waciko. Na mũrathimwo mũno. Ũthiaga kanitha kũ Waciko? Ndomaga kanitha wa AIC. AIC. Wa hau Mawingu. Nĩ wega mũno Waciko. Thank you. God bless you. Tinda wega na ũgeithania Mawingu mũno. Nĩ twakũgeithia na twacokia ngatho mũno. Thank you very much. Thank God bless you. Asante sana. Igorete na energy. Na heho eo. Rĩu nĩ igana rĩa thiĩ. Tũraria ũhoro wa 100,000. Yes. No rĩu thutha wa ithaa rĩmwe tu na nuthu 1 hour 30 minutes nĩ nuthu milioni. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ ena ithaa na nuthu kũgeria nĩgetha amũkĩre nuthu milioni. Na no kuoya thimũ hinye *272*1#. Thogora wa kĩama gĩkĩ ũrehũrĩra nĩ ciringi 100 na toguo Waciko arĩ kũrĩa Mawingu na thomaga kanitha wa AIC ahotana onawe nĩ tũgũgwĩtĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Na niĩ Kenya Bedo Nyeriko mũndũ wĩna mbio na Waciko thaa ici nĩ njũĩ kwamba kũgũraga kiro hau atwarĩre mama mwĩre thondeka kanyamũ tũrĩe. Nĩ tondũ rĩu twĩna gĩtũmi gĩa gũkũngũiya indo nĩ cioka na rĩu tũrera Waciko pikia baba Shiko kama wewe rĩu gũkũ tũraingĩra akwa Royco Mchuzi Mix. Rĩu we ndũkae gũtuĩka ũraruga irio oroguo itarĩ mũcamo itarĩ njega na ta imagine rĩrĩa tũraria ũhoro wa flavors mĩaka 40 Royco Mchuzi Mix makoretwo mehotanĩire na magatuĩka atĩ nĩ matũmaga irio igĩe cama. Nĩ ũkuona ũhoro wa spices iria tugaga natural, coriander, cinnamon, fennel, turmeric, ginger, garlic, cumin. Leo tukaga add coriander, add chop onions, add. Leo tuge chop ure turauga na Royco Mchuzi Mix twikire irio cito mucamo na turakwira pika kama wewe irio ciothe uraruga na ni tukwiraga ni kuri to cubes turia uhinyagira oguo ona kana ugatwika wina Mchuzi Mix iria koragwo ya mukebe ni iri na micamo ni kuri na beef flavor ni kuri na iria tugaga ya chicken flavor na iria gituraugire njeru ya tomato, ginger and garlic flavor. Pika kama wewe ni ukwenda bakindu gegwitwo mukahuro twandikire recipe yaku rumireria ritwa riaku kana wambie na ritwa kuria uri ucoke utwandikire ka recipe gaku o kanini murugero waku uraruga ki ni tumatumbi ni tu chipsi ni kindu gigwitwo thambutha ni ki uraruga nigetha wikire Royco Mchuzi Mix ucoke ututumire kuri 22989 tukune mukahuro. Muthikiriria riu ni gwakinya mahinda mangĩ maguthie gwaka na tukuhuthira mabati maku makuria kwa Heritage Mabati. Twina box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Maya mothe mokaga na rangi ngũrani glossy and matte finish na nĩ gauge kuma 28 nginya 30. Twina nginya Deca roofing tiles, twina indo cia gũkorwo kana twina tirathi iria hũthũ na nĩ tũkoragwo na mĩcumarĩ ya kũgita. Mawega ma gũkũ kwa Heritage Mabati nĩ ũkũrĩha kahora nginya mĩeri 6. Tũkũrehagĩra mũrigo waku free of charge na mathaa 72 na ningĩ to ũguo tondũ moka factory ya Nairobi muthikĩrĩria mamũkagĩra mabati ma o mũthenya ũcio. Ningĩ tũgakwenderia indo ciothe cia kũgita nyũmba kuma kũrĩa kwa Heritage Mabati. Factory itũ ĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ruiru gwa Kairũ, namba nĩ 0746 667456. No hote gũkorwo gĩtia straight kuma kũrĩ website www.heritagemabati.com. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩikare no hote gũkorwo kĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩte kana wĩra ũrĩa wagĩrĩire.
Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wenana nginya tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Nĩ thaa 2:28. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Mũndũ wothe ũraka wĩ bundi wĩ mwene nyũmba wĩ na kandarathi ũrarigwo wakinya nĩ kũgita nyũmba ũkũgita na mabati marĩkũ. Tareke tũthiĩ kwa Heritage Mabati, Box Profile, Corrugated Profile, Brick Tile, Roman Tile, Euro Tile na Z Tile. Maya mothe maroka na marangi ngũrani, glossy and matte finish, 28 gauge nginya 30. Twĩna Deca Roofing Tiles na twĩna turathi hũthũ na ningĩ mĩcumarĩ ya gũkorwo ũkĩgita nyũmba na ngata cia gũkorwo gĩtega maĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mega gũkũ kwa Heritage Mabati? Ũrarĩha kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Ũrareherwo mabati maya na mathaa 72 na ũgacoka ũkareherwo mabati ũtekũrĩhio kĩndũ. Woka factory ya Nairobi ũkũreherwo mabati mau o mũthenya ũcio. Mabati marĩa mega kana indo cia kũgita nyũmba mũthikĩrĩria nĩ cia kuma kwa Heritage Mabati. Factory itũ ĩrũirwo gwa Cairo harĩa exit 13, namba nĩ 0746 6674 56. Na ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com kuorder straight kuma kũrĩ website. Ũmũthĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Nahashon Njoroge kuma kũrĩa kwa AA tũkĩaria ciĩgiĩ mĩtino ya barabara. Ũtanathiĩ break Njoroge witũ ndakonda kũrĩ ũhoro wa driving schools. Nĩ kũrarĩ hĩndĩ nginya kwagĩrĩ na public outcry nĩ tondũ andũ matuĩkaga mathukuru maya twathiĩ no gũthiĩ tu ũiguĩke nĩ wathiĩ driving school. Nĩ tondũ license kuona thaa ici ona ũtarĩ ũraingĩra kĩrathi nĩ ũkũmĩona wĩ toro gwaku. Noro wa kĩeha nĩ atĩ wonaga wakorwo nĩ driving school ĩna ngari arutwo nĩ 10 me thĩinĩ wa ngari ĩyo, ũyũ akerwo umia haha kinya gate-inĩ, umia gate-inĩ ucio ũngĩ akinyia hau mbere. Twambe tũranie atĩrĩrĩ ũkinyanĩru wa gĩthomo gitũ kĩa driving, especially tukimenya tura deal na mĩoyo ya andũ bara. Ucoke tũre nĩ tũrĩ a specific time kana ũrĩa tugaga wakorwo nĩ ndereba wa ndege ataragĩrwo ombũkĩtie ndege igana atĩa nĩgetha aneo ndege nene. Nĩ kũrĩ hihi handũ harĩ watho wa kuga nyoka bini ũrabatara gũkorwo wĩrutĩte gũtwarithia ngari na nĩ ihinda rĩigana ũna. Tucoke tũrore ũhoro wa weather patterns. Nĩ gũtuĩka mũtwarithirie wa ngari hĩndĩ ya riũa tiguo wa hĩndĩ ya mbura. Ithona nĩ tũkoragwo tũbundithĩtio maũndũ macio. Thank you. Na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na reke hena mũthuri wa njĩra atĩ mwana wake athire akĩũrio kana nĩoĩ kũrurumia ngari ya ruruma akĩrwo nĩ wahĩtũka. Na it is a very sad situation tondũ mũndũ agĩtwara ngari kĩu nĩ gĩkuũ. Tondũ ngari ĩyo no ĩkũrage anytime. Na kũrĩa gwitũ cukuru itũ ya AA na nyambe gũcokia thutha hanini. Tene gũtiarĩ ngari. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ mbere kũrehe ngari bũrũri ũyũ wa Kenya. Gũtiarĩ ngari. Wĩcirie maica macio ũrĩa marĩ hĩndĩ ĩyo. Twarehe ngari rĩ yarehirwo nĩ athũngũ tondũ kambuni ya AA kana gĩkundi kĩa AA kĩarĩ kĩa ene ngari. Na ngari ya mbere yokire gũkũ in the year 1923. In the year 1923. No AA formatwo 1919. Ũyũ nĩ kambuni ngũrũ mũno. It is one of the oldest companies in this country. Ngari yarehwo rĩ
athungu nĩ magĩthire na mbere kũgĩa ngari gwĩkinya handũ rĩu Africans makĩambĩrĩria gũtuĩka empowered makĩambĩrĩria kũrehe kĩ ngari ciao no matiũĩ gũtwara tũkĩambĩrĩria cukuru wa mbere wa gũtwarithia ngari nĩ ithuĩ twambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ anga gũthiĩ kũgerio andũ mokaga tũkamabundithia gũtwara ngari magathiĩ in the year 1962 au nĩho cukuru wa mbere ingĩkuonia mbica ya cukuru ya mbere yarĩ desk ta iria twathomagĩra primary ĩna gĩbara na pedals ya hathĩ ũkerwo wenda kũgatana gũkũ mũndũ agataga ũũ wenda kũgatana gũkũ mũndũ agataga ũũ ũkerwo nĩ wamenya gwĩka atĩa gũtwara ngari rĩu hĩndĩ ya ngari ciagĩthire ikĩingĩha rĩ na mabara magĩkĩambĩrĩria gwakwo na gũtuĩka no ithuĩ twagĩakaga mabara macio tondũ gũtiakĩrĩ bara mbere ĩyo rĩ kwarĩ na reri rĩ nĩguo twambĩrĩirie rĩu kũgeragia andũ gũkĩgĩa rĩu na kĩgeranio gĩa gwĩkaga atĩa mũndũ ũgakorwo na theory na ũkĩambĩrĩria kũ-develop indo ta road science tũgĩkobagia mabũrũri maya mana gũkũ Njore marathiĩ gwĩkinya handũ nginya rĩu tondũ AA yarĩ part of the world body ĩtagwo FIA FIA nĩyo gĩkundi kĩrĩa kĩnene mũno kĩa motoring na ĩkoragwo na mabũrũri 146 na ĩkoragwo na 243 clubs okay na nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa FIA marutaga rĩ gwĩtuĩka andũ a UN marora tondũ UN ĩkoragwo ĩkĩgeria gũsolve mathĩna marĩa matũmaga andũ makue rĩ mĩrimũ poverty gũthĩna kwaga irio indo ta icio gwĩtuĩka mĩtino ya barabara is a world disaster rĩu gwĩtuĩka atĩ federation nĩ ĩtagwo FIA mũnene wa FIA ũndũ wetagwo John Todd no mwaka aikare gĩturwa-inĩ kĩa UN General Assembly as the road safety champion kana ambassador ũguo nĩguo rĩu yatuĩkire nĩ ona nĩ ya kũrũĩra kĩ road safety haya tũcoke haha cukuru twambĩrĩria cukuru ũyũ witũ rĩ nĩguo warĩ cukuru wa mbere wa kĩ wa driving cukuru ici ingĩ ciothe ciũkĩte Kenya rĩ ciciarĩtwo kuma hau mũndũ ayũkaga gĩthoma akona andũ mathomithagio ũũ agathiĩ akambĩrĩria kĩ cukuru yake kwambĩrĩria nyamũ ĩyo ya UN makiuga atĩrĩrĩ o bũrũri rĩ no mwaka ĩkoragwo na authority ya ku-enforce road safety mawatho macio wethwo Kenya rĩ gwĩtuĩka na mati mbunge na ndĩrĩ yeciria ũndũ ta ũcio na thirikari ndĩrĩ yeciria ũndũ ta ũcio gwĩtuĩka rĩu no ĩtuĩkire nũ nĩ watuĩka nĩ rĩ rĩu thirikari ĩyũka kũrĩ ithuĩ gĩtuũria atĩrĩrĩ how do we do this makiuga nĩ marenda gũform kĩ authority ya mbere ya form irwo gwitũ wabici rĩu ĩyo ĩtagwo NTSA and the same also happened ya authority ya mbere ya bara ĩno twĩtaga Kenya Roads Board ona ya form irwo kũ tondũ ithuĩ nitũ twakaga bara kuma hĩndĩ ĩyo tuoka haha cukuru rĩ rĩu to ngĩcoka kĩũria kĩa Nyox ũhoro wa cukuru rĩ kũringana na curriculum ya NTSA of which no ithuĩ twagĩteithirie kũ develop mũndũ nĩgetha atwarithie ngari rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ku attend 30 classes 30 classes na the first 10 classes wagĩrĩirwo gũkorwo wĩikarĩte thĩ kĩrathi ũgĩbundithio ĩno nĩ road sign yugaga ndũgathiĩ ĩno nĩ ya kuga hena ng'ombe irakĩra ũgacoka rĩu ũgacoka ũgatwarwo kĩ practical na kũrĩa cukuru witũ wa AA ũtagereirwo those 30 classes tũtingĩkũneana kwa NTSA no ũgĩũka gwitũ kana kũringana na watho driving school nĩ ĩbatiĩ gũkũhe rũtha rwa gwĩka atĩa wa kũheo license ti kũheo license gũthiĩ NTSA kũgerio ũkagerio otherwise tũtakwĩrĩte thiĩ ũkagerio ndũbatiĩ gũthiĩ na ndũngĩthiĩ haya watho ũcio rĩ twathondeka tũkiuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũkambu maũndũ maya mangĩ mothe rĩ no mũhaka ũgatake ũgĩthiĩ kũgerio mũheagwo kĩndũ gĩtagwo PDL provisional driving license nĩgetha ona ũngĩcemania na mũthigari rĩ nĩekuona atĩrĩrĩ ũũ nĩ kũgeria areka atĩa aragerio nĩgetha ĩheo license ĩrĩa nĩgetha ũthiĩ kĩgeranio kwa NTSA rĩ PDL ĩyo no mũhaka ĩkorwo 30 days old wanyita nĩ mũhaka ĩkorwo kũnyitire 30 days old nĩgetha andũ matigeke atĩa matikagere shortcut cia kuga atĩ nĩwamenya kũrurumia ngari thiĩ ũkagerio NTSA kana thiĩ ũgĩre license rĩu arĩa wonaga magĩka ũguo rĩ nĩ andũ arĩa mathiaga makakĩhũthĩra njĩra cia ungumania kana magakĩhũthĩra njĩra ciao makĩheo license icio no ngwĩre ũmũthĩ a good percentage ya students arĩa tũkoragwo nao rĩ makoragwo marĩ andũ a gũka gwĩka kĩndũ tũtaga refresher courses mũndũ nĩ agerire njĩra ya mkato nĩ agũra ngari yake no ndoĩ gũtwara agoka akakwĩra atĩrĩrĩ niko na license lakini nataka refresher no nĩ tondũ atathomire
no uria twigikaga ni tukimathomithagia Yes. twakamarehia kanyamu kanini tukamacokia the whole process ya 30 days days. no makogere na warĩkia ũguo hena kĩndũ twĩtaga AA test up no mwaka ũgerere kĩgeranio gitũ kĩa AA ũhĩtũke nĩgetha tũgũcokie kĩ nĩgetha tũkwĩre nĩ wahĩtũka kana nĩgetha tũgũsubmit kwa NTSA ũthiĩ ũkagerio nĩ andũ a NTSA na nĩkĩo ona pass rate itũ rĩ ĩkoragwo ĩ over 90%. Ona ũngĩgathiĩ gũkũ kwa NTSA gwĩka atĩ ũndũ wa kerĩ na very important kũringana na ũrĩa tũgeragia arutwo aya nĩ atĩ curriculum itũ rĩ ĩkoragwo ĩbuatĩte curriculum ya NTSA from start to end. Na nĩkĩo onaga ta rĩu right now nĩtũratrain over 50,000 students in a year arĩa marathiĩ gũthoma na nĩkĩo ona nginya mathirikari makambuni ũngĩthiĩ ũgenda thomeire driving cukuru wa AA nĩ makona confidence. Yes. Njoke kĩũria kĩngĩ augire nĩ augire auga atĩrĩrĩ mũndũ nĩgetha atuĩke nĩoĩ gũtwara ngari rĩ abatiĩ gũtwara mathaa maigana na nĩ hau ngugaga nĩgetha make sure mũndũ nĩoĩ gũtwara ngari wega aborore kũrĩa athomera make sure kambuni ĩrĩa athiĩ athomera rĩ nĩ athoma the exact curriculum ĩrĩa abatiĩ gũthomera. Okay. Na ũngĩigua ndũnaiganĩra rĩ nĩho ngwĩra ngugaga nĩ tũkoragwo na nyamũ ĩtagwo driver assessment. Ũngĩigua ndũnaiganĩra mũndũ nĩ akũrehera drive license yake na nĩ ũra doubt experience yake rĩ mũrehe tũkamũgeria tuona nĩ ahĩtũkĩtie tũkamũhĩtũkia tuona kũringana na ũrĩa arauga nĩ athomete rĩ tondũ ithuĩ twambagĩrĩrio harĩa kĩhumo harĩa ha road science mũndũ oka nĩ aremwo kana gakari karĩa kageragerio metha tondũ mwĩra ruta haha tware haha tuona nĩ aremwo rĩ tuka make sure tukauga ũyũ ndangĩhota na nĩkuo ona andũ matekũgĩa no kenjuge nĩ kĩeha kuona atĩ andũ nĩ maratwara ngari matakinyĩtie nginya mĩaka angĩ nĩ maratwara ngari mũndũ athire akwĩra atĩ ndarũmirie ngari ngĩrwo nĩ ndahĩtũka na mũndũ ũcio Jeff wĩna ngari yaku bararĩ nĩwe mũracemania nake thaa 10 ũgĩũka wĩra rũcinĩ tene na nĩ kũringa na athomire ithaa rĩmwe kana ndathomire kĩndũ ũguo mathaa rĩ wauga mũndũ test cianyu kana wauga irathire mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ nĩ 30 nyokabia quality nĩ mathaa maigana mũndũ wagĩrĩire twari horo wa general tũtegũkiuga kambuni ĩno kana kambuni ĩrĩa ĩngĩ tuge horo wa mathaa general niĩ nĩgetha ngorwo ndĩ driver competent njagĩrĩire nĩ gũkorwo ta mathaa maigana tondũ pilot twĩragwo no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mathaa wagĩrĩire gũkorwo na mathaa ta maigana. For you to be a competent driver tukwambagĩria na 10 hours cia theory 10 full hours cia theory tugacoka tugakũhe 20 practical hours iria ũthiaga practical iria mũkoragwo o mũthenya mwĩna mwarimũ bara mwĩna ngari ĩyo mũgathiĩ jamu-inĩ okorwo nĩ gũkũ Nairobi mũgathiĩ na gũkũ gĩthaka-inĩ ũkamenya ũrĩa ngari ibatiĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩgĩtwarwo na tũgakũhe specific number of kilometers which is mostly over 5 kilometers nĩgetha mwakorwo mũgĩka atĩ ũgakorwo ũkĩgĩa na experience ĩyo na nĩ hinya mũno kũigua mũrutwo wa AA ndarahota gũtwara ngari bara. Mũrutani ndiĩ ndona driving school ya ũtukũ hathiaga atĩa na ngari no tũgĩtwaraga ũtukũ? Haya ũrĩa hathiaga rĩ hena maũndũ tũtrainaga ta rĩu arutwo aitũ na nĩyo gũkwĩra part of the theory classes that we normally do you get scenarios over and above that hena course tũheanaga ĩtagwo defensive driving na defensive driving ĩkoragwo ya na it's part of the curriculum by the way actually ya driving yuka na driving itu as a defensive driving ni yao kufundithia gutwarithia ngari in different conditions. Haya wambere utuku uguruga wakeri gukiuraga na menya gukiuraga rimwe ni ngurani ndoro-ini ni ngurani riu kero maundu maria batie uko gika atia uko gika na nticoka tukageria arutwo aitu ciuria cia kuringana na those kind of conditions. Nyamu ĩno ndĩrakwĩra ĩtagwo AA test up ĩno ĩkoragwo Play Store nĩ ũgũthiĩ ĩkoragwo na ciũria nyingĩ mũno na by the time ũracokia ciũria icio rĩ nĩ ũkorwo ĩkwĩrĩte nĩkĩkĩ. Ũndũ wa gatatũ arutwo aingĩ arĩa tũbundithagia rĩ nĩ ũkoraga very good percentage nĩ mũndũ enda kũgũra ngari no mũndũ ũyũ rĩ nĩ agũra ngari na especially airĩtu no ndoĩ kũgũrũ gũcenjagio atĩa ndoĩ ngari yake hũthagĩra kũgũrũ kwa namba cigana
ndoi namba ici andikitwo kugura course cia kuga atia we athia petrol station yakagwa ndenda kugura ki tairi yes agekirwo tairi itari yo ngari gathie kate inamite na no cause accident so defensive driving ino ri rumo cio nimo maundu maria mamwe tubundithagia andu andu aria marenda kugia ngari tukamwira mai mekagirwo haha wiro ikagirwo haha coolant ikagirwo haha kuguru gucenjagio na nä kä thomo gä teithä andå aingä muno reke ngårie kä mwe nä kå rä watho hihi mä twarithärie-inä ono ngoti Kenya tondå Kenya no tå korwo hihi ona tå tiä twagäkinya hau ngari ä rauma na gå kå na ä rauma na gå kå tukå rä harä a distance wagä rä irwo nä gwä kä ra matawa kå macokia thä na harä må roranä te na må ndå nä harä ka distance fulani okay according to international watho uria wa international ugaga that ngari ingikorwo in a visible distance yani ni rona ni ngari iroka ni ubatie kumuhe dim it is basic courtesy ni bora ni wamuona ni aroka ubatie kumucina ni ubatie kumuhe dim na rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoragwo na matereba maingĩ ũkoraga mũndũ nĩ aroka no rĩu tondũ nĩ ũrakĩenda kũmuonia yaku ĩna hinya gũkĩra wake rĩ ũkamũcina na tarĩngĩ ndona wega agacoka mwena waku na tarĩngĩ no ena kĩrori wona mũkũringana na kĩrori rĩ ũgathiĩ mũtaro na ũngĩmũheire kandimu kau rĩ nĩ mũngĩavoidire kĩ no nĩ criminal kwaga kũndimu kana gũtirĩ watho ũhutanagia na maũndũ macio aca gũtirĩ ndigwĩciria kwĩna watho ũhutanagia maũndũ macio no is basic courtesy yani ni maundu maria ma mundu makwira nitaruta thaa ici ri ndera mundu ungi muthenya ungi korwo andu othe matwarithagia ngari uria matwaraga sade makiuma kanitha o tondu sade ndio macenjagia mutwarire wa ngari sade ukiuma kanitha ukoraga nginya mundu ni ukinyira breki enda tondu na family riu hau ena family hau na nikio nguga na ngera mucwa ngamwira atiriri mathina maingĩ ma accident marehagwo nĩ maũndũ ma kĩũmũndũ pride ego ĩna ikari kĩnene akari gaka nĩ kanini karaingĩra atĩa mbere wakwa macio nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kwamba kũiga thĩ nĩgetha to make sure tũtiragia mĩtino na yothe igĩkwĩra statistics cia mĩtino Kenya ĩno they are very shocking nĩ statistics njũru biũ mitino raga andũ aingĩ nginya gũkĩra other natural disaster nĩ tũgĩcoka no tũhe statistics icio nĩgetha andũ maikare makĩmenyaga na kĩũria kĩrĩa kĩngĩ tũkũragia nĩ ũhoro wĩgiĩ retest icio tũraigua nĩ irekwo kũratuĩka ũhoro ũcio nĩ warũgamirio nĩ igoti nĩ wambire ũkĩrũgamio nĩ igoti tũkũrora maũndũ macio merĩ na twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kũ tũthiĩte ta bũrũri angĩkorwo accidents nĩcio igũkorwo inyingĩ ta rĩu ũmenye ciana citũ ikuagwo na mbathi igĩthiĩ thukuru nĩguo amami aitũ magĩthiĩ maruga na kũmakuagwo na mbathi o icio ithuĩ twĩna ngari citũ kwĩ andũ aingĩ mũno mahũthagĩra ona public transport hihi rĩ thirikari tondũ nĩ tũiguaga nĩ gũthiagwo kĩndũ gĩtagwo he mwarimũ aratwĩraga tũgũcokio kũrĩa gwĩkwo inspection na twĩtio mũndũ kĩ na nikio kĩarehire thĩna nĩgetha mauge matirabondi kana ikĩngĩ igĩrĩ inspection ĩno ĩkagwo rĩ nĩ ĩkagwo ũrĩa kwagĩrĩire kana ĩkagwo tu we waruta ciaku ithano wĩnĩ tene ona tũrore ũhoro wa rĩrĩ hĩndĩ kwarĩ na ũhoro wa ruti we ndereba nĩgetha ũgakorwo nĩ ũĩ bara ĩrĩa ũrathiĩ ũgacoka ũgakora mbathi ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ ruti ĩyo nĩ thire ndoĩ bara ndoĩ bump ciĩkũ agacoka no tũrathiĩ tũtakũthingata matho nĩ twarutire cietagwo science cia barabara handũ he bump ti njore ndĩrĩ nginya mĩkurura no ĩrami tũgĩcokereria ona harĩ mũthũngũ ndonete wandĩkĩte article ngathĩti-inĩ ĩmwe aikarĩte gũkũ Kenya gĩkũgĩa na mĩtino mĩingĩ mũno na kwagĩa na mĩtino mĩingĩ tandĩki a mohoro nĩ tumaga na ndeto ĩyo rĩu we akĩandĩka akiuga atĩ ũguo mũrauga nĩ mĩtino ĩyo tio akiandika nĩ akoretwo gũkũ Kenya kuma Naikuru gũka Nairobi nĩ amiciria agomanaga nacio oithie rĩmwe rĩ ĩngari irahĩtania hanyeni na marigũ nĩ nyingĩ mũno ũkĩka statistics tageria ko nĩ amici icio no ikorwo ikĩhinga rĩ na wangĩ wathiĩ atĩa thank you twambe tũikĩrie hanini mũthikĩrĩria twambe tũrorwo marĩa marĩ kuo no ĩndĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gwaka kana kũgita nyũmba yake reke tũrore mabati megwĩtwo Heritage Mabati
Heritage Mabati mena box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Naya muthikiriria makoragwo magituhe mabati maya na marangi ngorani. Glossy and matte finish, gauge 28 ginya 30, na nitukoragwo na Deca roofing tiles, nitukoragwo na turathi huthu ungihuthira muthikiriria na indo ingi cia gukorwo kigita nyumba yaku. Nigitoguo tu nitukoragwo na micumari ya kugita nyumba oro ndomwe na gata cia guthokorwo igicokaniriria mai. Nituri na lipa mdogo payment plan ginya mieri 6, mathaa 72 ma free delivery kana ukareherwo mabati maku te kurihio oronaki. Tukoragwo na factory guku mucie munene wa Nairobi. Riu ningi muthikiriria nithu tuheanaga mathogora maria mega thiini wa market maundu megie indo cia kugita nyumba. Horo makiria no twende gukurikania uguthie kuria Ruiru gwa Cairo exit 13 onongiuri haria kibanda kana haria gikoragwo na kiganda kinene kia mabati gitagwo Heritage Mabati Mills. Ni ukwirirwo namba ni weno 0746667456. Ningina uthie kwa www.heritagemabati.com. Reke tugicokereria tuke tuigue ndeto icio mwarimu oria ciege statistics na maundu macio mangi. Twambe tukwire ona mbeca no turenda gukunengereria ithaa ringi riria muigana wa ciringi 500 twakwira ni kuria gwa *272*1#. tukwiraga ni *272*1#. uririkane ni ego prompt na no kuhura oria uhuraga thimo nigethe coke kurehere nginya hapini ikira pin when waingira thini wa mbeca cia mbere ni ithiete na nitukwenda gukorwo tukineana cia kere koguo withagathage ndukae kuhitukwo ni mahinda twambe turore maria tuhaririirio wona ciehanda thaa 3 rucini ruru na muhia wa Maina na ikihanda thaa 3 muthikiriria ni tugukorwo tugikurikana twatigaria riu ndagika 55 nigetha tukunengere 500,000 Kenya shillings. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Ikihanda thaa 3 muhia wa Maina na timu itu ya mohoro ni meharĩrĩirie nigetha makumenyithia ati Mugathe Ruto guthugunda mibango ya gucokanĩrĩria kura cia kĩrĩma-inĩ thengia wa ũcindani mũnene wa mũng'ethanĩro a Kenya kuinyĩrĩria aria makuruhanĩte na ungumania rũhonge-inĩ rwa SHA matikaunĩrwo maitho nĩ watho, na kaunti ya Nyandarua yerekeire kũgĩa na ofici ya mũmwe ya kũheana motungata ma mĩgũnda. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagika ici itigarite ndagika 10 muthikiriria no ndagika ici 10 igitigara twaria uhoro wigie wewe fundi wewe nyumba uraka tari uraka kindu gigwitwo bungalow urarigwo kuruta ko Deca roofing tiles urarigwo kuruta ko turathiria huthu cia gukorwo ugikihurira kuria nyumba gwaku muthikiriria no karigwo kuruta ko indo cia mabati. Heritage Mabati mena mubango mwega meri 6 ukarihaga kahora ukareherwo mabati na mathaa 70 na meri na free delivery ndokurihio naki ugithi Nairobi factory utigirire ati ni wetia mabati meguka muthenya ucio twina mathogora maria mega maindo cia kugita nyumba yaku. Tukoragwo haria kiganda-ini gitu Ruiru gwa Cairo namba ni 0746667456. uguo niguo turi kana uguo niguo kuri wibange nigetha uthie kuria kwa andu megwitwo Heritage Mabati makoro magiguteithiriria na njira iria njega. Ni uguo turarikiriria na riu twina ndagika ingi kenda tu tutikwenda tuthi tutoranĩtie horo wa 1,000 ira twikire riho nigetha ni undu wa inspection nigetha tuikwo retest tucoke turanie uguo tuga uhoro wa utwarithia wa ngari citu bara-ini ndurui bara gutire saini na tukireria uhoro wa mitino tukarora ati maundu maria mangi manene tutigite maria basic. Okay, thank you. Na ni nikiha muno kuona ati maundu maria maratugumira thiini wa mitino ya barabara ni maundu tungihota ithuĩ enyewe kwa avoid. Na ni wega ni undu wa kiuria kiu kia ngiri ĩyo ĩmwe policy making ikagwo ni National Transport and Safety Authority
na ithuĩ ta AA of Kenya wĩra witũ ũkoragwo wĩ wa gũ-train na ku-advocate. Yes. Na ta rĩu ta thaa ici magĩka retest ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkwo assuming nĩ gũkĩhĩtũkio na ĩkoragwo ĩgĩkwo. Yes. Wĩra witũ nĩ kũmanengera andũ arĩa magĩrĩirwo gwĩka atĩa kũ-retest. Na njoke thutha hanini njuge atĩ kambuni itũ ya AA ta thaa ici tondũ nĩ gũkĩheana statistics irĩ nĩ tũĩ atĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩkoragwo wĩ ya athii. Actually 60% ya mĩtino ya barabara ĩkoragwo ya andũ erĩ. Mĩtino ĩrĩa yothe ĩkĩkaga barabara andũ arĩa makuaga mũno nĩ athii, atwarithia boda boda na andũ arĩa makoragwo makuĩte. Acio nĩ makuaga mũno 60% ya andũ arĩa makuaga. Athii nĩ akuo nĩ bathi na matatũ na arĩa athii nĩ pedestrians. Arĩa makoragwo magĩtũkĩria acio nĩ makuaga mũno. Na o mũthenya rĩ Kenya thaa ici as we speak rĩ nĩ gũkua andũ 11 nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara. Yes. Every day. Ũmũthĩ no kũrĩkua andũ 11. Yes. Ũmũthĩ ũyũ. According to the average statistics ya 2024. No kũrĩkua andũ 11. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩakĩha mũno nĩ atĩ aingĩ acio makoragwo marĩ athii. Na athii makuaga nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa maratwarithia boda boda na arĩa maratwarithia ngari matirarũmĩrĩra mawatho marĩa magĩrĩire kana matiũĩ mawatho. Na nĩ ũndũ wa kĩeha kĩu rĩ na ithuĩ twĩ ta kambuni ya AA rĩ tũkĩona to ithuĩ twarehire ngari ici na bara ici rĩ tũkĩona nĩ tũrenda especially gũteithĩrĩria andũ a boda boda tondũ acio nĩo most affected. Gwĩciria nĩ mwĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma andũ a boda boda. Yes. Tukiuga andũ a boda boda rĩ nĩ tũkũmahe discount ya kũmatrain as in tũramenya mena nduthi ciao na ingĩ matirĩ license. Can tell you of the 6 million boda boda gwĩciria nĩ ta milioni 1 kana 1.5 arĩa mena kĩ mena license. Tukiuga atĩrĩ thĩna ũrĩa menaguo mũnene nĩkĩ nĩ kũremwo maremagwo nĩ gwa afford. Tondũ nĩ kamwana gaku kauma form 4 gatirĩ wĩra wa kũruta na wĩna ngiri 150 wakagũrĩra boda boda gakwĩra nĩ karenda ngiri 12 gathi gageke training ya boda boda rĩ ndũra afford. Tukiuga atĩrĩ thaĩ haha nĩho thĩna ũrĩ na tukiuga ũrĩa tũgwĩka rĩ we do it as a CSR kana tũgwĩka tarĩ ũndũ wa kũmateithia marehe ngiricho na mũndũ arĩkia gũtĩrĩiri rĩ tũkamũhe helmet tondũ aingĩ makuaga nĩ kũgwa mũndũ akarigwo mũtwe na tũkamahe a free reflector jacket. Yes. Tondũ tuonire mĩtino mĩingĩ it is lying between that group. Haya tũgũcoka tũkĩona over and above the boda boda hena andũ metagwo pedestrians arĩa matoĩ ũhoro wa road safety. Arĩa matoĩ ũhoro wa road safety rĩ hena program tukoragwo nayo ĩtagwo AA membership. AA membership rĩ kana AA cover rĩ ĩkoragwo ĩ program ya gũbundithia kila mũndũ including nginya ciana cia primary na partnership na macukuru maingĩ mũno. Mwana waku akiuma cukuru akamenyaga ngĩkĩra baranja igũrũ nĩ kũra mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩgetha njĩke atĩa nĩ batiĩ kũhũthĩra seat belt. Okorwo ndĩ mbathi-inĩ ya cukuru rĩ ndibatiĩ kũruta kĩongo nja. Rĩu tũthiaga macukuru-inĩ tũkamatrainaga. Gwĩciria ona music festivals ĩno ĩrathirire nĩ London tũrarĩ na we were one of the sponsors. Just to pass that message of road safety. Gĩcoka kĩũria-inĩ kĩa nyokabi kĩa statistics kuma 2023 nginya 2024 mĩtino nĩ ingĩhĩte. In 2024 we had 11,000 crashes. Yani ngari iria ciaringanire kana ngari yaringire na ĩkĩgĩa fatalities. There were 11,000. Before it was around 9,000. 9,900. It has risen by 11.8%. Yes. Okay. Haya. Of all these crashes, fatalities ya andũ arĩa makuire 2024 wakuire andũ 5,000. Yes. Na mĩtino ya bara. Yes. Andũ arĩa marĩ injuries marĩ andũ 11,000. Arĩa marĩ injuries serious iria ciarĩ serious injuries it was 11,000. Arĩa marĩ na minor injuries was around 5,000. So the total people who were affected is around 24,000. When you calculate that, it means a loss of around 450 billion to the GDP. How that kind of a budget would affect this economy right now. Okay. The other most shocking statistics
in a group of 100,000 na nĩwathiĩ kũkariganĩrwo ũkaria gĩthũngũ nĩwaria gĩthũngũ kĩingĩ biũ aria gĩkũyũ nĩgetha andũ mahote kũ understand maũndũ mangĩ ma kũgania mũno nĩ rĩrĩ harĩ andũ 100,000 a Kenya rĩ o mwaka rĩ andũ 28 nĩ magĩa accident kana nĩ magĩa mĩtino ya barabara andũ 28 kana andũ 28 andũ 28 harĩ andũ 100,000 yes andũ 28 nĩ magĩa na accident na menye accident mũndũ ũmwe agĩa rĩ ithiaga ĩka affect kana ĩkarehera thĩna nginya mũndũ ũrĩa wĩ how next tarĩu gĩtara mũndũ wa bodaboda ũmũthĩ agĩa accident inĩ ena mwana ena mũtumia ena mamu wao ena cũcũ wao na maradepend na mũndũ ũyũ yes tuge mũndũ ũyũ nĩ athĩ nĩ agĩa accident nĩ aringwo mũtwe kana nĩ aringwo guoko ndangĩtwara nduthi ĩyo rĩngĩ na macio nĩmo maũndũ marĩa macũngĩrĩire ithuĩ ta kambuni ya tũkĩrona tũkiona tũkiuga atĩrĩrĩ tũwe ya bodaboda rĩ kĩa tangĩmaiguĩra thai andũ ako marĩhia 12,000 kana 8,000 tũmarĩhie 3,000 na tũmake sure twamahe kĩ helmet na andũ indo icio ingĩ ciothe helmet na reflector jacket free tũtiramarĩhia ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ tabarĩra ĩyo rĩ na kũringana na ũrĩa tũhotithĩtio na nginya support ya NTSA na honge iria ingĩ cingĩ cia thirikari rĩ tureka maũndũ macio Kenya ng'ima to Nairobi peke yake to Mount Kenya peke yake ona ũkĩthiĩ Gĩthumo ũthiĩ branch itu ya no ũrĩthiĩ wone ũtungata ũguo no message ĩrĩa nene tũrageria kwĩra andũ nĩ rĩrĩ usalama barabarani kana safety yaku niwe mwenyewe ti mũndũ ũngĩ niwe mwenyewe na ithuĩ twĩ ta kambuni ya nĩ tũrageria kwĩra andũ okorwo nĩ cukuru ũrathiĩ gũthomera ũhoro wa driving make sure nĩ wathoma tiga tondũ nĩ werwo atĩ nĩ warurumia ngari rehe 1,500 thiĩ ũcoke barabara-inĩ rũciũ athiĩ wĩingĩre barabara-inĩ rũciũ ndikwenda ume gũkũ tũcokeirie ũhoro wĩgiĩ retest ndagĩka ĩmwe tu tondũ tũtigĩtio ndagĩka ĩmwe rĩ retest ĩno nĩ ĩgwĩkĩka kana ndĩgwĩkĩka retest rĩ na ũhoro wa retest ũgĩrĩtwo kuma mabũrũri ma nanja mabũrũri ma nanja mothe rĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũgĩka driver assessment nĩ maũndũ macio no tũkorwo tũkĩrora nĩ gwĩkagwo retest na ndĩramenya nĩ ũndũ kũringana na ithuĩ nĩ ũndũ important na kĩrĩa kĩratũma tuge ũhoro ũcio nĩ important tondũ rĩmwe ũrathiĩ kũrora matereba maya wakora mũndũ ndonaga wakora mũndũ cukari wĩ igũrũ blood sugar igũrũ ũngĩona ndoĩ gũtwara ngari no nĩ aneyo bathi ikuĩte andũ 60 na ũngĩkorwo no gwĩkĩke kũringana na ũrĩa gũbatiĩ gwĩkĩka nĩ wega gwĩkĩke no gũtigekĩke atĩ mũndũ ayoka akaruta 2,000 akerwo nĩ ekate nĩahĩtũka na kĩrĩa kĩratũma andũ maigue ũru nĩ atĩ nĩndamenyire gũtwara ngari na ndamenya gũtwara ngari rĩ gũtirĩ handũ hokire ngĩriganĩrwo tondũ ndakĩmenyire gũtwara ngari na nĩkĩo kĩratũma ũigue andũ makiuga atĩ matirenda gwĩka retest ĩyo na ngacoka ngarĩhio gũconfirm kana nĩ njũĩ gwĩka atĩa gũtwara ngari no nĩ important tukarora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ no mũndũ no korwo ndariganĩrwo no nĩ arwarire maitho no ndoĩ nĩ arwarire maitho kana nĩ arwarire pressure no ndoĩ nĩ arwarire pressure thank you very much tuma na Nahashon Njoroge na tũgũkeragia maũndũ megiĩ road safety na twaigua andũ arĩa marakua tarĩu ũmũthĩ andũ 11 kana andũ 12 mahota gũkua rekei twĩmenyerere we ũratwarithia ngari cia mũingĩ we ũratwarithia ngari yaku we wĩna ngari ya wĩna nduthi wĩna tukutuku we wĩna trolley we ũrahũthĩra magũrũ we ũrathiĩ na ng'ombe barabara rekei tũmenyerere andũ arĩa angĩ makorwo makĩhũthĩra barabara nĩ thaa 3 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya tũkĩrĩkĩrĩria mũthikĩrĩria ndagĩka ingĩ 55 tukunengereria nuthu milioni gwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũgũre voucher na ciringi nuthu milioni na igũgũkinyĩra thaa 3 rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Inoro Oroshine. Mugathe Ruto guthugunda mibango ya gucokaniriria kura cia kirima thengia ya ucindani uria urarehwo ni mung'ethaniro. Akenya maroria aria makuruhanite na ngukumio ruhonge-ini rwa SHA matikaunirwo maitho ni watho, na Nyandarua riu yerekeire kugia na wabici ya mumwe ya kuheanaga motungata ma migunda. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kana tiguo? Tono utukanie kaunti ithathatu na citingikinyira andu aria me thiini wa Kiambu. Mimi nakubaliana na wale wanasema Kiambu inatoshana ki-region yenyewe. Niguo kana tiguo? Na maikaikara nikio igwe Nyandarua na Laikipia Meru maugete ithuona tihotaga kunyitana ndo Murang'a igwe na andu a Nyeri Meru maikare haria kando. Nathie thibitari ukero inuke gutire ndawa na ndungithondekwo ta eneo ninge kandi wathi wa gatahara ndiwire raruta tuma na atumia ere mahitukiire hana matinathondekwo na memana sana niregete kuruta wira thibitari. Ananyitire mwana wake kia hinya, mwana wa mwaka umwe na mieri 8 itũra-inĩ rimwe ritagwo Kihoto, na aramũthũkangia muno. Thaa ithatũ rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mendekithia ma kwahũrania kaunti ya Kiambu na kũmĩgaya kuma gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma no mathiĩte na mbere kũnyitithio thing'a mbunge ya thiriti ya Mũgathe William Ruto nĩo mambĩkĩte nderetio marongoreirie gũcambicũra ngumo ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ ndereti yambĩrĩirio nĩ ambunge Njoroge wa Kũrũria wa kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo na Mũrune wa Gatũndũ ya Mũhuro GG Kagombe rwĩgĩkinyio thingira-inĩ wa iregi kũrĩa Ruto mũthenya wa ira aragomithanĩtie kĩrĩndĩ kĩa andũ matanyihĩire 5,000 arĩa maraumĩte matũra-inĩ ngũrani ma Kiambu. Na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa maroiga Kiambu yagĩrĩire kwamũkagĩra igai nene rĩa mbeca kumana na ũingĩ wa andũ na ona igoti rĩrĩa ĩrĩhaga. Werũ wa Mwangi nĩ araikio ũhoro ũyũ Kabiru. Na ngwenda kuga atĩ Kiambu kaunti ĩkoragwo na MP 12. Kaunti ici ingĩ ciothe ta Laikipia MP 3. Gũtirĩ hĩndĩ William Ruto na thirikari yake mangĩkorwo makĩnyitithania Kiambu kaunti, Kiambu region na Mount Kenya region nĩ ĩtakoragwo na kura. Gũkũ nĩkuo president athurirwo na kura nyingĩ, kura 6,000. Kiambu oguo ĩna andũ aingĩ noguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩreceive mbeca nyingĩ. Ũmenye tũkorwo tũkiuga mbeca ibuate andũ nĩo bũrũri. Nĩ mĩario ya ambunge Njoroge Kũrũria wa Gatũndũ ya Rũgongo na GG Kagombe wa Gatũndũ ya Mũhuro makĩheana itũmi iria citũmĩte makorwo makĩenda Kiambu ĩtigithũkanio kuma harĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mĩario nĩ ĩkĩgĩa na hinya makĩria thutha wa kũnyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki mũthĩ wa ira rĩrĩa atongoria na mũingĩ kuma matũra-inĩ ngũrani ma Kiambu marekinyĩtie thingira-inĩ wa iregi. Mimi nakubaliana na wale wanasema Kiambu inatoshana ki-region yenyewe. Niguo kana tiguo? Si Kiambu ni fire jameni. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ũingĩ wa kura, ũingĩ wa andũ, ona igoti rĩrĩa Kiambu icangagĩra harĩ kĩondo gĩa bũrũri, arĩ itũmi imwe iria cirũgamĩtio kũmĩahora kuma harĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya. People of Kiambu, hawa unaona hapa are just a small representation of the greater Kiambu. Your Excellency, vile wabunge ambao unafanya kazi na wao walikuambia juzi, we have been christened the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Gong Hills na Kilimambogo, na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kana tiguo? Tono utukanie kaunti 6 na citingikinyira andu aria me thiini wa Kiambu. Na kwa hivyo Your Excellency, tukija kwa wingi ni sababu tuko wengi na kura pia tulikopea kwa wingi 2022. Kĩũria kĩnene arĩ nĩ maũndũ marĩkũ Kiambu ĩkũgunĩka namo ĩngĩahũrwo kuma kĩrĩma-inĩ. Seneta wa Nyandarua John Methu akiuga atĩ gũtirĩ mũbango wa gũteithia Kiambu o tiga kũgayũkania kura cia aikari a kĩrĩma arĩa mathiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Iyo no mĩario ĩrĩa ũraigua ya gũtwarithia na mbere ũhoro wa gũfragment Mount Kenya, maikare kando nĩ Kiambu na maikaikara nĩguo igwe Nyandarua na Laikipia Meru maugete ithuona tũtihotaga kũnyitana ndo Murang'a igwe na andũ a Nyeri Meru maikare harĩa kando, Mount Kenya maikare. Ũcio nĩguo mũbango na ujumbe mũnene ũrĩa marathi kũheo rĩ nĩ wakwĩrwo atĩ Kiambu rĩ ĩikarie. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũrĩ ũteti-inĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũthugunda mĩbango ya gũcokia makinya make kĩrĩma-inĩ. Ruto
akoretwo akĩgomithania ikundi cia mũingĩ na atongoria a matũra thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi akĩenda mamũteithĩrĩrie kwendia ngumo yake rĩngĩ mbere ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 na nĩ ũhoro ũrĩa athathauria maũndũ ma kĩũteti maraiga nĩ kĩonereria atĩ ndeharĩirie gũtunyũkithio makĩria ma kura mirioni 4 cia kĩrĩma iria cia mũheire ũthamaki mwaka wa 2022 na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arauga ĩyo no njama ya kũhaka ikia kura Ruto akĩhũthĩra mbeca cia rĩhi a igoti. Sam Njuguna nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Ndama cia ũteti no ithiĩte na mbere na kwarĩrwo mĩaka ĩrĩ rĩu mbere ya ithurano nene ciũkĩte, atongoria mĩahũ ĩtiganĩte makĩgeria kũmatia thiritũ ciao na icigo ciothe cia bũrũri. Muoroto arĩ nĩ gũkegĩra ũnyiti mbaru. Ndio tunasema William Ruto ni two term. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki rĩu makĩonekana kuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kuma o kũgomithania ũjumbe wa kaunti ici thingira-inĩ wa iregi gũtabania tabarĩra cia kũhũra njeki ikundi cia andũ ethĩ na atumia matũra-inĩ. Wimbo ni kindiki vijana hata na watoto. Wimbo ni kindiki. Ĩndĩ kũringana na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, ĩno nĩ ndeto ya kũnyũrũria a Kenya na gũtheremia ungumania. State House has become a crime scene. 2 weeks ago, 15,000 young people were there. They were each given 2,000 as a bribe so that they can say 2 term. Corruption is being practiced in the highest office in the land in broad daylight. The deputy president is carrying money with sacks, bribing women, bribing young people to say 2 term. No hihi mĩtwe ĩno ya President Ruto nĩ ĩrĩkorwo na umithio oro wothe. Jimmy Kĩrũhĩ na Dan Wandu nĩ athathauria maũndũ ma kĩũteti kuma gũkũ Nairobi. Ona thaa icio arĩa marauga hau nĩ mwega. Marauga ũguo nĩgetha mahote kũrĩa no irama nĩ atĩ ngoya mũgĩkũyũ nĩ ainamire tene na ona tũraga etagĩrĩra tu o thikũ iria ithire agacoka irebe-inĩ ndakanacoka ihĩtia mũthemba ũcio. Rĩu ũrĩa gũka Kiambu nĩ egũka tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri. Nĩ egũka na athikĩrĩrio aheane ũhoro wake wothe. Atongoria twacagũrire handũ matũcabu moke matũrutĩre wĩra we nĩwe mathire gũcabu aĩkorwo mĩaka 3 tũramira na kĩgokora gĩtũgĩkuongerera mĩaka ĩngĩ ũtwathe mĩaka ĩngĩ 10. Erĩa makiuga kũrĩ na kĩbarũa kĩnene kĩrĩ mbere ya ateti arĩa marĩ na mĩtwe ya kuha mũingĩ kũkamanyita mbaru makĩria thutha wa ũthigani wa kĩũteti kuonekana o hĩndĩ thutha wa ithurano. Akĩranĩra atĩ thirikari nĩ agakana Mama Mboga, mũndũ wa bodaboda, mũndũ wa hurubarũ nĩgetha atĩ mũndũ wothe akorwo ena ciringi mũhuko. No tuona thaa ici nĩ kũborwo tũboretwo bainamanio tukaheirwo ngingo twageria gũkaya gũtirĩ mũndũ ũngĩtũigua. Nĩ uge ona ũnyitĩtwo mbaru nĩ wakiri na mũthathauri wa maũndũ ma kĩũteti Steve Mbugua. Hatirĩ ũndũ mũnene wa bũrũri angĩhota gwĩka ona angĩgeria kũhũthĩra njĩra icio yageria kũhũthĩra cia gwĩta atongoria no kũmahonia no amenye atĩ Akenya nĩ marakarĩtio nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũciĩ watu ginotana. Tuthiĩ matũra-inĩ na Kenya marahinyĩrĩria thirikari ndĩkaunĩre maitho maabithaa anene arĩa makuruhanĩte na ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga aikari moigĩte nĩ kĩeha kuona arwaru makĩnyamarĩka nĩ kwaga motungata arĩrĩ mbeca iria irĩhagĩrwo ũtungata ũcio wa SHA ikoretwo ikĩerekerio thibitarĩ-inĩ cia maigĩrĩra na nĩ marahinyĩrĩrio na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale eherie wĩra-inĩ ta ũrĩa atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi hamwe na matũra-inĩ mangĩ makoretwo makĩendekithia kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Ũguo mũndũ arathiĩ kainũkwo na mũrimũ wake tirende atũteithia ithuĩ nĩ cokio kandi ya tene. Mũingĩ matũra-inĩ bũrũri-inĩ ũkiuga ũtĩkoretwo ũgĩtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩa mbunge makiuga mabete minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale mathaa 48 na akorwo agĩtiga wĩra kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũmĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale, the CS for health, for number 1, conflict of interest, number 2, complacency. Muthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arakorirwo akiuga nĩ gũkorwo akĩverithia arĩa makoretwo makiungumania thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them.
no naguo muingi ukona thirikari taku ikoragwo gweka Inooro Embo. Kwaria ni aria no cieko gutire. President witu ni twamumenyerire. Nduare aretirwo bau no. Ni president. Agwa ni kwamba kundiru na imasha ndambio ni nduare murango. Ministry thambu kuthambio na toyo ona guku kwa barabara no ukora wikuo. Augira atire this time we are not going to ashame them. We are going to arrest them. Ore wigo no munyite. Hii ni drama. Na diga no gakuga ni Mr. Promise, master of narratives. Ni twamenyerire na kambi na aya begwitwa underdogs. Ni ambie nacio meva wiguru ambie na Aidan Duale uria arugamireire Ministry ya Health kuria gwake na guku North Eastern ni kuka thibitari kanini size ya kliniki karewerwo milioni 28 na iria cia Nairobi kliniki ikibeagwa 1.8 million. Mwingi ule ugite ni ukoretwo ukibera na njira nene riria wakorwo ugithie mathibitari guku mutongori wa bũrũri muthenya waira akiuga gutire mundu agire no gukorwo ate gutungatiro kuma thibitari ciothe. Sande rutaga wira no ngendi thibitari ni cia ene kiumbe no verwe panando tuma na atumia mahitukiire hana matina thondekwo na memana sana niregete kuruta wira thibitari. Bado kuna counties ambazo wanaitisha pesa wananchi. We are going to prosecute them because it is against the law to charge citizens for a service the government of Kenya has paid for. Kiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Thirikari nĩ ĩrĩgĩrĩire kũhingũra wabici ya momwe ya mĩgũnda kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kuma rĩu. Minista wa mĩgũnda Alice Muthoni Wahome arauga motungata mothe ma mĩgũnda rĩu megũthamio kuma kũrĩa Nyahururu Laikipia nginyagia kũrĩa mwena wa Karaũ. Wabici ĩyo yakirwo mĩaka 9 mĩthiru no ndoigana kũruta wĩra. Atongoria hamwe na mũingĩ kũu Nyandarua makiuga kũhingũrwo kwayo gũgũkorwo kũrĩ ũhotani mũnene. Tũmenyithio makĩria nĩ Simon Ngure. Ambunge David Kiaraho wa Olkalau kwenya thuku wake na ngofu na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau magĩtana gĩikaro kĩu kũrũmĩrĩra icera rĩa minista wa mĩgũnda Alice Wahome mwena wa Nyandarua kiumia gĩthiru kũrĩa eranĩire atĩ wabici ya mĩgũnda ya Olkalau nĩ ĩkũrĩkĩrĩrio gwakwo kũrĩa ĩtigarĩte na ihingũrwo kahinda-inĩ ga thikũ 90 ciũkĩte. Turauga kazi kwanza, siasa baadaye. And that is what leadership is about. Faida yetu ni no mwaka tukarona kauge ndũngĩthi kũhũra thirikari ĩrĩa ũrathi kũmatha ũkahota kũrehera andũ aku. Tayari bila mnaona tumeshikana hawa viongozi kine turali kwa minister, kila kitu imekuwa approved. Kũringana na minista Wahome, wabici ĩyo nĩ kũnyihia mũhatĩkano wabici-inĩ ya mĩgũnda ya Nyahururu o hamwe na ngarama ya mũingĩ gũthiaga wabici-inĩ icio gwetha ũtungata. Every county is at least entitled to a minimum of one land registry. We have a registry building coming up. It's taken a bit of time to complete. Working as a team, we should be able to operationalize this registry within the next 90 days. You don't have to travel from Nyandarua to go to Nyahururu for a service that you are paying for. And that's why we will be operationalizing the registry. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ ona atongoria kuona makoretwo na wetereri wa mĩaka 9 rĩu kuma rĩrĩa wabici cia Olkalau ciarĩkire. Gwa Kabagacao, services ciothe cia mũgũnda nĩ gũcokio gũkũ gwitũ mwena wa Olkalau. Nĩ agũtũhonokeria mbia iria ciothe tũhũthĩraga tũgĩthiĩ mwena wa Nyahururu. Koguo nĩ nguga ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ ũndũ wa bata mũno tũkĩririkana atĩ ofici icio ciarĩkire mĩaka 9 mĩthiru. Njĩtagwo Rukwaro kana Njembe mpia kuma itũra rĩa Mũrũngarũ. Hĩndĩ ĩrĩa thaa ici tũracabwo nĩ registry ya Nyahururu, ũguo wĩra nĩ ũrĩrutagwo na ihenya. Mũndũ akĩenda kwa apply search nĩ arĩguthũkaga Olkalau, maũndũ ma mĩgũnda makĩagĩrĩre ona ũkora wa mĩgũnda nĩ ũgũthirathira. Thuo wa Gacino nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ mĩgũnda mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. Tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa Alice Wahome. Imagine wabici ya mĩgũnda ĩkoretwo ĩ Laikipia, rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna land registry thĩinĩ wa Karaũ. Rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ maũndũ macio mothe nĩ megũka gwitũ, ona on source revenue nĩ ikuongerereka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtirihĩre kũrĩa Naikuru na onjoria arĩa mendagia indo cia ũgemu wa kũgucĩrĩria agendi kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Viewpoint gĩcigo-inĩ gĩa Thubukia nĩ maũrĩtwo gĩconoko gĩa gũthiaga gwĩteithia gĩthaka-inĩ. Ikinya rĩrĩ nĩ thutha wa mũigithia kĩũmbe Hussein Dida
gwaka cioro cia kĩrĩu cia kũhũthĩrwo nĩ onjoria na agendi. Robert Wamaina agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Makĩria ma mĩaka 30 ĩrĩa gĩceceni gĩa Viewpoint ya gĩcigo mbunge gĩa Subukia gĩathondekirwo, agendi makoretwo makĩrũgama kwĩrorera ũgemu wa matũra ma Subukia, ĩndĩ mũndũ anyitwo nĩ bata erekagĩrio gĩthaka-inĩ. Andũ haha na rwamba Gideon Moi tukaria nake haha agoka agatũria ũhoro wa ceci cia kĩoro agatũria nĩ hangĩthiĩ kũrũgama. In fact na tugaconoka mũno wĩra mũgeni athina kũrĩa gĩthaka-inĩ, ona ithuĩ nyewe tukarigwo mũno nĩ atĩa tũkuga. Mahinda marĩa twakorire Hussein nĩ iguire kĩrĩro gitũ rĩa turutĩte thoni nene gũtũratũraga kinyonaga ahoyo kĩoro nĩ mũndũ karigwo ũrĩa gwĩka, tondũ ona no ũrigwo gũkũria we wabatana nĩ kĩoro wĩkaga atĩa tondũ ukiri mũikari wa. Tulikuwa nayo hapa kwa kando ya barabara, lakini watu wa Kenya wakakuja wakabomoa tiko kwa barabara. Sasa kutoka hiyo wakati tumekuwa tukihangaika sana, hatuna choo kwa customer wetu, wakikuja tunawaelekeza kwa kichaka na hiyo kichaka ilikuwa imechafuka sana. Nĩ thĩna ũkinyĩte mũthia thutha wa muonjoria na mũteti Hussein Dida gwaka kĩoro gĩa kĩrĩu kũhumbĩra thoni ici. Hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ĩno agendi maumĩte mwena wa Laikipia makĩrũgama na kũnyitanĩra harĩ ũrugũri ũyũ. Ndeto ĩrĩa ĩkũngũĩrwo nĩ onjoria na njĩra nene. Ndokire ndĩna kĩndũ mĩaka 18 no tũcokerie mũthuri ũyũ gwetwo Ngani ngatho nyingĩ mũno, tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa wothe ũrahĩtũka ho gatwarwo Thomson Falls wĩra ũcio nĩ ũgũcoka, tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ũkĩreherwo nĩ mũndũ aroka gũkũgũrĩra kĩndũ acoka agĩa na kahinda ũmwĩrage athiĩ gĩthaka-inĩ. Harĩ haibu nene mũno. Mwena-inĩ wake Hussein augĩte gĩceceni gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ onjoria a mĩcongo, indo cia ũndũire wa Afrika gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri, noguo onjoria aya nĩ marabatara kũrũmbũiyo nĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩguo kũmaherera rĩega rĩa kũhũrĩra biacara yao. No hoe thirikari Viewpoint ĩno nĩ ĩteithagia tourism, ona handũ haha gũgathondekwo vibanda njega, gũkahũrwo kabro, ona mũndũ arũgama haha ona ikara thĩ gũgakorwo na itĩ cia gũikara kwĩrorera valley ya Subukia. Tũndũ tũnini tũngĩhota gũteithĩrĩria andũ aya a gũkũ a biacara mateithĩke. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Viewpoint Ikweta gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwa hane kũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno, gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria rĩrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kwĩru ĩrĩa twathurire. Ũyumĩri ũnyitĩrĩire na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inoro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tukahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Thaa ithatũ nĩ kahĩtũkia ndagĩka 22 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana
Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Show wakumu Uingira goriri na buroni Kaida gireke gweta ya njege Wirega kudira thirumu yakwa Atene konunga gereria njoi Kwagethie tusemanagerie bara Yendigwa nikorera ciana ciakwa Wandae nitugetiwa mundu mwe Wathira ndikwege Kariaki magana kanua Ndukandwire ndirika ruhiu gagutema Igua nikiri matukwetana na iyo wihugure Wiguire wagakujigua ni ugakigua Itiere gagikuria DJ Mac George in the mix. Ukagera ngoko ya mbere Kio ni uri ugatahe kigeire toro Wathera ni ikubuka ukiana mundu muroge Wa maitu muthuku miuthuku magira Roi githereraga maisha matikiri bata Undu uyu kuria na ndata kwa kwi bata Ikondu onage karia yende wina magego Mundu uyu kwindi ukageria gukaria Umeona kumumunya Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Kosi unaro kama isideta Iko kanyoni kabaliti neko Keni na giranjoya Munyamali andare iko ajomo Enyerera kanwa kale akalire beo Kora yakandake Kiuwa bukanjerire Nageigwa mukamwega na joi riu Teno itigagethira akenjera ngeria ngatigia Kamuthithu kianio tuko negege ukaga Rekarega mitheko maisha matikiri bata Undu uyu kuria na ndata kwe kwi bata Ikondu onage karia yendewe na magego Undu uyu kurindi ukageria gukaria Umeona haya tumwitaga DJ Mac George Musapirire nä ithaa rä rä a tugaga nä ithaa rä a kå rä kä rä ria må rutani mwena Nyox wa kata na nä kå rä kä rä rä u tå kä rä kä rä tå kiumagä ra ndagä ka ici ingä inya tå korwo twagweta kaå ndå kamwe kana tå ndå twä rä na ndä ramenya må rutani tå kå heana ciringi 500 nä ma tå kä heanaga ici 500 no må gå kä njä ra nä kå ratuä ka kä rä ma kä a Mount Kenya ona tikio gikuhiriirie Kiambu muno tondu ni kuri kirima Mbogo na ni kuri kiri Mbiroiro. By the way kuringana na uria uthuthuria wikitwo ri kirima kirinyaga ri gutuika ona gitikoragwo Meru yo tugaga Nyeri yo tugaga gikoragwo Tharaka Nithi County niguo kuratuika riu ri ira andu mathie thingira-ini andu akura gwitu Kiambu na undetwere reumiririo na ti ati iria ni rikogorwo na njira njega thina wa kahua ni kuri ithei cia macani ni kuri utari ungi kuona maundu maria mangi na nguku ni irimagwo muno Kiambu na niguo thogora wa irio cia nguku wambatirire no ati kirima kiria kirakuhiriria Kiambu kiambe kimenyeke ni kiriku ni gikuria gugwitwo ni Longonot gogo ni Longonot kimwe ri kimwe ni kiria gitagwo kirima Mbogo giatuika ni gikuhiriirie haria Thika wi Thika ni ukionaga
riu gwatuika Mount Kenya ni yaraihereria andu tu bayore twere raumira muno ri ni rirarireirio muno ri ni ringiteithia mundu wa Kiambu biu nigetha ateithike ri ni horo wa kirima kiriku ki hakuhi nake atiriri na njuri atiriri tondu gutire maundu mangi by the way ona aikari kwa Bundigo cia mena thina wa bara no kiramagia piu ri ni kirima na no wega turaria kuringana na statistics yani uracererwo muno ndanyita acha ni ndanyita ni ndiratata tondu ndi muikari wa Kiambu na niguo turauga atiriri na ni njui ni kuri thina wa riri no kuri thina wa barabara no kuri thina wa mathibitari no kuri thina wa macani na kahua no kuri thina wa mathukuru ona iria tuna thina na rio ona reke tuge nguku andu aria mari magago kunyingi muno cia nyamari na cia matumbiri muimite Kiambu nio matetaga riria gwatwikaga matumbiri maraingira na njira nene muno kuma kuria bururi-ini wa Uganda na makwa irio cia nguku na ukambata muno no riu haria turiri reke twambe tumenye ni kirima kiriku kia kwena irio uria tugubatara gwika ni atiriri nigetha tunyine ndeto eno wa tondu kirima gutire uria urathie Mount Kenya gakua goka gikari habithi ona kana gigoka gikari habiru ya thibitari toko niguo tari ithuĩ twĩ kũrĩa Nyĩrĩ tukionaga nginya kũrĩa igũrũ ri tutingĩgathĩnĩka na tutingĩgoka gũthũkũma mũndũ agĩteng'eraga kĩrĩma-inĩ kiu akenyũra kĩenyũ agagĩteng'era agagĩka maũndũ marĩa auma na bata namo mũikari wa Kiambu ũtongoria ũrĩa arenda nĩ ũtongoria wa kũmuonia atĩ ĩno nĩ bara twaugire mucwe gutire mundu ugakua mwiri kana murwaru ugakwira bara kana mutumia ugaciarira bara aroragwo ni ihi ni tondu ngari yao ndingithie ni uria bara ithukanite tareke twarie undu wi muoyo bara ya kuma haria Ruiru ri kwamba twaguo githunguri nigetha ithie yumire haria hetagwo Uplands ri yanjiriirie o hindi ria Uhuru athuragwo rita ria keri koguo ina miaka 7 bara reri nayo ya kuma Mambathari guka nginya Githumo ri yarikire na kindu miaka 6 na hindi yo kwina nyamu cietagwo man-eaters of the Tsavo Olkoyoti na guku ni marehire thina na bara yo ya Kiambu ndiri yarika nginya umuthi uyu no riu ni twambe tumenye ni kirima kiriku ndigwiciria kirima ni discussion yagirire gukorwo iho twagirire gukorwo tukiurania atiriri ithuĩ tondu twina kura 1.1 million iri niki tukureherwo turi ta aikari a Kiambu ithuĩ ta aikari a Kiambu ri ni maendeleo mariku kana uthi tariu hena barabara iratanyitwo gwakwo kuma haria Muthaiga guthi all the way nginya kundu gugwitwo Kiambu town ithiĩte ugu nginya thina kundu nigetha andu agithunguri mahote gukorwo magithie tondu ria bayanĩrĩrwo igicoka uhoro ucio Kiambu ukihuruka ndiramenya kuria ukinyite barabara teyo tungirwo uhoro wayo ri no tukene muno matumbi kuria wagiyo ngithine thoko ĩrĩa nene muno ya matumbi tariu kuria gwitu gicagi hega barabara kanini muno ga kilomita cigana 2 kuma haitu gate-inĩ kana kuma haitu kambi nginya uthio nyitana na Limuru nginya umuthi ugatire gathondeko nurikanaga gavana agiuka ha agitwira twekite harambe by the way murutana ni kwenda uri jikia 5,000 aya ni mwahothithĩtie andu akure ni mwakirete andu gacibo twekira andu gacibo na renda mataba ma mago China mago China twike harambe twake barabara tukigura rori anga 40 cia hardcore gavana akigona tutiri na thina no menya riu kuri mathina ma mirimu ya sukari mirimu ya mahindi ndui na thibitari ria hakuhi mwarimu no iko thibitari ria hakuhi muno itigoni thibitari ria ingi hakuhi muno ikundu gwitagwo Kiambu town thibitari ria ingi hakuhi muno no igwa ni Limuru tondu tigoni kiri Limuru no ni turathie kuga ati kirima hero muto ina gutire kirima itangiambata no riu ngwiyuria atiriri uhoro wa gwata ona kirima-ini gukorwo twina white elephants nyingi muno ri tukambia tunyamu tunuthu tucenguruka tutakarika tutakaguna mundu no nigetha gatwike ni kuri mundu ukirire ni tondu ndekwenda kurikiriria karia gaku tondu higa tingirika muno uhoro wa gutwika ati priority citu ni twaciagire piu no ngwiciria ona Wanjiku ni agirwo ni gwita kamucemanio no eyurie kiuria egugitura acokaga o ndoro-ini niĩ na ndĩreciragia mũcemanio ũcio tondũ nĩndaiguĩte nĩ ũgũkorwo kuo nĩndaiguĩte Rigathi akiuga kwĩna mũcemanio rĩ ndeciragia harĩ mĩcemanio ndiũkaga nĩ mũkũmĩririkana yakoragwo kuo UDA tanaingĩra ndiũ ĩrĩa yetagwo ĩgetwo o kaunti kana kĩrinjoni
ya kumurika maundu maria thirikari ya UDA kamekira ma county hold me kame micemanio na Kiambu yari kuo na rikurikana Ruto akiuga atiriri hari mutumia unjirire guku kuhana riu ndiraugaga ira ni gukorwo ki evaluate na twirwo twaugire ona twi 70% no riu ni twira ndironire TV ni ni akuhahura ni kira ndironire ri kia mwanya ri he micemanio ndironire Mwangi wa Kĩonjũria gika areka undu utari wa kawaida ucio ri wa kuria mundu ucio nona tene micemanio twetwo ni atongoria Jeff Kurio ka gutwira uria arenda ithuĩ tutire twagia kanya na nikio igwaga public participation ona ciekwo itigiaga ki na maumirira ndonie kundu nginya arerwo maundu utangienda kwirwo ta mutongoria hau akerwo ndoya ndakunega Kakamero uge ni atia uge kiria gikurakaritie na thirikari ya William Ruto uga kiria kiratuma we igwe ndukumienda uga kuria tukuhiteirie ta twire ni maundu mariku twakwirire makauga tugicire riu tarata tondu ndeciagia approach ne go soften tondu riria gwatuika we uyu muhecimwa wao eguka akehora githuri akimonagia uria we ginya atangikinyirika ni untouchable ni tuonete abunge ginya kure Rift Valley makiuga ithuĩ gutire mundu ngituinainia na ni muingi uria wa gucaguria niguo wa gutumire riu gwiciria tungituika ni tukuhota kugia na debate clean demuria kiuria bururi uyu ri mukoretwo ku miaka igana ukamugure mukoretwo ku bururi miaka igana reke mugure agioka tukuririkanie thutha wa ndagika 22 wi mwena uriku ndukamake wi mwena uriku andu magwitaga ati ndukamake iwe muraihu kana wi mukuhi hau atiroka kiuria ni atiriri ni uingirite kwa Rebesa kuingira riu wina ndagika 22 wahota gutwira oro riu mugure wa Karuiru waigua githoma maundu na rugo horo wa Manchester United tondu ni wayo niguo waingira thiini wa Rebesa na ni undu wa gitumi kiu ni warikia gukorwo ukihotana duwe thimu yaku hinye *272*1# weterere thutha wa ndagika 21 haya muthikiriria reke tombe tukuririkanie ciegie kunywa airtime na Pepsi ihinda riothe wahingura kinyuo gia Pepsi kana ni Mirinda flavors kana ni 7 up kana Mountain Dew kana energy drink etagwo Sting ungirora rungu rwa nyota ni ugukora namba 6 cia hau icio nicio iragutwara imwe kwa imwe no kahotana kana airtime kana data kana bia farifari we nyuaga kinyuo kia shufeno ya girathi ni gukora kiria kiri na golden crown wena unyuaga kinyuo gia plastic ni gukora kiria kiandikitwo kana kina kihitahitano gia kunywa airtime hinya *459*3# no coke ukorwo ugikiridim kiheo giaku mundu wothe guku ni muhotani Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na Sting ni unywete yaku muthenya wa umuthi iheo ni cia hau airtime data na bia farifari na ningi toguo tumuthikiriria no nginya ukorwo kinyitie miaka 18 inywe ici ciothe ni iria cia guku gwitu Kenya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana thiini wa kitahitano giki ni kia inywe iria cia guku gwitu Kenya na ningi o kinyuo kiheo andu aria mena Safaricom line nio marakorwo makiingira kuo na kuingira gutire marehi kunywa airtime na Pepsi ne hitukine ga telefone BSLB license number 258 mawatho na mikana kuhuthika ni thaa 3 na ndagika 35 nake mugure wa Karuiru ni arikitie kuingira nigetha turikanie ciegie Manchester United ethiete atia he muthuri merigite kugura wa kuma kuria Brentford ne guthie mara moja na tagwo kuna danarika hakwa ni rucerere ono ni rwega ruhure munene ruhiukie ohana rifari mungihurwo ri rifari ndakinyaga tene no muhuri Heras gazeti ya time nigire mana ya 7:20 ya gigi yes gigeru no girorie maundu ma hwai ru nani ugioke na marusini niguo no ni murahurirwo ni uretikira no kira fiu no ni kiari gire ku level ki level 4 ni on division 2 Kenyan League iyo ni gituro ona kira ndire hau kabati ndire hau akafati kire level 3 level 3 2 National Super League no by the way thina uria mwina guo ni riri thina uria mwina guo ni coach tamenya ti athaki
na mitaratara yake itaraingirana ni ideas atari nacio idea kiri nacio ona mubangire mweru wa thaki mwaturaga riu ni twacoka ngai noreke Jeff mweru wa ma ya ngai turari horo baira tori horo baira ire kurari kuru ni tuge ni miti gutendera ngucanio twathakire na Arsenal ya mbere ya ligi agikorwo yo ari ya Manchester iria twari nayo kimera kiria kingi mugetuka ndire cigana ugue ukweli tutiakimuhurire by the way mugetuhurie cigana tutigiamuhotire kumuhura mwana na mubira mwega no riu ri mugaga ni mwacoka ndaugaga season ko ni season iri ingi ni mugirarikire namba 10 mugirarikire 10 season iyo irathirire akomura hura uguo. Yes, thank you very much. Hora weekend. Si 16 supu. Yenda kuja buthie fio. Buthi ngija buharukira baithatu. Ithu tutire haria turi, ithu tuko vibaya. Ithu turi oru na mashabiki ni ithu turaumia. Riu is a problem. Thira mbere. Tu sawa? All right. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro. Jorua ya bururi na thi mahenyeni ma marathon Eliud Kipchoge aroigani uritu munene kuhotana marathon-ini ya muthenya wa Saturday ya Sydney Marathon. Cape wokuru wa miaka 40 nore ni Jorua ikuranire mahenyeni maya niwe uroretwo iguru ni thi yothe. Ihenyeni riri na rirekite guturanirwo thiini wa major marathons cia thi. Riu riri ikiro imwe na mahenya ma marathon cia London, New York, Tokyo, Berlin, Chicago na Boston marathon. Aria mbere uteng'eri-ini wake Kipchoge ni aremirwo gukorwo akirikia marathon hingo ya Paris Olympics mwaka muthiru agitumura ndereti ya hihi kana abati gukorwo agiikiria. No mweri-ini wa kana mwaka uyu ihenyeni ria London marathon ararikirie ari namba 6. Nake muthaki gikiro kia winga timu-ini ya Ulinzi Stars na Harambee Stars Boniface Mushiri ni abateretio ikiro utugati-ini wake na thigari cia mbiraru bururi-ini kuma gikiro gia senior private ginyagia corporal ari kumana na wirutaniria wake kirafu-ini na timu-ini ya bururi. Mihang'o ino ya muthenya wa ira iratabanio ni CDF wa mbiraru General Charles Akahariri. Mushiri wokuru wa miaka 29 arashagararire na njira igwete mbetikaini cia CHAN 2024 agiteithiriria Harambee Stars gukinyira ikereka aria quarter final. Joreno ya kuma mwena wa Nambale kaunti ya Busia akionereria gia kwaga gukua ngoro makiria ari wa kuma kuri muciari umwe. Nake muthaki gikiro kia hita timu-ini ya bururi muthako-ini wa volleyball ya Malkia Strikers Pamela Odhiambo rioreda kiama gia kuramata muthako uyu KVF okumathaganiria mbitika cia kiurata maigi agikorwo ni megukorwo makinyihia mwanya uria uri ho gatagati kao na nguthi cia muthako uyu thiini wa thi. Nyarari ici cia bururi ikiugira uhoro macindano ma thi muthenya wa ira bururi-ini wa Thailand na uhotani wa kwambura Vietnam na seti 3 gwa gibugu. Mr. Minister, if it's possible, could we have more of the friendly matches that we can be able to have, because we are having a mission. It's Malkia Strikers is one team, one mission. We are having a mission to go back for the Olympics, that's the LA 2028. We like that between now, the World Championship, as we shall be ending it tomorrow, we like to participate not only in Africa, but even in Europe. We can even come here in Asia. We can even go to the American side. David Muthui ni mutaithiriria wa coach munene timu-ini no ya Malkia Strikers. Na ni twikite wega kuringana na hau mbere, ni twikite wega, airitu ni mathakite wega muno, na ni gucokia ngatho kuri inyuothe ni gutunyita mbaru na gutuhe moral support. Ni tucoketie ngatho muno. Higo ya haitaitano cia Olympics mwaka muthiru mwena wa Paris Faraja airitu aya maguthirwo ngucanio ciothe ni Brazil, Poland na timu ya bururi wa Japan. Muthia ja wa bururi mugwimi wa bao kirafu-ini kia Newcastle Alexander Isak ona thengi wa gukorwo aibanirie na kirafu giki ni agakorwo atathakite kimera giki ni akuruhanitio skodi-ini ya athaki timu-ini ya bururi wa Sweden abetikaini cia gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka ukite. Coach John Dahl Thomason agitanya kumuhuthira makiria ngucanio-ini cia tariki 5 na tariki 8 mweri ukite magitungana na timu cia Slovenia na Kosovo. Isak na uria makoretwo matekuiguana na ene kirafu kia Newcastle akoretwo agitavania mehaririria make kiube ari thutha wa mifango yake guthama kuharaganio ni Newcastle. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie njita the Super Lady mugure wa Karuiro.
nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Twacokereria muthikiriria ngwenda kwamba guthie kuria kwandu megwitwo kunywa airtime na Pepsi, kunywa airtime na Pepsi ni hinda riega ria gukorwo ukinywa Pepsi, Mirinda flavors, 7 Up, Mountain Dew na energy drink etagwo Sting. Na rungu rwa nyota ni ugukora namba 6 icira ku guarantee ukorwo wina airtime ya kuhura thimu, data ya ku browse na besha varivari cia kugura kindu ungienda. Na tamenya no kugura kinyuo gia Pepsi, Mirinda flavor, 7 Up, Mountain Dew kana Sting. No ririkane ati gukorwo ugitia kiheo giaku ne kuhinya *459*3# na ningi wikire code iyo no redeem kiheo giaku. Mundu wothe ni muhotani guku wina Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na Sting ni unyuite yaku muthenya wa umuthi. Kuhingura kana wona warikia kuhingura niguo urakorwo kiinuka na kiheo. Instant airtime, data na besha farifari muthikiriria no nginya ukorwo kinyitie miaka 18. Inyuo ici ni iria cire guku gwitu Kenya muthikiriria, na ningi wa kunura kinyuo o giothe wi kiheo-ini, na ningi no nginya ukorwo wina line yaku ya Safaricom. Na kuingira guku gutire marihi. Kunywa airtime na Pepsi ni hetukene BSLB license number 258. Mawatho na mikana kuhuthika reke tukorwo tukinywa airtime na Pepsi. Ni thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 17. Ino nayo nĩyo ceceni hakuhĩ nawe tugithi na mbere. Nĩngwenda tuhiuke kũrĩa kwa View Travel ndagĩka ĩmwe na kwa Wigo na kwa andũ megwĩtwo Citizen Duka. Nĩma twĩ kũrĩa kwa View Travel nĩ gũkwĩra atĩ karũgendo ũrabanga gũthiĩ na towe nĩ hi mwĩgĩkundi. Andũ arĩa makoretwo magĩthi na View Travel nĩ makoretwo magĩtũne ndũmĩrĩri njega atĩ mabangĩirwo rũgendo, mũndũ akĩingĩra ndege, akiuma ndege, agĩthiĩ akĩamũkĩrwo, agĩtwarwo mũkawa-inĩ, mũkawa ũrĩa wagĩrĩire, kuma mũkawa-inĩ akaiguaga nĩma thabarĩ yake marĩ gĩkundi gĩa atumia, gĩkundi gĩa athuri, onawe ũrathiĩ thĩ cia kũnene, ona gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgendo rũkinyanĩru. View Travel nĩ magĩkũbangagĩra maya na namba yao nĩyo 0703254254 0703254254. Yende gwa Citizen Duka tiga kumaka shopping yaku weka comfort for haria hothe uri. Riu turakwira ura download app ya View sasa, shagura Citizen Duka na ndurarihio ciringi ono mwe ucoke waingira kuu thiini eka shopping yaku rihira na kuria kwa Citizen Duka mego kurehera ginya nja gwaku na tamaka wewe guku Nairobi na matura maria marigiceirie ni shilingi 200 pekee. Hatiri undu ungi muthikiriria riu twatigaria ndagika 16 riu ni ndagika 11 ciatigara nigetha tukunengererie ciringi nuthu milioni. Ciringi nuthu milioni ni mbeca njega ingigukinyukithia ikinya maundu-ini maku mothe maria urakorwo gika matige gukorwo mari makwamu. Oya thimu yaku hihinya *272*1#. O ringi oya thimu yaku hihinya *272*1# uhote gukorwo kiinuka na kimanjika gia ciringi nuthu milioni ugakorwo ri mbeca-ini. Na hihi we muthikiriria gikorwo ni ukumenya ici cia kindu gigwitwo utahuku matura-ini, Inooro FM ucio wotuginota na turakunengereria tabarĩra ya utahuku matura-ini tukimurika mibango ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Laikipia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukawa-ini wa Hypo Point tauni-ini ya Nyahururu. Weyumirie unyitanire na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge na mundu gwitwo Muhea wa Maina na Peter Mwangi bakiaranira na atongoria athuri hamwe nao ari Governor Joshua Irongo, maafitha ugitiri na awathani wa matura na ni kuma thinacera cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inooro FM nima ni ceceni hakuhĩ nawe. Ministry ya ugima wa mwiri ruhonge kana Ministry ya ugima wa mwiri ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti ya Nyeri marigwatanĩro na kambuni ya Royal Media Services, Flying Doctor Society of Africa na nyitithemi agi ni maharĩrĩirie uthũrimu wa female genital fistula FGF hatari marihi kwambĩrĩria tariki 29 nginya tariki 5 mweri wa kenda thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Thuthuria wa mũrimũ wa fistula ũgatabanio tariki 29 thibitarĩ-inĩ cia Karatina oro ũndũ ũmwe na Mũkũrũ-inĩ sub county. Ndagika ici ciatigara muthikiriria no cia gũgũtindĩka nigetha wikare wega. Ni ũgũrĩte voucher, angĩkorwo ndũgũrĩte voucher hihinya *272*1#. Warĩkia gwĩka ũguo muthikiriria ni wagũra voucher, na voucher yo wagũra ni yagũkũhotithia kũgũra voucher ya kũingĩra draw-inĩ
ya ciringi nuthu milioni. O rĩngĩ nĩ star 272 star 1 hash. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria. Reka rĩu twambe tũikĩrĩre. Ĩyo nĩ password wĩkĩrĩte ũguo mũnene. Ndikware mbeca. Ndigwa star 27. Ona ũgĩthiĩ kuo rĩ. Do you want to pay 100 to? Yes, no ũgĩthiaga kuo mũnene rĩ. Thimũ yakwa rĩu mĩaka yakwa nĩ yaumire. Ya password ndakiona wĩkĩrĩte password. Asa ma ndĩrĩ kĩndũ nyamu. Koja hauka mbica ndona wĩkĩrĩte password ta ngiri. Mbica kaĩ ngũkĩhũrwo mbica nau. Na mbica ingĩ gĩkorwo ngĩhitha ta rĩu thaa ici mbica ĩrĩa ingĩhitha nĩ yao. Ya mwa ndino ko nĩ mzee. Kana ũkorwo ndĩgũkire no ko nĩ wakĩhitha mzee. Ndĩrahitha kĩ? Rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩnayo gathuri mani rĩ. Mĩaka ĩrĩa wĩka kĩhiko-inĩ. Kwaria marĩ. Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo tiga ona kĩhiko-inĩ yakwa rĩ. Nĩ ũkuona ta ingĩgiana na maũndũ macio rĩu thaa ici. Mũndũ nda no gĩkiuga kaĩ ũkĩrĩ na ũhoro mũnene. Na tondũ mũraria ũhoro wa password korwo mũndũ ũrĩa wa barabara nĩ atwĩra rĩ thimũ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra password. Ũngĩgĩa na gathĩna barabara. Ĩta rĩu ũgĩe na accident iria tũkwĩragwo nĩ ũgwati ũtarĩ wona. No ũmenye atĩrĩrĩ. No nĩ kũrĩ thimũ rĩrĩ nĩ ũkorwo na thimũ serious ona ĩtarĩ na password wahinya tu emergency ĩgoka. Ta rĩu yakwa nĩ ĩrĩ. Icio rĩu nĩ iria serious. Password. Itĩtũkinyĩire. Itikinyĩte. Wakamũira igagĩkinya rĩ. Nĩgetha rĩrĩ thimũ ĩyo nĩ njega tondũ nĩ actually no sense na ĩtane. Wĩ ũgwati-inĩ no ĩtane. Igua wahahũka. There's a way. Taru gari. No, make me understand. No, there's a way isetetwo. So, Jori atiriri, if I taru kwa muhiano, koguo mucauga. Panic button. In case of emergency, ni twagukora scene-inĩ. Thimũ ũtũngĩoya no tũhote ku access mũndũ ũrĩa ũngĩte. Nĩ kona emergency, yes, it has emergencies. Ona thimũ iria ci password nĩ emergency ciothe. Emergency nĩ namba iria ikoragwo cia thirikari ti atirauga atiriri ngwendaga gũkinyĩra tuge mũtumia waku no hote ku access thimũ yaku mara moja tene thaa 2:30 kuria we tondũ wĩ password nginya ya nyona wĩkĩraga ritho ũgekĩra kĩara nona no gĩkatia newe ngine ya mathi ndoria atiriri actually ehinge kuhingũra ũguo emergency mara moja ruse wa jiko number 1 ucio ngibara ekiraga kĩroe na kĩara gĩa kũgũrũ nĩgetha mama ndakarte no reke ndĩmwĩre nĩ ũrĩ wamenya password kaingĩ rĩ tũtiĩkĩraga nĩ tondũ wa andũ arĩa tũthũire kaingĩ password thimũ-inĩ mũtumia ekagĩrĩra mũrũme ekagĩrĩra mũka akĩhitha maũndũ marĩa atangĩenda moneke nĩ mũndũ ũyũ no menyereke ngwĩre atĩrĩrĩ sincerely speaking tiga nĩ ũbani na waganu witũ rĩ nĩkĩo thimũ nyingĩ mũno ciagire password tondũ ti wĩici atĩ tũkĩkoragwo tũkĩgitĩra mũno no gũkĩrĩ wĩici tondũ no ũmĩtige hau mũndũ mama no arute mbia cia kwa M-Pesa ni mama ndangĩrarĩra mbia cia M-Pesa no rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ ũkoragwo ũkĩgitĩra kĩrĩa ona ũtagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra nĩkĩo gĩtũmaga wĩkĩre password atĩ ona kũngĩgĩa ũgwati ũmũthĩ mwarimũ mũtwe mama oe thimũ yaku no oragire agerie kũruta namba na kũu thĩinĩ oragĩte kĩ kana ona hatuĩke rĩngĩ hihi nĩ harandeka mbeca ũigĩte kũndũ ta rĩu nĩ tuge nĩ wakorwo ndũrehota na ndũrahota nginya kwaria icio nĩ ikũra ona akĩrĩ mũire ndwarikana cira ũrĩa wanarĩa mũrwaru arwarire agĩthiĩ into akoma metirio 500 nĩgetha akome thibitarĩ nĩ gĩtongakĩrĩre mũno gĩitũra no mũtumia oragio akauga ndirĩ ũndũ njũĩ ekagĩrwo harambe nĩgetha mũne cia admission na in fact password ũguo tũrauga harĩ mũndũ wa magĩire na accident Kiambu Road hĩndĩ ĩmwe agĩtwarwo thibitarĩ ya Kiambu hĩndĩ ĩyo ndĩkinyĩire wega ndiũrĩ ĩhana na tondũ yake ndĩarĩ na password thimũ ĩkĩhũrwo mũndũ ahũrĩire akĩoywo Kiambu na ihenya mũno agĩtwarwo thibitarĩ ĩmwe nene na thaa ici nĩ watũraga na korwo in fact ndasavirwo tondũ Kiambu hĩndĩ ĩyo nĩ gatene ndangĩtũraga password uo password ti njega kũra nyamũ mwendwa aruta nyamũ no nginya ũkaneana password ona nĩ harĩ kĩrĩa rwĩmbo rwa shift arugaga ũguo password we rĩrĩa amenya wendaga mũno nĩgetha ngũnengere ndingĩkũnengera ona kĩndũ ngĩona kũgĩa ingĩ gĩkũiya kĩ we nĩ ngũĩ no ũkore indo ciakwa ci hau ũtambie nĩgetha ngĩcambe no aigua
tugaritie ru ndagika 4 tu nigetha tuneane ciringi nuthu milioni na ciringi nuthu milioni tugucinengerana kuria gwa star 272 star 1 hash. Mwalimu ritu hana tugaga ni kipindi cha lala salama. Gukora ta muthuri ndirikanaga muno witagwo kuria wa haria Njoro anjiririe ageririe ndagika cia muthia na akiamukira milioni 2 kuria ni gutahwa tahagwo na thina ukimuthira ni wega kwira mundu wahota kugeria na wage kuhotana no tondu nduhotana utageretie ri na hena ndagika riu 3 peke yake star 272 star 1 hash nio namba itu wakarinde ndagikinyire wakarinde haha mena Kamode Simoni karibu sana kio tararia we naca ndie na uru thimu yaku wakarinde niri password niri no ni yuikaine ti private yuikaine ne kire yake but just for private taru wendu miui no andu aria manjui ni mamiui ya taru Kamode na ramimenya yaca ndakinyite hau Konyore bado ona ndio mraikaranagia bado Konyore no akwiyebia kuiya muno he's not trustworthy ti wa kwihokeka I am happy for you that you are able to overcome hapana Nyox siwezi kubali ndigukuguithia tareka ndi mwiro ndu umwe nuri wona andu aria metagwo riri gangsters maragia uria gangsters ti uria mekuhura atumia okeke ungicemania nao na atumia ao ndungiuga ni maragia riu niguo renda guturia atire gangster points na umane ati ndona Gikonyore unanyenyekea amwe na kahiga tumaitha no tondu mugaga ri ngai ni mumbi muno nona guo nyokisagaragia haha maeni Ene ma ada metuaga vichwa ngumu na guku nja mucie makoragwo mahoreire no tondu muthakaga na iundu icio ati ni watigwo ri ndirikanaga hindi Njambenge yatigitwo tiwe na Kenya yathakaga na Nigeria hindi iyo ajiraga ndamenyaga Kenya ni iriku we TV-ini na nduramenya Kenya ni iriku na Nigeria ni iriku andi breaki ndiakwira kuri iringa ringi rikirite ria bathi tondu ni ura imagine ukirora timu hana nduramenya wega waigua andu makiugiriria ri ni aingira na ni andu maraugiriria wena nduramenya uraugiriria niki bande gathakathia atiriri ndonie kana kage ka trenda kauga atiriri gutiri undu muru tariu ni mucwe ni mekoragwo na Wakarinde na nie mama riu twe nyumba na mama Wakarinde ni mahitanitie na mucwe agacoka kona posti mundu rume ungi riu akaigua nginya tangienda kwira mama gucuka gona muhiki haha kia mundu ukona wa mwira uguo we maku ni Saturday ukonaga muthe aimbire urigago niki kiramuimbia kumbe ni Wakarinde murakaritie na ndangikwira riu igwa kiona mubira no mutigathake tondu turaria ndeto ici na Kamode ari hona ni wa kanitha riu ndeto ici ciahota gukorwo ikimweheria wega aca oyo niwe wonete ruo ni mukundu gutariirie ndawonire tu mbere ya guka no ruga no guhenaga ni rwama akire maya biyo na biyo ate biyo na biyo mucwe atakirui ni atakire rogano itake ni atakire maundu itake ndakigerera mucwe witu nikio tamaka mwana nigu cio riu itagiagire kumenya Kenya ni iriku no ri kabotigwo gia kawaida andu ona kiundu witigire umwitigire ari we onire ki reke iturere nena bia pesa twina ciogo star 27 wena okenagira uruta borithi kidogo thekerera mundu uria no nawe etagwo constant kugongeo snorking knocking mwena ena githina igua kiundu gakumetakio tabari ena githina kiuru gwiciria tukumuhe 100 no ekirirwo 500 okay tukumuhe 100 ekuona 100 no egwikirwo 500 etagwo David muhorere na he mundu wa Mande mundu wa Mande ni atucengire muno nginya thaa ici ndamuhura ndaroya
ai resi ari na thira na indo akimenya ndakwa ndimhurire nginya na yakwa ndangioya indo kerena sio nä kå rä ona må thuri å ngä warä wa Nyandarua in fact ciarä hakuhä kå ra tondå ngä gethwo thikå 14 rä ethirwo agethwo må ico nä akionekire otherwise Kamonde araugire ndege ndärä ya gå kua no ndĩrona rĩu nĩ gũkũgĩa ndariri kwĩna gaceneni thaa icio na ingĩenda nĩ mũkũnyitithania ũguo mũnyitithanie mũndũ ũrute kidogo ayu nyoks no akũrĩhĩre ya gũthiĩ Jeff ya return Hello. David. Yes. We mwega rũcinĩ. Rapio. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Ndĩrakũhũra njĩtagwo Jeff kuri na ndirĩ wika. Twĩna mwarimũ mũcwe gĩa kũgeithie. David kwerwo atĩa? Ũtirĩ kaũ mũthũngũ. David we mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thubiri. Thubiri? We Thubiri? We nĩ wauma kũnene. Thubiri we itũũra rĩrĩkũ? Itũũra rĩa Wangwaci. We Wangwaci? Okay. Kũu nĩ kwahorerire maũndũ nĩ maikarire wega? Nĩ magĩrire biũ. Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Biũ. Nĩ ũrĩ waingĩra rĩngĩ kana ũmũthĩ nĩguo mũthenya? Ngeretie mũno nginya ngeyũria nĩ nakũ. Rĩu warora hau thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ nĩ ũkuona ndũmĩrĩri na maũndũ maku rĩu nĩ magĩra. Thengiũ mũno Ngai ũrogoco. Ingĩũka hau Wangwaci rĩ wĩkaga atĩa kũu kana ingĩũria ũ? No cibarũa. Nĩ cibarũa ũhũraga? No harĩ kaũndũ hatigĩrĩtwo andũ magwĩtaga tiga David. Magĩtaga Dave. Dave? Dave ũringaga ibarũa na kũu? Nĩ wega mũno David. Ngai agĩkũrathime. Amen. Nĩ ũkũgeithia mũhiki ũrĩa wĩtagwo Nyoks? David. Ũyũ. Rĩu Ngai ndagĩkũhingũrĩre maũndũ. Ũraiywo mũno nguga nĩ thengiũ mũno. Asante, congratulations. Thengiũ mũthenya mwega. Ona inyuĩ mũthenya mwega na ndauga nĩ thengiũ mũno. Atinda wega, thank you very much. Asante sana. No mũthenya ũmwe tũkĩaga. Mũthĩ nĩ yahũranwo. Ngatũkinyia hau rĩu tondũ Kamonde megũkũ mena wa Karĩndĩ rĩ magĩtindatindĩkane na ũhoro ũcio na tukiuge maũndũ nĩ mega. Mũcwe kaũndũ kau kũregerio kũmwĩra baadaye. Ingĩmwĩra nĩ akamera rũciũ. Nĩ akamera. Ingĩcoka ndĩ harĩa njũkĩte na wingũ yakwa njigue ndĩigue redio-inĩ. By the way gũtuĩkaga journalist tũkambahe tũrũgano twaku. Ekũheana example ona akonde kũngweta rĩtwa. Mũthuri mũrata wakwa. Ndangiuga tũrutithanagia harĩ mũndũ ũranjĩraga. Ona twakuga atĩrĩrĩ gũkũ kwa Inoro harĩ mũndũ tũngiuga nĩwe mũthũngũ wa Sudani. Rĩu hau nĩho ngwanjia. Nĩwe tũngiuga nĩ mũthũngũ atwarĩtwo South Sudan. Nĩtweragwo atĩrĩrĩ cukuru tũgĩthoma ũhoro wa kũ-describe mũndũ ũndũ ũramenya piũ atĩ ona without doubt nĩwe wacora mbica yake na nĩ atuĩkaga no ũhũthĩre against no ũthiĩ igoti-inĩ ũmũcu wone mbia cia ndege. Nĩ ngũgĩkwĩra gũthikĩrĩria. Ingiuga mũndũ ũngĩtuĩka mũthũngũ South Sudan ndũĩrĩ mũndũ nĩ akuona mbica ĩyo wega. Kana ũkauga mũmemerekia mũndũrũme mũraihu wĩ nderu matũ manene you get mũgambo mũritũ. That is personal. Mwarĩkia mũngore wa ofici. Yes. Mwarĩkia mũngore wa ofici. We kuma mũthĩ ũrĩũkaga racũria. We ũrĩũkaga racũria. Ndamũruta ũcio rĩ nĩwe marĩkoragwo mũturi nĩwe kũmũikarĩra. Agĩkwaugire atĩ kana kera atĩ Musa kũrĩ atĩ aiguĩrĩire kwa Jenũrũ handũ wa kwa Jethũrũ. Thaa inya cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro
twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugĩ tana Inooro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa ũkabi-inĩ na atongoria amwe mwena wa Kajiado nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ mũgũnda-inĩ wa kanitha wa PCA itũũra-inĩ rĩa Nakel. Mũmbunge wa rũgongo rwa Kajiado Onesmus Gogoyo arauga nĩ nginya mawoni ma mũingĩ makuruhanio mũgũnda ũcio wa ĩka 152 ũtanaiyũkio. Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio wa ũkabi-inĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo Onesmus Gogoyo augĩte gũtirĩ tabarĩra o yothe ĩgũtwarithio na mbere nĩ thirikari gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 152 wa Nakel, mũgũnda ũrĩa ũrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa PCEA. Kanisa ya PCEA ni stakeholder. Usipowaita kwa meza na wako na title deed, what will happen now? Si itakuwa tena ni vurugu. Ukileta Mchina kwa hii uwanja ameanza kupima, hatujui kama anakuja kuweka manyumba ya binafsi. Sasa hiyo tutakubaliana? Hata kama we ni rais, hiyo tutasema no. Thirikari irendekithia gwakwo kwa nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ. Ndeto ĩrĩa Gogoyo augĩte nĩ nginyagia mũingĩ ũngĩkuruhanio mĩbango-inĩ o yothe ya ũhũthĩri wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Mkutano iwekwe hadhara na watu wote wakuje hapo kwa uwanja, na usichague ni nani, wacha watu wote wakuje waseme kitu itafanyika. So mpaka mahali tumefika hakuna maendeleo itafanyika bila sisi kuhusika. Arĩtie hĩndĩ ya ũrugũria wa irathi na laboratory thukuru-inĩ wa Nakel, mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF, na haha ndereti yegemainie na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mathomo ya Tumuka. Katika shule hii serikali iko na deni ya 60% ya capitation ya hii shule. Hawakulete first term, second term na hii term nasikia ni zero. Hakuna ile imeingia. Na unajua jamani, tunashangaa sana. Tunaona watu wanatembea na pesa kwa ndege, kwa mahelikopta, sijui wananunua hema, sijui wanaleta pikipiki 3, wanapewa wamama 500. Si hiyo ni pesa yetu ndio wanatumia huko. Sasa waache hiyo maneno, watoto wasome. Tutetee hii kitu isukumwe iweze kutufikia. Wako na deni ya last term na sasa ya hii term. Ngĩribotera Inooro FM kuma Nakel, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka na wonjoria arĩa mendagia indo cia ũgemu wa kũgucĩrĩria agendi itũũra-inĩ rĩa Viewpoint kũrĩa mwena wa Thubukia na Ikuru nĩ maũrĩtwo gĩconoko gĩa gũthiaga gwĩteithĩria gĩthaka-inĩ. Ikinya rĩrĩ nĩ thutha wa mũigithia kĩũmbe Hussein Dida gwaka cioro cia kĩrĩu iria irahũthĩrwo nĩ onjoria oro hamwe na agendi. Oho nĩ ahinyĩrĩirie kĩgucĩrĩrio kĩu kĩa agendi gĩkorwo gĩkĩgacĩrithio torĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Makiria ma miaka 30 iria giceceni gia Viewpoint ya gicigo mbunge gia Subukia giathondekirwo, agendi makoretwo makirugama kwirorera ũgemu wa matura ma Subukia indi mundu anyitwo ni bata erekagirio githaka-ini. Andu haha na Rwamba Gideon Moi tukaria nake haha agoka agaturia uhoro wa ceci cia kioro gaturia ni hangithi kurugama. In fact una tugaconoka muno wira mugeni athina kuria githaka-ini, ona ithuĩ nyewe tukarigwo muno ni atia tukuga. Mahinda maria twakorire Hussein ni igwire kiriro gitu ni aturutite thoni nene guturaga kinyonaga hoyo kioro ni mundu karigwo rio gwika tondu ona no rigwo gukuria we wafatana ni kioro wikaga atia tondu ukiri muikari wa. Tulikuwa nayo hapa kwa kando ya barabara, lakini watu wa Kenya wakakuja wakabomoa tiko kwa barabara. Sasa kutoka hiyo wakati tumekuwa tukihangaika sana, hatuna choo kwa customer wetu, wakikuja tunawaelekeza kwa kichaka na hiyo kichaka ilikuwa imechafuka sana. Ni thina ukinyite muthia thutha wa muonjoria na muteti Hussein Dida gwaka kioro gia kĩrĩu kũhumbĩra thoni ici. Hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ĩno agendi maumĩte mwena wa Laikipia makĩrũgama
kũrũgama na kũnyitanĩra harĩ ũrugũri ũyũ ndeto ĩrĩa ĩkũngũĩrwo nĩ onjoria na njĩra nene. Ndokire ndĩna kĩndũ mĩaka 18 no tũcokerie mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngani ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa wothe ũrahĩtũka ho gatwarwo Thomson Falls wĩra ũcio nĩ ũgũcoka tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ũkĩreherwo nĩ mũndũ aroka gũkũgũrĩra kĩndũ acoka agĩa na kahinda ũmwĩrage athiĩ gĩthaka-inĩ harĩ haibũ nene mũno. Mwena-inĩ wake Hussein augĩte gĩceceni gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ onjoria a mĩcongo, indo cia ũndũire wa Afrika gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri, noguo onjoria aya nĩ marabatara kũrũmbũiyo nĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩguo kũmahe rĩera rĩega rĩa kũhũrĩra biacara yao. No hoe thirikari viewpoint ĩno nĩ ĩteithagia tourism, ona handũ haha gũgathondekwo vibanda njega, gũkahũrwo kabro, ona mũndũ arũgama haha ona ikara thĩ gũgakorwo na itĩ cia gũikara kwĩrorera valley ya Subukia, tũndũ tũnini tũngĩhota gũteithĩrĩria andũ aya a gũkũ a biacara mateithĩke. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Viewpoint Ikweta gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mohoro mangĩ